Marĩa tũkũharĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ hwaĩ-inĩ. It is so unfortunate that goons can be sent to a sanctuary, a place of worship. Kanitha gũkũmithia ũhũthĩri wa nyanake gũkĩrĩra Akenya. Unawezaje kuleta askari na tear gas kwa father? Wanakuja kupiga nani? Kwaya. Ngĩgũthomera rĩtwa rĩakwa nĩ wa Karura wa Nyũtũ, nake mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ kũrũmĩrĩra tharĩkĩra ya ahũranĩri a ihoto cia ũmũndũ kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral gũkũ mũciĩ wa Nairobi mũthenya wa Juma, atongoria matiganĩte nĩ morĩtie athagania a ndeto ĩno maikio ngono, kwaga ũguo mũnene wa borithi atige wĩra. Mũnene wake minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen akiuga nyanake ici irahũthĩrwo nĩ ateti na thirikari nĩ ĩrethana nao. Ikue wa Mboci arĩ na riboti ĩno ona makĩria. Ciũria cia tharĩkĩra ya ateteri a ihoto cia ũmũndũ kanitha-inĩ wa ACK All Saint Cathedral gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ itumũrĩte ciũria ciĩgiĩ ũgitĩri wa bũrũri, kũrĩa mũthikabu mũnene wa kanitha wa ACK Jackson Ole Sapit orĩtie ikinya gũtacũkĩrio athagania a ndeto ĩno, kwaga ũguo mũnene wa borithi Douglas Kanja atige wĩra kuona wĩra nĩ ũmũremete. So we want to condemn that culture of whoever feels threatened by people conversing and Kenyans talking. It's not acceptable in our nation, which is a democracy. We want to make sure that we preserve, and we call upon all Kenyans to make sure that we preserve our individual rights as enshrined in the Constitution, as also described in the human rights. Oho Sapit akĩmenereria ndeto ĩno kũrĩa augĩte nyũmba ya ihoero ĩbatiĩ kũheo gĩtĩo, agĩkũmithia ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ya gũtharĩkĩra Akenya, ũndũ ũrĩa ũtuĩkĩte kĩriga maitho-inĩ ma aingĩ. It is so unfortunate that goons can be sent to a sanctuary, a place of worship. And as I said in the church, the cathedral is about worship. It is about reflection, a place of learning, a place of interaction, and a place of building hope. Ihinda-inĩ o rĩu, komishoni ya ũrũmwe na ũiguano gũkũ bũrũri-inĩ NCIC ĩkĩorota mũtugo wa gũthoga thayũ na gũkiria arĩa mararegana na maũndũ ngũrani, ĩkiuga mũkenya wothe ena wĩyathi wa kwĩyaria ũrĩa angĩenda atekũguoyohio. Tukakubali kama commission mambo kama hayo yafanyike, kwa sababu kazi yetu ni kuhubiri amani na kuleta taifa pamoja. Tunataka utangamano. Morĩtie a Kenya kũregana na ciĩko ta ici cia ũmaramari na gũthondeka rĩera rĩega rĩa Akenya gũikara bũrũri-inĩ. Kenya hii yetu inahitaji kila mtu, kila kiongozi, kila mmoja ahusike kwa mambo ya kuleta amani, kuhubiri amani, kuleta utangamano katika community zetu, nchi yetu. Kila mmoja ashughulike. Gũkĩrĩ ũguo, minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen akĩaria arĩ kanitha-inĩ wa AIC Plains View mũciĩ wa Nairobi agĩũkĩrĩra mũtugo ũyũ, kũrĩa augĩte mũndũ ũmwe nĩ aikĩtio ngono na nĩ arateithĩrĩria maabitha a borithi na ũthuthuria. They were captured in a CCTV camera. The DCI is already analyzing that CCTV camera. A number of them, one of them was arrested immediately and a number are being arrested. We will take those people to court and they will be held to account. Oho agĩũkĩrĩra ateti arĩa augĩte nĩo maratabania maũndũ maya na njĩra cia hitho nĩguo kũmenithia thirikari. And I want to promise the nation that with the Nairobi Metropolitan Police and with the efforts we have put in place to fight these gangs, we are going to succeed. We have already succeeded in a number of towns, including Nakuru, including Kitale, which was becoming a very difficult town. This Nairobi, with the Nairobi Metropolitan Police, and with the strength of police officers who are going to graduate in October, which actually September, about 10,000 police officers that we recruited recently. That strength will enable us to do a better job and to make our cities a safer place to live in. Eranire thirikari nĩ ĩreka o ũrĩa ĩngĩhota nĩguo kũhukia ciĩko ici kaimana. Thutha wa akenya gũkĩrĩra nyanake iria irahũthĩrwo gũthoga thayũ gũkũ Nairobi na matũũra-inĩ marigicĩirie, thirikari nĩ ĩyumĩrĩtie na kuga nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra nĩ yahukia mĩtugo ĩno ya nyanake gũtharĩkĩra akenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ South B mũciĩ wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci. Nĩ ngatho Ikua. Ũteti wa kũhũthĩra ikundi cia nyanake na imaramari gũthararia mĩcemanio ya ũteti ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩra. Ikundi cia nyanake rĩu iratharĩkĩra nginyagia biacara ciene na kũingĩra nginyagia makanitha-inĩ. Maya marahanĩka rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩruta mũkana ya kũnina ikundi ici, no maramari no gũtirĩ makinya marĩ marakorwo magĩkinyũkio. Guoya ũrĩa mũingĩ ũrĩ naguo ũrĩ kambĩ-inĩ cia gĩthurano twerekeire angĩkorwo gũgũthiĩ na mbere na gũikara o na gĩthurano no gĩthiĩ na mbere na gũkuhĩrĩria rĩ, gũgũikara atĩa? Mũrĩki wa Mũcoki nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Rĩrĩ gĩthurano gĩatigia mwaka ũmwe na mĩeri ĩrĩ gĩtabanio, mũtugo wa ũhũthĩri wa nyanake mĩcemanio-inĩ ya ũteti nĩ ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria o gwakĩa, ũndũ ũrĩa ũtuĩkĩte ũgwati kũrĩ ũgitĩri wa mũingĩ hamwe na biacara ciao. Nĩ mũtugo wakĩrĩirie ona thirikari ĩkĩheanaga mĩkana ya kũhukia mũtugo ũcio. Thutha wa mũrũrũngano wa Gen Z wa mwaka wa 2024, ikundi cia gũthararia mĩcemanio ya ũteti na nginya biacara nĩ cianjĩtie kwĩyumĩria. Mwaka wa 2025 mweri wa gatandatũ, rĩrĩa kwarĩ na mũrũrũngano wa gũtetia gĩkuũ kĩa Albert Ojwang ũrĩa wakuĩrĩire rũmande ceceni-inĩ ya Central, imaramari nĩ ciatharĩkĩire ehĩtũkĩri kaunti-inĩ ya Nairobi gũtarĩ na kĩharĩro, na kwa ihinda rĩmwe imaramari icio ikĩoneka igĩtwarana na maabithaa a borithi. Nĩ gwacokire kũgĩa na mwĩkũanĩro gatagatĩ ka atongoria kaunti-inĩ ya Nairobi thutha wa nyanake imwe kũgweta rĩtwa rĩa Sakaja ikĩhamũrithia mũingĩ. Sakaja, tumelinda jiji. Hĩndĩ ya wĩyandĩkithia wa aikia a kura kaunti-inĩ ya Trans Nzoia mwena wa Kitale mweri wa kana mwaka ũyũ, nyanake imaramari nĩ ciatharĩkĩire mĩhang'o ĩyo na ikĩgiria andũ ethĩ kuona kĩhoto kĩao gĩa kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Challenge because pia the same youth tunataka wakuja wachukue kura wanatumika. Mweri o wa kana mwaka ũyũ, imaramari nĩ ciaingĩrire mũkawa-inĩ ũrĩa seneta wa Vihiga Godfrey Osoti arĩ na ikĩmũtharĩkĩra ũndũ akomire thibitarĩ. Nĩ gĩcanjama gĩatuthũrire marakara guothe bũrũri-inĩ, na thutha ũcio ekũĩrwo atatũ nĩo makinyĩrwo igoti-inĩ, ona gũtuĩka Osoti atharĩkĩirwo nĩ gĩkundi kĩa nyanake nyingĩ. Mweri oro ũcio wa kana, nyanake imaramari nĩ ciatharĩkĩire mũcemanio wa kĩama kĩa DCP ũrĩa wathiaga na mbere gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu. Ũhoro wa kũmakania nĩ atĩ ona thutha wa borithi gũkinya na gũthereria mũcemanio ũcio na ndogo ya gũita maithori, imaramari icio ciacokire gũtharĩkĩra ahũthĩri a barabara ya Southern Bypass na gũthũkangia ngari na mĩrigo ya athii. Tairi moja ni 40,000 moja. Mimi nimetobolewa zaidi ya tairi 8. Sasa hiyo gharama yote sijui itaenda kwa nani. Imaramari makĩria 100 nĩ ciatharĩkĩire mũkawa wa Dari Business Park mweri wa kana mwaka ũyũ ũrĩa ũgwetanagio na mũteti na mwonjoria Raphael Tuju kaunti-inĩ ya Nairobi. Imaramari icio ciatharĩkĩire mũkawa ũcio rĩrĩ kwarĩ na cira igoti-inĩ igũrũ rĩa ngucanio ya mũkawa ũcio. Nĩ gĩko ona kĩo gĩa kũmithirio na njĩra nene gũkĩriga kũrĩa imaramari icio ciaumĩte na ũrĩa wacitũmĩte. Ica ikuhĩ rĩrĩa kũrarĩ na mũgomo wa gũtetia thogora wa igũrũ wa maguta barabara-inĩ ya Thika Road, imaramari nĩ ciaumũrũrũkire na kũiya na kũhamũrithia ahũthĩri arĩa angĩ a barabara, na kũngĩ igĩcina ngari na nginya gwĩtia marĩhi nĩguo arĩa marahũthĩra ngari mahĩtũke. Gatũrũ ka mũtugo ũyũ nĩ imaramari iria iratharĩkĩire mũcemanio kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral kaunti-inĩ ya Nairobi gũkĩriga ũrĩa rĩu igĩtie ũrume ũndũ iraingĩra nginya kanitha. Ateti na kanitha nĩ makoretwo magĩkũmithia mũtugo ũyũ no no ũrathiĩ na mbere. We want to ask our political leaders, whether elected or appointed, serving in government or outside of government, to recognize that responsible citizenship requires conformity to the laws of Kenya. Maya mothe makĩhanĩka, thirikari ĩkoretwo ĩkĩruta mĩkana mĩrũrũ, no gũkinya rĩu gũtirĩ makinya marĩ na nyama makinyũkĩtio kũhukia mũtugo ũcio. Maneno ya kuongea imekwisha. I have told the Inspector General of Police to send a special team wakuje hapa Kitale wafagie hiyo gangs ambayo imeumiza watu hapa Trans Nzoia. Ũhagũku wa ũgitĩri waya gwakĩrĩria ona makĩria rĩrĩ twerekeire gĩthurano kĩnene rĩrĩa ikundi cia nyanake ciĩyũmbaga thutha wa ateti cietereire kũheo wĩra. Rĩu kĩũria kĩnene nĩ kũrĩa mũingĩ ũkũrora angĩkorwo thirikari yagĩte kana ĩkaremwo nĩ kũũgitĩra ta ũrĩa gatiba yathanĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Atongoria a mwahu wa mũng'ethanĩro nĩ mamenereirie thirikari nĩ ũndũ wa kũhũthĩra mahinya mayo na njĩra ĩtagĩrĩire kũmagirĩria gũtwarithia mĩhang'o yao ya kwaranĩria na mũingĩ. Makĩaria hĩndĩ ya icera rĩao kaunti-inĩ ya Bungoma, atongoria maugĩte mwathanĩre wa President Ruto werekeirie bũrũri irima-inĩ na nĩkĩo matuĩte itua rĩa kũnyitana nĩguo magakũre bũrũri-inĩ gĩthurano kĩroka kĩa mwaka wa 2027. Wangui wa Mwangi nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Thikũ ya gatatũ ya icera rĩa mũng'ethanĩro gĩtaro-inĩ kĩa rũgũrũ rwa bũrũri mambĩrĩirie mũthenya wao kanitha-inĩ wa Catholic wa St Mary's Kibabii gĩcigo-inĩ gĩa Kanduyi kaunti-inĩ ya Bungoma kũrĩa makũmithĩtie gĩko gĩa thirikari kũhũthĩra maabitha a ũgitĩri gũthararia gĩathĩ kĩao na mũingĩ wa kaunti ya Kakamega. Huyu gavana wa Kakamega Baraza amepanga goons pale Matungu Harambee, wameangaisha wananchi for more than 1 hour. Alafu wamama wamepiga hiyo goons, na wamama ya huko ni kali sana huko Kakamega. Sasa ninawaomba viongozi wetu wa usalama na wale wengine, mujifikirie na mufikirie familia zenu. Haya mambo mnaambiwa kufanya, kuvunja sheria, kudhulumu wananchi, kusumbua wananchi, haya ni mambo ambayo yatakuletea laana. Merekeirie marũrũ mao kũrĩ minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen makiuga rungu rwa ũrũgamĩrĩri wake thirikari yerekereirie mũtugo wa nyanake na imaramari gũtharĩkĩra andũ hatarĩ na ikinya rĩroywo. Juzi wakaweka tear gas kanisa huko Nyeri la Anglican Church. Juzi kwa Anglican Church again, All Saints Cathedral, wameweka magun. Mahali watu walikuwa wanaulizana hii bajeti itakueji, wakaleta magun. Gũtororokia kwa mĩtugo ta ĩno ya wagi wa ũgitĩri nĩ ũndũ atongoria aya maugĩte ũronania dariri cia wathani ũremetwo nĩ wĩra ũrĩa mahetwo nĩ mũingĩ, makiuga nĩkĩo merutĩire gũgakũra bũrũri ũyũ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Mimi naamini tunataka rais ambaye from the first day hatapeana amnesty to corruption. Leading from the front, kama Rais Ruto amefanya makosa, anapewa 60 days kuregesha mali yote ambayo amechukua ama akamatwe. That kind of leadership. Mafuta yameongezwa juzi na shilingi karibu 40. Imeenda over 200 and was it 30 something, almost 240. Leo tuambiwa eti serikali hii na Mheshimiwa Ruto wako hapa Western ati wamepunguza na cent 22, sio hata shilingi kwa petroli. Walipandisha na almost 40 shillings, ati wanapunguza tu only 10 shillings kwa diesel. Thutha ũcio matabanĩtie mĩcemanio ya mũingĩ barabara-inĩ makĩambĩrĩria na Chwere gĩcigo-inĩ gĩa Kabuchai kũrĩa morĩtie mũingĩ wa gũkũ kwaga gwĩtĩkĩra kũhenererio na ciĩranĩro itarahinga. Uchaguzi ujao si wa kawaida, ni wa vijana kujikomboa, vijana kutaka, tunataka nchi yetu. Yale maneno tuliona jana pale, watoto wa shule kwa school bus wanapiwa mawe. Sijaona kitu ya aibu kama hiyo maisha yangu. Watu 50 kutoka kwa kila ward wakapelekwa pale Masinde Muliro University jana. Wanapewa pesa ati wakuja wauze mambo ya Kasongo. Sisi tunaongea na watu mpaka usiku na watu ulizi pesa. Kuna mtu amepewa pesa kuja hapa? Kuna mtu amepewa pesa? Mkutano ya Kasongo kuenda ni 2000. Sasa ametoroka hapo, ameona kumekuwa joto. Kũngĩ kũrĩa mahungurĩte nĩ Tongaren o gũkũ Bungoma o hamwe na Kiminini na Kitale kaunti-inĩ ya Trans Nzoia. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Riboti ĩyo ya Wangui wa Mwangi nĩ tũkwamba kũhũmũka nayo, nĩ tũgũcoka tũcokererie na koguo ndũgathiĩ kũraya. Na tũgĩcokereria turamurika itua rĩa Gachagua gũcoka wa Munyoro kwarĩra ndama cia ũteti. 30,000. Wacha ni withdraw nilipe. Refa amesimamisha, amesema kuithrow na kulipa ni foul kubwa. Salah Ale, goalkeeper yuko tayari, ameweka defender chini, inaenda kuwa mbaya zaidi hapa. Wameweka mstari, refa amepuliza, imetumwa, imepita wall, imeingia, inakuwa goal! Madene. From bank na pesa link. Ona ciana nĩ ciũĩ ngima no ya Kavagara na to ngima tu, ona cabaci cia mũtu wa Kavagara ciĩ mũrĩo ma. Akinjeri wewe itabidi mzoe ugali ya unga wa Kavagara. Thamaki nĩ yethe ĩkũre na nĩ yethe ĩrĩe wega, yendaga maĩ mayo makorwo me 20 degrees and above. Herbs nĩ inyitagwo nĩ tũtambi mũno, na nĩ ciende imwe nĩ ciendetwo nĩ tũtambi na imwe itiendetwo. Rĩu kĩrĩa twĩkaga rĩ, we wĩ ta mũrĩmi rĩ, nĩ ũmenye nĩ ĩrĩkũ ĩingĩranaga na ĩrĩkũ. Na tugicokereria ni ati President William Ruto ni ateteire thabarĩ ciake cia nja wa bũrũri, akiuga thabarĩ ici irongoreirie kũrehe bũrũri maũndũ ma ũthii wa na mbere. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũngania mbeca cia kũrikia kanitha wa SDA Kiserian, Ruto oho nĩamenereirie ang'ethanĩri ake akiuga wĩra wao no kũgania mũingĩ ĩndĩ matirĩ na kĩoneki o gĩothe kũrĩ Akenya. Mase wa Dio wa Mũrĩithi nĩ gũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Kanitha-inĩ wa SDA wa Nkarusha, Kiserian, kaunti-inĩ ya Kajiado, President William Ruto aumagarĩtio nĩ atongoria a Kenya Kwanza o ũndũ ũmwe na arĩa a ODM, gũkũ agĩtetera thirikari yake na thabarĩ iria akoretwo akĩthiĩ nja na gũcera bũrũri-inĩ, akiuga arĩa maramũruta mabĩtia mabana inegene rĩa ciũra, amu thabarĩ ici irongoreirio kũrete maũndũ mothii wa na mbere. Saa zingine wanasema mbona rais amekuja kutoka ng'ambo juzi, amekuja akaenda sijui kufanya mkutano na watu ya Marsabit, ametoka hapo ameenda Kakamega, ndio huyo ako Kajiado, sijui atakuwa wapi. Hiyo ni kazi ambayo mimi niliamua kufanya. Ruto akimenereria ang'ethanĩri ake augĩte mararuta wĩra wa kũbũrithania a Kenya na mĩthingi ya ũkabira na thirikari ĩtegwĩtĩkĩra mĩario ta ĩyo. Unasikia mtu anasema oh, hawa wako na shares, hawa hawana shares, hawa ni tungati, hawa ni tugunia, hawa ni wa bara, hawa ni wa sijui pwani, hawa ni cousins, hawa ni maadui, hawa sijui ni nini. Hiyo lugha itaharibu taifa letu la Kenya. Agitetera bajeti ya bũrũri, President augĩte bajeti ĩrĩa yendekithĩtio ya tiririoni 4.8 ĩgũteithĩrĩria kũbũthĩria mũingĩ maũndũ na makĩria rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ. Mimi nataka niwaeleze wananchi, usikubali kulipa pesa yoyote ukienda hospitali. Tumeweka pesa ya serikali kwa kulipa gharama ya hospitali. Atongoria arĩa maumagarĩtie Ruto angĩ makĩendia cioneki ciao maugĩte gũtarĩ nganja mwaka wa kĩthurano nĩ makanyita mbaru William Ruto nĩguo kwĩgwatĩra itĩna rĩa kerĩ rĩa ũpresident. We are not going to beg in the international market with a heart in every capital begging. We want to trade with them. We don't want to be beggars. Every Sunday you are in church. And there are those who are saying many things. One term, sijui nini, one term na si agenda. You are serving your one term, na you will serve another one term. Itakuwa ni two term. Hapo tukienda mbele. Kama gavana wa Kisii, mimi nataka term ya pili. Najua kuna Wakisii wengi sana hapa ndani. Si mko hapa? Sasa mimi mtawezaje nipa 2 na Ruto na yeye yuko na ile 1? Si tunapewa, tunamaliza, tunaachia wengine wanaingia baadaye. Kuringana na Ruto gukorwo ari president ibinda-inĩ rĩrĩ nĩ mũbango wa Ngai. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. O rĩngĩ thirikari nĩ ĩkorete gĩterenge-inĩ gĩa kũmũrĩkwo nĩ mũingĩ ĩgĩkuruhanio na ihĩtia rĩa kwagarara watho wa igoti, na ũũ nĩ thutha wa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mĩtitũ Gĩtonga Mũgambi kũhinyĩrĩria atĩ mĩhang'o ya gũtema mĩtĩ mĩtitũ-inĩ wa Imenti no ũgũthiĩ na mbere nĩguo kũhe mweke mĩhang'o ya waki wa kĩharo kĩa ndege. Mĩario ya Gĩtonga yũkĩte thikũ nini tu thutha wa igoti rĩa Meru kũrũgamia mĩhang'o ya ũtemangi wa mũtĩ nginyagia rĩrĩa cira ũrĩa ũhandĩtwo ũgatuithanio. Ona gũkĩrĩ oro ũguo, kũrerĩkana mĩhang'o ya gũtheria gĩcunjĩ kĩa mũtitũ ũcio no ĩrathiĩ na mbere rungu rwa ũgitĩri mũnene. Kate Muthoni no tũharĩrĩrie riboti ĩyo. Mũtitũ wa Imenti kaunti-inĩ ya Meru ũkoretwo ũrĩ kĩhumo kĩa mĩtĩ ya kĩndũire na njũĩ itiganĩte, ĩndĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩendekithia gĩcunjĩ kĩa mũtitũ ũcio gĩtemangwo nĩguo kũhe mweke mĩhang'o ya waki wa kĩharo kĩa ndege. Ĩndĩ wakana kiumia kĩhĩtũku igoti rĩa Meru rĩathanire mĩhang'o ĩyo ĩrũgamio nginyagia rĩrĩa cira ũrĩa ũhandĩtwo ũgathikĩrĩrio. Ona thengia ya itua rĩu rĩa igoti, kũrerĩkana ũtemi wa mĩtĩ no ũrathiĩ na mbere mũgarũ na watho na rungu rwa ũrangĩri mũnene, kũrĩa atongoria matiganĩte meyumĩrĩtie gũtetera waki ũcio makiuga no ũgũthiĩ na mbere. So we mwenye unasema state lodge isijengwe Meru, hatukuji kujenga kwa shamba yako, tunajenga kwa shamba ya public, na public wamesema hiyo development project ikuje wapi? Meru. Na hata tukikataa ijengwe, itajengwa kwingine. I have that opportunity to put that signature and deliver this project for Meru people. Let me finish by saying this. This works. We are committed to deliver them. They come with big economic opportunities. State lodge alone will employ not less than 500 Meru people. Kũrerĩkana gũtanyĩtwo gwakwo kĩharo kĩa ndege thingira mũnini wa Iregi o hamwe na kĩharo gĩa gũthakĩra golf, kũrĩa rĩendekithia rĩa waki ũrĩcũngĩrĩirie mateta kuma kũrĩ ikundi itiganĩte cia kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie o hamwe na aikari arĩa makoretwo makĩorota thirikari makiuga waki ũcio wakinyanĩrio nĩ ũgũthũkangia riri wa mũtitũ ũcio. Remember, Meru County is fifth in terms of economy in this country, where you cannot land. We have no landing. You cannot land in Meru because we don't have an airstrip. It is only fair to give Meru these facilities. And with that, on Thursday, God willing, we are landing the first plane in Meru. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere thirikari ĩkoretwo ĩkĩorotwo nĩ ũndũ wa kwagarara watho wa igoti, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mateta o hamwe na mĩrũrũngano. Kũrerĩkana cira ũyũ ũgathikĩrĩrio tarĩki 29 mweri ũyũ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Thutha wa mbunge kũmũikia nduma-inĩ ya kĩũteti na kũmũhagũra ta deputy president wa bũrũri ũyũ, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ agũthĩtwo igũtha rĩngĩ nĩ igoti rĩrĩa rĩkindĩrĩte kũhagũrwo gwake. No Gachagua ndaigana gũkua ngoro na nĩ ehĩtĩte gũcoka wa Munyoro kwarĩra ndama ciake werũ, ta ũrĩa mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo aramũrĩka ihũndũka rĩa Gachagua kũrĩa mwena wa Munyoro. Nĩ itua rĩrĩ rĩa igoti rĩatũmire ũrĩa warĩ deputy president Rigathĩ Gachagua gũcoka metha-inĩ na kwarĩra ndama werũ, kũrĩa augire gũcoka mũciĩ wa Munyoro kuona nĩkuo ngemi ciumaga. Hihi wa Munyoro ekũgĩa na hinya ũrĩkũ na agũkorwo agĩcemania na kanyoni mũthemba ũrĩkũ? Gakorwo akiuga kwaheri bye bye, gĩtĩ nĩ gĩthiĩte rĩu. Koguo nĩ tũramenya gũka kwa wa Munyoro kũrĩa wa Munyoro 45 days retreat ĩyo nĩ gũtũteithĩrĩria ona ithuĩ gũkorwo na ithuĩ tũkĩrehe delegations kũu nĩgetha tũkorwo tũkĩhota kwaranĩria na andũ, gũkorwo tũkĩbanga maũndũ na nĩgetha tũkorwo twĩna clarity ya ũthii wa na mbere wa kĩrĩma na ũthii wa na mbere wa bũrũri wa Kenya na ũrĩa siasa cia bũrũri ũyũ igũkorwo ikĩmanĩjwo na igũkorwo igĩshape. Ũguo to we wiki ũgũkorwo agĩciria ũrĩa tũrenda ũrĩa tũkũgĩa na mũtongoria ũmwe thĩinĩ wa United Opposition nĩ atĩ gũgũkorwo nĩ mĩario ĩgũkorwo ĩna andũ aingĩ na nĩ tũgũkorwo tũ-involvĩte ciama iria ciothe ciunganĩte na United Opposition nĩguo tũgĩe na mũtongoria ũmwe ũrĩa ũka face regime ĩno twĩnayo as our leader. Ũrĩa warĩ mũmbunge wa Starehe Maina Kamanda na atongoria angĩ makiuga Rigathĩ okĩte kũrutia nditi kuona Wamunyoro gũgũkorwo kũrĩ gĩtumĩro kĩa ndundu cia ũtongoria nĩguo moke na mũrirũkia wao wa bendera. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ wa bata makĩria nĩ atĩ nĩ egũkorwo akĩnyitithania mũno principles ya arĩa angĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩaria na mũgambo ũmwe. Kũu nĩ mũkuona andũ aingĩ magĩũka gũkũ, angĩ megũka gũkanĩrĩrwo na angĩ magoka gũtekwanĩrĩrwo tondũ nĩ siasa na strategy. Nĩguo ko arathire kũhurũka rĩ, ndangĩathiĩ kũhurũka Wamunyoro, angĩathire Mombatha agagĩthambe ahurũke. Arĩ Wamunyoro nĩ wĩra araruta na kũruta wĩra mũingĩ mũno, no ndikwenda kũmwĩra nĩ ũrĩkũ, no ndahurũkĩte, no agũkorwo akĩruta wĩra. Rĩega rĩa mũtongoria Rigathĩ wa Gachagua kuga atĩ tondũ nĩakoretwo akĩrĩ na mũingĩ akamahe kĩoneki gĩake na ũtongoria wake, acoka akamũhe akamahe na akathikĩrĩria ũrĩa maramwĩra. Gaka ka thikũ icio 45 agũkorwo kũrĩa Wamunyoro kũrĩ na andũ aingĩ mũno magũkorwo magĩthiĩ kũmuona, andũ a Meru, andũ a kũrĩa kũngĩ, andũ a kuma Nairobi, andũ a Kiambu, andũ a kuma na gũkũ Western magũkorwo magĩthiĩ kũrĩa gwake Wamunyoro gũthiĩ kũjadiliana nũ tũkũnengera uongozi. No ithuĩ atongoria makimeneria atongoria a thirikari arĩa makoretwo makiuga Rigathĩ nĩ kweherera areherera kambĩini cia gĩthurano kĩnini kĩa Olkalau kuona nĩ aronire nĩ agũcindwo, kũrĩa maugĩte gĩthurano gĩkĩ nĩ mũkana marahe thirikari ũrĩa gũkahana gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Nĩ rehearsal tũreka, rehearsal ya gũkaingata Ruto, nĩ rehearsal Karau, nĩ rehearsal ya gũkaingata na inyuĩ mwakorwo mũtiũĩ Ruto nĩ arainũka rĩ, ikaragai o hau. Ĩno nĩ rehearsal ya kũmũinũkia, tũrenda yume ya Olkalau etereire ya 2027. Karau nĩ ndĩraigua andũ aingĩ kũrĩa Olkalau nĩ metĩkĩrĩte kũnyitĩrĩra candidate wa DCP, na andũ a thirikari arĩa marathiĩ kũrĩa Karau mena ihinda iritũ mũno. Ũngĩenda kũmenya ũrĩa wanasiasa arĩa marathiĩ kwarĩria andũ kũu maramera tũnengerei kĩrĩa mũratũnengera narua na mũtigatũige mũno, nĩ tũrenda gũthiĩ. Na andũ acio manengerwo mbeca marahũthĩra mbeca icio gũthiĩ mĩcemanio ya DCP ta bĩa yao. Ningĩ makiuga ũrũmwe ũrĩa ũkuonekana thutha wa kahinda gaka nĩguo ũkũbanga maumĩrĩra ma gĩthurano gĩũkĩte. Gavana wa Nyĩrĩ Mwarimu Mutahi Kahiga agĩkindĩra ũhoro ũyũ, Gavana wa Nyĩrĩ Mwarimu Mutahi Kahiga agĩkindĩra ũhoro ũyũ akiuga kĩrĩa gĩgũciarwo Wamunyoro wa mũingĩ wa kĩrĩma na gĩthurano gĩũkĩte. Rĩu angĩkorwo nĩ okĩte na nĩ ndĩramũiguire akiuga atĩ aracoka gũkũ thikũ 45 nĩgetha acokanĩrĩrie ũndũ wa mbere ũrĩa ndaroka gũcokanĩrĩria ũteti wa Nyĩrĩ, aroka kũbanga ũhoro wa ũrĩa magwetha running mate kana ũrĩa makũgĩa na presidential candidate ũmwe, na gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩmũgiria tondũ mĩahũ ĩrĩa ĩngĩ nayo nĩ ĩrabanga, nake nĩ acoke gũkũ nĩ mebange macokanĩrĩre nĩgetha arume monane nganja ithire. Rĩu maitho mothe ma ũteti makĩmũrĩka Wamunyoro kuona nĩ ndogo njerũ kana njirũ ĩkuma thutha wa thikũ ici 45, na oho maitho mahinda kwa mahinda makĩhũndũkagĩra gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olkalau kũrĩa kũrĩ na gĩthurano kĩnini na kũrĩa kĩama kĩrĩa Gachagua aratongoria kĩa DCP kĩrehoka gĩkũgĩa na irigithathi, ũndũ ũrĩa ũngĩhinga athathaũri a ũteti marauga nĩguo ũkũhe ũhotekeku wa ndogo njerũ kuma Wamunyoro muoyo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Na tũgĩcokereria andũ kũũria manyitĩrĩra atumia a ndigwa matũũra-inĩ. 30,000. Wacha ni withdraw nilipe. Refa amesimamisha, amesema kuwithdraw na kulipa ni foul kubwa. Salah Ale, goalkeeper yuko tayari, amweka defender chini, inaenda kuwa mbaya zaidi hapa. Wameweka mstari. Refa amepuliza, imetumwa, imepita wall, imeingia, inakuwa goal! Madane. From bank na pesa link. Kũngĩ nakuo nĩ atĩ mũingĩ bũrũri-inĩ nĩ ũthingatĩtwo kuonia atumia a ndigwa wendo matũũra-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ makorwo magĩteanĩria ũingĩ wa meciria marĩa makoretwo menamo maumanĩte na ũritũ wa ũtũũro bũrũri-inĩ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio hĩndĩ ya igongona rĩa kũririkana atumia aya kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa atumia 300 matugĩtwo na kũheo ũtaaro wĩgiĩ ũtũũro. Mũingĩ wa matũũra nĩ ũthingatĩtwo kũmahĩmbĩria na gũtigĩrĩra nĩ magĩa na ngwatanĩro o rĩrĩ aingĩ ao makoretwo makĩruta muoyo ona kũgerwo ngero nĩ ciana ciao gũkũ Naikuru. Robert Wamaina nĩwe mwandĩki witũ wa Naikuru na nĩwe ũtũharĩrĩirie ici. Ũrĩa mwĩraga nĩkĩ Mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩkuo atumia aya matũnganĩte kwamũkĩra ũtaaro wĩgiĩ ũtũũro. No gũtirĩ hĩndĩ mwana ũrĩa ũciarĩte agatuĩka mũthuri waku. Atumia aya 300 magĩtũnganio nĩ gĩkundi gĩtarĩ kĩa gĩthirikari kĩa Grace Muiga Ministry. Rĩtana rĩnene arĩ kũhĩmbĩria atumia a ndigwa thutha wa kĩhĩri kĩao kũhatĩkwo nĩ ũtũũro kumana na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Ũndũ ũyũ wangoreirie nĩ kuona atumia acio a ndigwa nĩ makoretwo makĩgerera kahinda karitũ, na kahinda karitũ nĩ andũ kũmatenga na kũmanyarara, na to kũmanyarara rĩngĩ kinya mũtumia ũcio athiĩ handũ ndarĩ gĩtĩo kĩrĩa araheo ta kĩrĩa kĩngĩheo mũndũ ũrĩa wĩna mũthuri. Atumia aya ndigwa mena mathĩna maingĩ mũno, na mathĩna mamwe maingĩ maraumana na ciana ciao kwaga kũmathikĩrĩria, makanyitwo nĩ stress, makanyitwo nĩ depression, ũgakora nginya rĩu mũtũrĩre nĩ waritũha, magacoka gũthiĩ irima-inĩ. Rĩu maũndũ ta mau nĩmo tũrakũmithia. Hamwe na mathĩna marĩa atarani maugĩte maramagũmĩra nĩ hamwe na kĩeha na ihoru rĩrĩa atumia aya matigwo narĩo thutha wa gũkuithia kana gũtigwo nĩ athuri ao. Mũrigo mũnene ũkĩmakomera woreri rĩrĩa manjĩrĩria kũrũgama ithenya rĩa aciari erĩ kũrĩ ciana ciao. Atumia arĩa matigĩtwo nĩ kwamba kũmenya atĩ mĩtũrĩre nĩ wacenjia, moe ithenya rĩa athuri ao, moe ithenya rĩa atumia arĩa matigwo, marũĩrĩre mĩhaka ĩrĩa matigwo nĩ athuri, marere ciana o ũrĩa marareraga marĩ na mũthuri. Tondũ niĩ rĩrĩa ndatigirwo ndĩ mũtumia wa ndigwa, niĩ gĩikaro harĩa njikaraga nĩ hakwa kuma 73, na nĩ hacokire hagĩũka mũndũ akiuga atĩ nĩ hake. Niĩ rĩu njikaraga hau ndĩ mũtumia wa ndigwa na ciana ciakwa, na niĩ ndiũĩ kana nĩ hendirio kana hatiendirio. Rĩu niĩ njikaraga itarĩ marũa ho. Atumia aya mamũkĩrĩte ũteithio ũyũ wa kĩmeciria na ũtarani oho makĩamũkĩra ũteithio wa kĩwatho kuma kũrĩ mawakiri. Atumia arĩa marĩtie na ceceni ĩno makĩraha na gũthingata mũingĩ makĩria ũrĩa maikaranagia naguo kũmahe rĩera rĩega rĩa ũtũũro gũtarĩ kũmathutũkania. Nĩ kũrĩ watho ũkoragwo ũgitĩrĩte atumia a ndigwa na andũ matibatiĩ kũmagagia, na mũtumia wa ndigwa wothe ũragagio nĩ ciana ciake kana ona nĩ itũũra kana ona nĩ andũ a kũrĩa aumĩte nĩ abatiĩ gũthiĩ harĩa igoti-inĩ na nĩ akuona ũteithio. Nĩ wĩra mwega wa gũtwethera kansĩra, tũkarĩrio tũkauma haha meciria maitũ me mega, nĩ tondũ aingĩ mũtuonaga o mwĩrĩ no meciria matikoragwo hakuhĩ. Mũndũ wothe wĩna kanyamũ gayana na mũtumia ũcio, geria kũgayana nĩgetha ũmuonie wendo, tondũ rekei ndĩmwĩre gũkorwo mũndũ arĩ wa ndigwa atakĩmenyaga rũciũ nĩagakorwo arĩ wa ndigwa nĩ gwĩkora mekoraga. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Na tũgĩcokereria macindano ma gũtubĩra maĩ tubĩri marethegea gũtirihwo mwena wa Runda. 30,000. Wacha na withdraw nilipe. Refa amesimamisha, amesema kuwithdraw na kulipa ni foul kubwa. Salah Ale, goalkeeper yuko tayari, amweka defender chini, inaenda kuwa mbaya zaidi hapa. Wameweka mstari. Refa amepuliza, imetumwa, imepita wall, imeingia, inakuwa goal. Madene. Tuma direct from bank na pesa link. Turkey is not one place, and that's the best part. You start in Istanbul. The markets, the energy, the history. It's all happening at once. Then Cappadocia, those landscapes you've only seen in photos, hot air balloons, wide open views. And then Antalya, a completely different vibe. Coastline, slower days, just enjoying it. Explore Istanbul, Cappadocia, and Antalya in 9 days from $2,700 per person. If you're going to do a trip like this, make it count. Call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Juja, juja. Wewe ndoa hii kitu inanichafua. Ndigatinga wega kana ume. Gaka ndingĩtiga nĩ tũthiĩ ngamuonie wĩra wako. Kũndũ nĩ gũkũ gwa kahinda ka mĩaka 8 rĩu ngoretwo ngĩtinangia ngatinangia mathogora ma buroti gũkũ Top Care, na nĩkĩo aikari aingĩ a gũkũ Juja na Joska magũrĩte buroti na Top Care. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 695,000 nakuo gũkũ Joska Kangundo Road tũtũrĩire maĩ ma borehole tũgakwenderia 445,000 only. Tũcerera Ruiru Town kana Ruai Plaza kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Ukathika Institute of Business Studies ũmũthĩ nĩ ũretha kothi ĩngĩgũteithia mĩeke-inĩ ya mawĩra. Tips College tũrakũhe kanya ũtakerira ga gũthomera kothi ĩrĩa ũtũire wĩrirĩirie ta hospitality, journalism, health sciences, ICT, cosmetology, fashion and design, business, engineering, tourism, driving na kothi ingĩ nyingĩ irendeka thoko-inĩ. To gũthiĩ kĩrathi tu, ĩndĩ kwĩna practicals, trips cia mathomo, mentorship na mieke attachment. Tips College, the highway to future success. Njetereire Mr. Darumia na ndakinyĩte. Ate nginya thaa ici no ningĩ rĩu kũrakĩoneka kwĩ hakuhĩ gũtuka. Maki nĩ ethe kũre na nĩ ethe ĩthie wega, endaga maĩ mayo makorwo me 20 degrees and above. Herbs nĩ inyitagwo nĩ tũtambi mũno. Madhe, wekelee mzito. Alo, ni mbaya. Dola ni vibe. Kitu shwari. Na tukiguthuka mwena wa iharo-inĩ nĩ atĩ macindano ma gũtubĩra kũrĩ etubĩri a gatagatĩ ka mĩaka 3 na 9 marĩa matabanĩtio mwena wa Runda nĩ matirihirwo ũmũthĩ thutha wa gũthanganio ira na ũmũthĩ na kũgucĩrĩria mathukuru 14 kuma kaunti-inĩ cia Nairobi, Kiambu, Kajiado na Nyeri. Thutha wa gũthanganio kwa ihinda rĩa thikũ 2 kĩrabu kĩa Oka Swimming Club nĩkĩo kĩrayũkire namba 1 magĩcokwo nĩ Aqua Sharks gũkũ nakuo Snook Swimming Club ĩkĩiganĩra na namba 3. Macindano maya marĩa maratabanĩtio nĩ kĩama kĩa mũthako ũyũ rũhonge-inĩ rwa Kiambu na kũhanĩka thukuru-inĩ wa Potter's House mararĩ ma kũhinga kĩmera kĩa mwaka wa 2025 na 2026 itanya arĩ etubĩri aya gwĩthegea mweke-inĩ wa kuonania iheo ciao nĩguo cianjie gũkũrio gatene na magĩe na ũmenyo wa gũkorwo magĩtubĩra. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura wa Nyeto, mũtaũri na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari Kĩrĩrĩmbĩ na Wawĩrũ wa Nyambura. Mucemanio riu ni uthire mutwetagia mbia na gutire kindu turona gicenjia mutumeaga irio itaratuteithia niki turi anogu ng'ombe ciakwa no iria iranyithia na matumbi itarakiona naki nguru ciakwa no kuenja iraija na niguo ndiciheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ, nĩ quality na ire na standard ya igũrũ. Ũrĩmi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds. Kuma kambuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, Sow and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Nice. Nice na Nice Extra Premium. Yeah! Shera Ridge Cabin Resort ya Superior Hotels Kenya nĩ mũkawa wa ithaa rĩmwe tu kuma Nairobi na wakĩtwo irĩma-inĩ cia mĩgũnda ya macani ya Limuru. Nĩ kũndũ kwega gwa gũtabanĩria conference, team building, mohiki na nĩ kũndũ gwa gũceria family na kũndũ gũthondeke wega kwa mĩcemanio. Gwa gũkoma nĩ gũtheru na gũthaka. Kenerera gwĩthambĩra swimming pool ciĩna maĩ mahiũ, gũtwarithia baithikiri mũtitũ-inĩ, kwĩrorera ũthaka wa mĩgũnda ya macani, boat paddling na maũndũ mangĩ maingĩ. Ridge Cabin Resort, where business meets nature, hospitality is redefined. Haiya, leo twena mũgũnda mwerũ, Green Card Gardens, Phase 5, Matu. Mũgũnda ũyũ tũrakwenderia 200,000 cash na 250,000 installment. Deposit nĩ 50,000, balance ũkarĩha na mwaka. Wĩra witũ mũnene tũigire nĩ kũruta andũ ũkombori-inĩ tũkamatua komborithania na mburoti citũ ciothe ikoragwo na ready title deed. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na bara na nĩ mũgũnda ũngĩgũra na rũciũ ũroke gwaka. Ĩ Mr. Jenga, mũgũnda ũyũ rĩ wĩna title? O ploti. Na title. O ploti. Na title. O ploti. Na title. Tũhũre thimũ 0798 555 444. Nĩkĩ wetereire? Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Kuma karate nginya kaharate, kaiba nginya kaibaga na kuria guothe ũramũkĩra ũmemerekia wa Inooro TV. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma Olkalau kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua. Njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩ maũndũ maingĩ makoretwo makĩhanĩka kiumia gĩkĩ na maingĩ marongoreirie kaũntĩ ya Nyandarua na makĩria gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olkalau. Tabarĩra cia ũthii wa na mbere, gĩthurano kĩnini gĩa tarĩki 16 mweri ũkĩte, na igũrũ rĩa mothe ndereti ĩrĩa ĩrerĩkana atĩ ĩyo yaya kwambĩka kĩondo kĩa mwerekera wa mwaka wa 2027. Gwĩthĩrania maũndũ macio mothe hamwe na ũthii wa na mbere makĩria waki wa barabara kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, twĩna mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũkui mbunge-inĩ ya bũrũri ũrĩa nowe mũmbunge wa ndia Mheshimiwa George Kariuki. Karibu sana mheshimiwa. Thank you Waweru. Ehe. Nĩ wega mũno. Karibu. Njĩkĩre rũkũ hau. Ehe. Thank you. Karibu sana. Asante sana. Ehe. Kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ. Kwanyu nĩ ndia? Gwitũ nĩ ndia. Kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Kĩrĩnyaga. Nĩkĩ ũreka Olkalau kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua ũkĩgeithagia mwĩroreri? Nĩ wega mũno Wawerũ, na gũkũ twĩ Kĩnangobu, Nyandarua, kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, na gũkũ nĩ mũciĩ wa Werũ tondũ nĩ ndĩ mũhũri wa biacara, makĩria gũkorwo ndĩ mwanasiasa na mũtongoria. Nĩ hũraga biacara na nĩ ndutaga wĩra wa biacara gũkũ Nyandarua, na makĩria ũguo Wawerũ nĩ niĩ chairman wa kamĩtĩ ya barabara. Ũguo tũkĩaria ũhoro wa Olkalau, tũkĩaria ũhoro wa Nyandarua, tũkĩaria ũhoro wa Kĩrĩnyaga, tũkĩaria ũhoro wa Nyĩrĩ na Mount Kenya yothe na Kenya yothe, gũtirĩ handũ itangĩthiĩ kwaria ũhoro wa barabara. Na nĩ wega mũno nĩ kũhe mweke wa kwaria na mwĩroreri witũ na ndĩmũgeithie harĩa hothe arĩ arerorera. Thank you. Na nĩ weka wega nĩ woka mũciĩ tondũ aikari a kaũntĩ ĩno nĩ makoretwo na mbara nene mũno na andũ arĩa othe makoragwo rũhonge-inĩ rwa barabara. Yes. Nĩ tondũ nĩ makoretwo makiuga atĩ nĩ matiganĩirio na njĩra nene barabara-inĩ ciao, na matinga marehagwo hĩndĩ ciothe kwĩna gĩthurano Kana marabatarĩkana gũtuithania ndereti ya ũteti. Barabara, waki wa barabara gũkũ kinyĩte hamwe? Wa mbere, reke njokerie ngatho atongoria a gũkũ Nyandarua othe, ta gũkũ mũheshimiwa wa gũkũ Kwenya wa Thuku, mũheshimiwa Faith, mũheshimiwa Mushina, ami Mushera wa na George, na ũrĩa mathiĩte na mbere na gũtongoria itũra rĩrĩ, especially mwena wa barabara. Nĩ makoretwo me passionate magĩetha ũrĩa andũ a gũkũ Nyandarua megũteithĩka na barabara, na ndĩ chairman wa kamĩtĩ ya barabara, nĩ tũnyitanĩire nao na njĩra nene mũno, na nĩ barabara nyingĩ mũno irakwo gũkũ Nyandarua. Value ya barabara iria irakwo gũkũ Nyandarua nĩ birioni ĩngĩ na ĩngĩ 24 iria ongoing, na ta rĩu ira nĩ iyo tũrarĩ kũrĩa kĩrĩa tũrarĩ kambĩ-inĩ o Karao, na he barabara ĩtagwo Captain Demi, na ndĩna list hamwe werwo na ngũhe ũkĩrorere. Ruta list, ruta list. Ndikwenda gũthoma yothe tondũ nĩ ndaihu mũno. Nĩ sawa, no rĩrĩ, Mhesh, ũkĩrutaga list, rĩnda rĩu mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Inoro TV wa kaunti ya Nyandarua ambĩrĩria gũtũma ciũria, makĩria cia barabara, tondũ twĩna ũrĩa ũkoragwo ũrũgamĩrĩire barabara gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri. Uga nĩ birioni 20? Nĩ birioni 24 barabara iria irathiĩ na mbere. Ndũĩ andũ nĩ mahũraga siasa makauga atĩ barabara nĩ ciagire itiakagwo. Ũndũ ũmwe ingĩra mwĩroreri na mũthikĩrĩria witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ thirikari ĩrĩa ĩratongorio nĩ mũnene wa bũrũri, President William Ruto, ĩkinyũkĩtie ikinya inene mũno rĩa kũhakikisha barabara citũ ciothe, ona iria ciakwamĩte akĩoya thirikari, nĩ irathiĩ na mbere. Ta rĩu barabara ĩno ya Captain Demi wa Njohi, Ndũnyũ Njerũ ĩ Kĩnangobu o Karau na Kipipiri, na barabara ĩyo nĩ ya birioni 3.584 na ĩthiĩte na mbere na progress yayo nĩ 65 61.05% progress, na nĩ ĩkĩrĩtwo rami kilomita ta 35. Ndingĩhota gũthoma ciothe wa werũ, no Kĩnangobu, Ndaragwa kũrĩa kwa George Gachagua, Kĩnangobu o Njororo o Karau, ciothe barabara nĩ nyingĩ mũno irathiĩ na mbere na gwakwo, na nĩ kuonania atĩ thirikari ndĩtiganĩirie andũ a itũra rĩrĩ rĩa o Karau. Nĩ twĩkinyũkĩtie ikinya rĩa kuona atĩ budget nginya ona ĩno tũrahĩtũkirie wiki ĩno nĩ kana wiki thiru ĩrathomwo wiki ĩno, nĩ ĩrathiĩte na mbere, nĩ ĩthiĩte na nĩ kĩrĩa thirikari nĩ hakikicĩte atĩ budget ĩyo barabara ciothe cia Karau ciĩna milestone, atĩ contractor akĩ raise certificate ũguo nĩ mũhe mbeca nĩgetha ndagacoke. Nĩ ũkũririkana wa werũ harĩa mbere-inĩ twarĩ na thĩna mũnene mũno wa pending bills. President William Ruto akĩoya thirikari, barabara ciothe na to cia gũkũ Nyandarua, cia Kenya yothe nĩ ciakwamĩte, na nĩkĩo twahotire gwĩka ũndũ wa gũ securitize fuel levy na tukiona mbeca cia gũcokia contractor aitũ othe nĩgetha barabara citũ ithiĩ na mbere na gũthondekwo. Angĩkorwo harĩ ũndũ ũmwe president ekĩte na wĩra ũmwe arutĩte wa gũteithia andũ aitũ nĩ mwena-inĩ wa barabara. Tugaga wa mwega ũciro Ta wa mũũru. Ta wa mũũru. No tũhũrĩre president ũndũ ũngĩ itoĩ nĩ ũrĩkũ, no mwena wa barabara-inĩ tũtingĩmũruta mahĩtia. Nĩ arutĩte wĩra mwega mũno wa gũ make sure atĩ barabara iria irakwamĩte ciothe nĩ ciathiĩ na mbere. Mbere ya tũkĩte gwĩ barabara cia Karau rĩ, rĩrĩa president erĩga itũra rĩrĩ mathiko-inĩ ma mheshimiwa David Kĩaraho rĩ, senator wa kaunti ĩno nĩ augire matinga mokaga makaruruma makenja magathiĩ. Nĩguo kũrekwo. Ũcio nĩ ũndũ wekagwo mĩaka mĩingĩ mũno, kana nĩ wekagwo na kũu thutha-inĩ, no ũrĩa nyonete barabara citũ nginya ona cia kũrĩa Kĩrĩnyaga kũrĩa nyumĩte na Mũrang'a na kĩrĩa, ta rĩu ũngĩrora barabara ici citũ cia Mau Mau ĩ, president ĩkĩoya thirikari ciarĩ kĩndũ ta 20 ona itiakinyĩte 20% gwakwo, ũmũthĩ ciĩ kĩndũ 60%, barabara iria ciĩ gũkũ Nyandarua, Nyĩrĩ, Mũrang'a na Kiambu ithiĩte na mbere wega mũno. Rĩu siasa, wanasiasa matũtingĩmagiria kũhũra siasa ĩkuga atĩ ragita ĩrurumaga ĩgathiĩ, tondũ niĩ ũrĩa nyonete nĩ atĩ barabara citũ iria iraunchĩtwo na iria ihetwo contract Nĩ ikinyũkĩtie makinya mega. Ta rĩu tũrambĩrĩirie bara ĩno ya, na nĩ ngũmĩgweta tondũ nĩ ĩhutĩtie Nyandarua, Rironi Mau Mau Summit. Summit. Barabara ĩyo tũramĩlaunchire last year. Ũmũthĩ ngwĩciria tondũ nĩ wagera bara ĩyo, nĩ wona progress ĩrĩa ĩho, na nĩ kũrarĩ na mbura nene mũno na nĩ ĩragirĩtie wĩra ũteng'ere ũrĩa tũratanyĩte, no nĩ ũkuona barabara ĩyo nĩ ĩthiĩte na speed njega mũno na nĩ ĩkũrĩkio ihinda rĩho. He harĩ andũ marahũraga siasa makauga atĩ nĩ nĩ kĩrĩa nĩ kipindi kĩrarĩ ho. Ũmũthĩ nĩ mathiĩ mone karabati ĩrĩa twĩtaga concrete works ĩthiĩte na mbere na speed njega mũno. Nĩkĩ kĩratũma andũ maigue ta wĩra ũtararutwo angĩkorwo ũkinyĩte hau ũrauga, Mũheshi? Well, ngwĩciria nĩ siasa. Ndũĩ siasa iria negative ĩ nĩ ithiaga na ihenya na nĩ embraceagwo na ihenya gũkĩra siasa iria positive. But Mũheshi, aya maroka na siasa cia kanua iria ũroiga nĩ cia kũhũra, inyuĩ mũtiagĩrĩire gũkaunta na siasa cia ciĩko? Ithuĩ tũreka na siasa cia Bas, ciĩko. Na nĩkĩo ndĩroria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma andũ mage kũigua? Andũ nĩ maraigua, Wawerũ. Ta rĩu tondũ ndũrarĩ kũrĩa, nĩ ndĩreka nĩ ndĩrahũra campaign kũrĩa Okarau. Ndarĩ kuo mũthenya wa Friday kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kaimbaga. Ndarĩ na andũ ta 5,000 arĩa marokĩte gũtũthikĩrĩria tũkĩmahe ũhoro, na andũ acio wamahe ũhoro nĩ marathikĩrĩria, nĩ maraigua wega biũ, tondũ maroria atĩrĩrĩ, marerwo matigaigathiĩ na mbere na kũruta wĩra na thirikari na matirĩ na thibitarĩ ya level 5. Kaunti iria ingĩ ciothe cia gũkũ Central Kenya ciothe ciĩna thibitarĩ ya level 5, o matirĩ. Makauga atĩrĩrĩ, nĩ mekwĩyenda hanini. Tũramamoria mwĩna university, maratwĩra ithuĩ no ithuĩ kaunti ĩrĩa, na nĩ ũhoro wa Wawerũ, Nyandarua noyo kaunti ĩrĩa ĩtarĩ university thĩinĩ wa Central Kenya. Nao marauga tondũ university ndĩkiumaga opposition, megũikara mekũrora thirikari harĩa ĩrĩ nĩgetha maheo magĩe na university, na nĩ ĩrakwo. No ndikwaria cia university tondũ itingoniĩ. Iria cingoniĩ nĩ cia barabara. Na nĩ tũraririe, tũrauga atĩrĩrĩ, mheshimiwa gwĩtwo Kĩaraho na ararĩ wa komĩtĩ yakwa ya barabara, na nĩkĩo ndĩreka campaign mũno, tondũ ararĩ mũmemba wa kamĩtĩ yakwa ya barabara ĩrĩa ngoragwo ndũgamĩrĩire. Tũrauga wĩra ũrĩa mheshimiwa Kĩaraho arambĩrĩirie, twethe nũ ũngĩhota gũkinyũkia makinya marĩa mheshimiwa arakinyũkĩtie tamu 3, nĩgetha andũ acio mathiĩ na mbere na kuona benefit cia barabara. Ũguo mũrahũthĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere kuha andũ a Karau? No, you see, ndũngĩ tugaga politics nĩ rĩrĩ, nĩ science ya ku advance welfare ya society. So rĩu tũtingĩtigithania politics na development, tondũ twĩkaga siasa tigetha tũkenie mũndũ kana tũrakarie mũndũ. Twĩkaga siasa nĩgetha tũgĩe na maendeleo. Bottom line ya siasa nĩ development. Mũngĩeheria development he siasa icio, nĩ siasa iria Moi augire, "Siasa mbaya, maisha mbaya." No siasa ciagĩrĩirwo nĩ kũhũrwo andũ makĩroraga nĩ ha mekũhota gũteithĩka makĩria, magĩe maĩ, magĩe thitima, magĩe barabara, ciana ciao ithiĩ na mbere na gũthoma, na mĩtũrĩre yao ĩ improve. Icio nĩcio siasa iria twagĩrĩirwo nĩ kũhũra tũrĩ aikari a Mount Kenya, tondũ twahũra siasa cia kuga atĩ tũrahũmithia ũyũ, tũrarakaria ũyũ, tũrenda gũkenia ũyũ, icio siasa igũikara igĩtũtwaraga thĩ, itigũtwambararia na itikwambararia mĩtũrĩre itũ. Na hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩrahe andũ ũhoro wa ũtongoria, niĩ ndĩmeraga matige gũ focus na siasa mũno, tondũ siasa gũtirĩ mũndũ ũtwaraga siasa gwake hwainĩ. Angĩkorwo siasa icio ti cia ũrĩa andũ aku marateithĩka, tiga kũhũra siasa icio. Angĩkorwo siasa nĩ cia kũhũra mũndũ, icio nĩ siasa itigĩtwo nĩ ihinda rĩa nĩ ihinda. Tũhũre siasa iria ingĩtũteithia kũmenya atĩrĩrĩ, ciana citũ cianake na nĩguo na nĩ nyingĩ mũno na airĩtu arĩa mararĩkia macukuru matarĩ na mawĩra ĩ. Siasa icio, ciana icio ingĩona opportunity cia kwambĩrĩria mĩtũrĩre yao na njĩra ĩrĩkũ? Tũngĩaga kũrora ũrĩa tũgũteithia ciana icio iria tũrathomithia na ũrĩa tũkuongerera mĩeke ya mawĩra, ĩyo ti siasa tũrahũra, ĩyo nĩ kwĩrenga tũrerenga magũrũ na andũ a mũikari wa kĩrĩma na mũthikĩrĩria witũ agĩrĩirwo nĩ gũ-focus ũrĩa tuonirio nĩ Mwai wa Kĩbakĩ. Nĩ ũkũririkana Mwai wa Kĩbakĩ ndaroraga mũno ũhoro atĩ wa ciama na maũndũ macio mangĩ, ona nĩkĩo wonire athondekaga kĩama mũico-inĩ, tondũ ndetĩkĩtie mũno ũhoro wa siasa nyingĩ, etĩkĩtie ũhoro wa maendeleo, na tũ emphasize ũhoro wa maendeleo, ũthii wa na mbere wa andũ aitũ, ũrĩa tũkũ increase GDP ya bũrũri witũ, per capita income, kana mbeca iria ũngĩrora ũtonga wa bũrũri ũngĩgayania o mũndũ kĩgĩna gĩake kĩhana atĩa, nĩgetha twĩyũrie atĩrĩrĩ, bũrũri witũ ĩ ũgũkinyĩra mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere atĩa? Tũkũhota kuongerera ũthii wa na mbere na njĩra ĩrĩkũ? Na nĩ tuonete mabũrũri maingĩ wa werũ nĩ ũndũ wa ũtongoria, ti ũndũ wa ũndũ ũngĩ. Mabũrũri maingĩ ta rĩu bũrũri ta wa China warĩ thĩ mũno, no nĩ ũndũ nĩ woirwo harĩa mwaka wa 1978 nĩ mũtongoria wetagwo Deng Xiaoping, ũrĩa woire kuma kwĩ Chairman Mao, agĩ provide good leadership bũrũri ũcio na akĩnyihia siasa bũrũri ũcio, na warĩ per capita income yao yarĩ thĩ ya wa Kenya, no nĩ ũndũ wa ũtongoria mwega agĩtwara bũrũri ũcio harĩ ũndũ wa manufacturing na akĩhe andũ ake opportunity cia mawĩra na akĩongerera ũtonga wa bũrũri nĩ ũndũ wa gũ-focus na maũndũ marĩa positive. Bũrũri ũcio ũkĩambarara na rĩu ũmũthĩ nĩ bũrũri ũmwe wa marĩa mena ũtonga mũnene mũno. Tũngĩaga gũkorwo na meciria maramu na njĩra ĩyo ĩ, tũtingĩkorwo tũgĩteithia andũ aitũ. Tũngĩkorwo ithuĩ tũrenda o ũrĩa ithuĩ twĩ mwana siasa, ũrĩa mũndũ egũteithĩka hake, no mwana wa mũthĩni age gũteithĩka, age gũthoma, tondũ tũmũigire kũrĩa barabara eke siasa na arute wĩra wa irumi, na arute wĩra wa haro, arute wĩra wa gũcina barabara, arute wĩra wa maandamano. No mwana wakwa ndĩna ũhoti, mwana ũcio arathiĩ na mbere na gũthoma na arathiĩ na mbere na gũteithĩka, agatuĩka ndagĩtarĩ, agatuĩka engineer, agacoka akona wĩra, no mwana wa mũthĩni arathiĩ na mbere na gũthĩna. Ũcio tiguo ũtongoria ũrĩa tũngĩenda gwĩtia kana tũngĩenda kũrora tũrĩ andũ aitũ. Ke tũrore ũtongoria ũcio wa Mwai wa Kĩbakĩ wa gũtwara bũrũri witũ na mbere. Good. Nĩ tũkũrora hau ha ikĩro cia ũtongoria na kĩrĩa ũngĩtwendekithia, kĩrĩa ũngĩendekithia ta mũtongoria well ũtĩĩkĩte gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gĩa gatagatĩ. No haha ha local politics, tabarĩra ici nĩ irugũrĩtio, andũ a Karau mangĩgathura mũndũ ũtaranyitwo mbaru nĩ thirikari, tabarĩra icio nĩ igathiĩ na mbere? We gũtirĩ itĩna rĩtarĩ na kĩrĩa na kĩgĩna gĩarĩo kĩa development, no nĩ kũrĩ maũndũ marĩa mũndũ ahotaga gũteithĩka namo hakuhĩ na thirikari. Ta rĩu nĩ njĩrĩga mũthenya ũngĩ kwaria handũ tũikarĩte ngĩaria ũhoro wa county ya constituency yakwa. Twĩna mũtongoria wa bũrũri, ngĩkĩmwĩra he thukuru ĩtagwo Kĩanyaga ciana, na no ngerekano ndĩrakũhe, ngĩmwĩra he thukuru ĩtagwo Kĩanyaga kũrĩa ndathomeire, Kĩanyaga Boys kũrĩa Kĩrĩnyaga Gĩcũgũ. Ngĩmwĩra ciana icio nĩ cikarĩte, itikarĩte na njĩra njega na nĩ thukuru nene mũno. Aoire thimũ akĩhũrĩra mũndũ ũgwĩtwo Hinga na akĩmũhe instructions ya irathi iria arenda ciakwo kũu na hostels na dining hall kĩrĩa iria arenda ake ciakwo. Ũguo korwo ndarĩ haraihu no kũruma ndĩraruma thirikari ĩ, ingĩahotire gũkinyĩra mũnene wa bũrũri. He maũndũ marĩa ma kawaida na he maũndũ mangĩ mathiu na ma gũkinyĩrĩria biũ ũhotaga gũteithĩka namo wĩ thirikari-inĩ. Ta rĩu he barabara ya gwakwa kũrĩa Kĩrĩnyaga ĩtagwo Sagana Kathaka Thigũkũ. Barabara ĩyo ndakĩtwo nĩ ũndũ wa kũrutithania wĩra wega na thirikari. Bara ĩyo yambĩrĩirio mwaka wa 2023, barabara ya kilomita ta 20 na 25 na yakirwo within less than 1 year, na nĩ mũnene wa bũrũri wokire kũmũhingũra. Korwo ndarũgamaga handũ ngamũruma ĩ, bara ĩyo ningĩ tũraga thiaga mũciĩ Na nĩ ya gwakwa ya gũthiĩ mũciĩ, ingĩthiagĩra mũciĩ ndoro-inĩ na rũkũngũ-inĩ. Ũguo rĩrĩa twathura nginya gũkũ Karau, twathura mũndũ wĩ hakuhĩ na thirikari, rĩrĩa gwetanwo mĩcemanio ya thirikari, arĩkoragwo aikarĩte hau hakuhĩ na mũnene. Ona nĩ ithuĩ tũrĩmwehagĩrĩra nĩgetha akuhĩrĩrie mũnene hakuhĩ, nĩgetha mũcemanio ũrĩa tũgeka wa mbere na mũnene wa Mount Kenya, tukahakikisha gĩtĩ kĩa mbere kĩrĩa kĩ harĩa mbere, Mũcina nĩwe waikarĩra hau hakuhĩ na mũnene, mariganie na mũnene, nĩgetha amwĩre mathĩna mothe ma Karau. Amwĩre Karau nĩ wona atumia nĩ makuaga maĩ na mĩtũngi, amwĩre matũra marĩa mothe arenda mathondeke ũhoro wa maĩ, amwĩre ũhoro wa thitima, amwĩre ũhoro wa barabara, amwĩre ũhoro wa university ĩyo, amwĩre, amũheherere maũndũ macio mothe nĩgetha ahote gũ fast track. Ningĩ kũrĩa mbunge wa Werũ nĩ kũrĩ kamĩtĩ. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtuĩka we ũrahũra thirikari ũgacoka ũkaheo kamĩtĩ ĩrĩa atĩ ya barabara kana ya kĩrĩa. Nĩ ũgũthiĩ gũtũrugĩra cai, nĩ ũkũrugĩra mbunge cai. Ĩĩ, tondũ kĩrĩa maũndũ macio nĩ mendaga ũkorwo wĩna ũrugarĩ wa thirikari. Ũrugarĩ wa thirikari nĩ mwega. Onayo ũrona makĩhũra thirikari, nĩ ũrugarĩ maretha, nĩ heho ĩramathumbũra na kwaga opportunities cia gũteithia andũ ao. Ũguo hena bata mũno andũ a Karau, na nĩ ngwenda kũmathaitha ndĩmere atĩrĩrĩ, aha twatigaria mwaka ũmwe tu, na mwaka ũyũ ũmwe ĩ, reke twĩcirie ũrĩa mwanake ũyũ wetagwo Mũcinaĩ mararutaga wĩra wega mũno na kĩaraho. Ona ndĩmũririe ũmũthĩ, ona ngwĩciria ndarĩ hakuhĩ, ndarĩ haraihu na haha, ndĩmũririe mambanĩirie na kĩaraho rĩ, tondũ kĩaraho ararĩ mũthuri mwega mũno. Anjĩra mambanĩirie nake mwaka wa 2012, akoretwo na kĩaraho tamu 3, ona mbere ya kĩaraho athurĩtwo makoretwo nake tamu 3 nginya rĩrĩa kĩaraho arahurũkire. Nĩ kuonania angĩkorwo kĩaraho nĩ araikarĩte na Mũcina ihinda rĩu rĩothe, Mũcina nĩ mũndũ mwega. Mũcina ndarabatara gũthiĩ kwĩrwo atĩ obici ĩha ya constituency ĩyo, kana register, kana mine, kana list ya CDF beneficiaries ĩha, kana andũ arĩa marateithĩka na bursary ĩha, kana nĩ hekwambĩrĩria, no wĩra ũgũthiĩ na mbere. Nĩ ta ũrĩa twaugaga hĩndĩ ya Kibaki, kazi iendelee. Na tũtireciria ũhoro rĩu wa 2027. Ũhoro wa Karau tũtugire tũtikwenda ũhoro wa 2027, tũtikwenda ũhoro wa president, tũtikwenda ũhoro wa kĩrĩ wa maũndũ macio. Tũreciria ũhoro wa mũndũ wa Karau ũrĩa egũthiĩ na mbere na gũtungatwo thĩinĩ wa thirikari, ũrĩa bwana Kĩaraho mũrata wakwa mũno na mũmemba wa kamĩtĩ ũrĩa arahurũkire, megũteithĩka andũ acio. Mũhesh, gũcokia thutha mbunge-inĩ ya 12, wĩ ũmwe wa mbunge arĩa merirwo nĩ marutĩte wĩra mũnene mũno wa icigo ciao cia ũmbunge, gĩcigo gĩaku kĩa Ndia. Mwarĩ ithabu-inĩ rĩu na Ndĩndĩ Nyoro, mwarĩ ithabu-inĩ rĩu na Kĩmani wa Icũng'wa, no mũtianyitaga mbaru thirikari, no wĩra kwanyu no wathiaga na mbere. Mwerekera-inĩ wa 20 gĩthurano gĩa 2022, Nĩ ũhoro wa warĩ rated amongst the best MPs, but ndwarĩ thirikari-inĩ. Ũguo ũngĩiguithia atĩa mũndũ atĩ no nginya akorwo ũrugarĩ-inĩ wa thirikari nĩguo maũndũ gwake mathiĩ na mbere? Ta rĩu ĩ, nĩ ndaheanire bursary wega na tũngĩhũthĩra mbeca cia CDF wega, no maendeleo ma constituency matingĩcũbwo nĩ mbeca cia CDF peke yake. Thitima ndiahotaga gwĩkĩra wega, ndiahotaga gwĩkĩra. Rĩu ũmũthĩ ndĩrekĩrĩra andũ nginya maĩ, gwĩ kũndũ kũingĩ mũno njĩkĩrĩte maĩ, na maĩ ũmenye nĩ devolved function. No thiaga ngaheo mirioni 20 ya project ĩno, nĩ tondũ ndĩna experience na nĩ ndĩrahota kũmenya harĩa ngũteithĩrĩria andũ akwa. Na ndathiĩ he minister wa maĩ, nĩ ekũhe gĩtĩo, tondũ naniĩ nĩ ndĩrahe mũnene wa bũrũri gĩtĩo. Rĩu ngaheo mbeca cia maĩ, ndingĩarĩ nyone mbeca icio. Ta rĩu nĩ ndĩraheirwo mbeca cia gwaka barabara kilomita kĩndũ ta 30, 1.4 billion cia gwaka barabara ci hau kũrĩa gwakwa Ndia, na nĩ hĩndĩ tũrarĩkia procurement process. Kũndũ gwĩtagwo Kĩaragana, kũndũ gwĩtagwo Ndĩriti, kũndũ gwĩtagwo kũrĩa Ngũgũ-inĩ. Barabara icio ndĩraheirwo tondũ nĩ ndĩrahota gũikara harĩa ngũhoya ngũmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ndingĩahotire gwĩka ũguo hĩndĩ ya hĩndĩ ĩyo no CDF tu. CDF nĩ kĩndũ kĩega, no nĩ itata he rũĩ, he iria ndũngĩhota gwĩka, ndũngĩhota gũteithia gũkinyĩria andũ aku maendeleo ũrĩa marabatara kũhĩtũkĩra CDF peke yake. Good. Ah, no githĩ ndũkĩiguĩte gũtirĩ mũndũ ũtatĩĩte president, kĩrĩa mareka nĩ kũmwĩtigĩra mataramwĩtigĩra? Well, statement ĩyo ĩ nĩ njega, na no statement ĩyo ĩ, angĩkorwo ndũra nĩ ũhete gĩtĩo ĩ, ndũrabatara kũnjĩra nĩ ngũhete gĩtĩo. Angĩkorwo ndũranjĩtigĩra ĩ, ndũrabatara kũnjĩra ndũranjĩtigĩra. Wa mbere, kũnjĩra ndiragwĩtigĩra wa werũ ĩ, nĩ kũnyima gĩtĩo, tondũ ndigũkũrĩtie na gũtirĩ mũndũ ũgũkũrĩtie. Ũguo nĩ wamba wonania ndũrĩ na gĩtĩo na mũndũ ũcio. Nĩ harĩ decorum na nĩ harĩ mĩthiĩre ĩrĩa mũndũ athiaga nayo hĩndĩ ĩrĩa ena atongoria, na to mũtongoria wa bũrũri tu, ona ndĩ constituency harĩ ũrĩa mũ constituent wakwa anyitaga mbaru, I mean, ani approachaga. Ona ndathiĩ kanitha ĩ, tikuo ngoragwo ngĩtigĩra father kana priest o wothe, no thiaga na gĩtĩo. Angiuga ndigũkũmũthĩ ndũkwaria, ndingĩaria. Nĩ githĩ hau kĩrĩa nĩ ndĩrabatara kũmwĩra ndiramwĩtigĩra? Nĩ oĩ ndiramwĩtigĩra na nĩ oĩ nĩ ndĩramũhe gĩtĩo, no he ciugo ingĩambia kwaria hau mbere ya mũtungatĩri one ndirĩ na gĩtĩo. Ũguo statement ĩyo nĩ ndĩramenya harĩa ũramĩruta. Ndĩarĩ statement ya yokire in good faith, ndĩarĩ na ndĩarĩ njega. Na mwanake ũcio augire ũguo nĩ mũrata wakwa, na tondũ nĩ ndĩ arata aingĩ mũno arĩa me thĩinĩ wa thirikari na arĩa me nja ya thirikari. Niĩ ndirutaga ũhoro wa gwetha mbara na andũ. Nyendaga tũikaranie nao othe. Mũndũ ũrĩa wĩ waigua tondũ githĩ last term ndiathurire gũthiĩ opposition, onao noguo mathurĩte gũthiĩ opposition rita rĩrĩ. Gũtirĩ mahĩtia mekĩte, mathiĩte mũndũ eyethere harĩa ekuona mĩri, harĩa egũteithĩkĩra. No niĩ ndĩ persuaded atĩ rita rĩrĩ twĩna thirikari tũngĩrutithania wĩra nayo wega nĩgetha andũ aitũ mateithĩke. Nĩkĩ kĩratũma nĩ ũratetera mũno ũhoro wa thirikari? Mũrũgamo ũcio wĩnaguo rĩ, ũhoro ũra matũra-inĩ rĩ, noguo wĩna aikari a gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ? Ndingiuga nĩ andũ othe, no hena ngurubu ĩho nene. Twambĩrĩrie na Karau. Ũhoro ũra Karau rĩ, maraigua atĩ ũhoro wa thirikari ĩno na president? Niĩ Wawerũ no ngwĩre, and you can take this to the bank, gĩtĩ kĩa Karau nĩ tũracinda. Ai, Mũhesh. Ĩni gĩtĩ kĩa Karau nĩ tũracinda. Githĩ ndiakwĩra ndĩrarĩ kuo mũthenya wa Friday na ngĩ-interact na andũ acio na njĩra nene. Tũkĩambĩrĩria twarĩ thĩ hanini, no momentum ĩrĩa tũthiĩte nayo ndirona he mũndũ ũra. Ningĩ twĩna candidate mwega mũno. Ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ atĩ ndũĩ tukiuga ndindĩko nĩ ĩrĩ magũrũ, twĩna candidate mwega mũno, candidate wĩna gĩtĩo, wĩna decorum, wĩ mũndũ knowledgeable, mũndũ ũreiga wega, nginya mĩhumbĩre akehumba wega, mũndũ arahota kwĩ express wega, mũndũ aramenya, mũndũ wĩna experience, mũndũ aratĩĩa andũ na aratĩo nĩ andũ. Rĩu tutira struggle na ũhoro wa candidate. Hau twĩ sawa kabisa. Angĩkorwo nĩ korwo kũrerwo candidate nĩ ũyũ na ũyũ, ithuĩ witũ ona ũngĩrwo woya ũmwe, ndĩramenya ona ũhingo maitho ũcio nĩwe ũngĩoya, na nĩ candidate mwega biũ, nĩ arahota. Rĩu twathiĩ ground, ndĩronire andũ a o Karau nĩ marahingũkire maitho harĩa marahenetio mũno makerwo nĩ one term, nĩ one term, nĩ one term. Rĩu maraugire nĩ mekwĩyenda, nĩ mekwĩyenda, tondũ rĩrĩ nĩ marenda ciana ciao ithome na nĩ marenda maendeleo, na nĩ moĩ maendeleo maya matirĩ kwĩ opposition, na nĩ moĩ ti gĩthurano gĩa president. Mũcera ndararũgama gĩtĩ gĩa president, ararũgama gĩtĩ gĩa Karau, na tũtirĩ na time ya gũtũraini mũndũ kũruta wĩra wa MP kana kũmenya ũrĩa wĩra wa MP ũrutagwo. Mũcina Arutĩte wĩra na kĩaraho mĩaka 15, ũguo experience ĩrĩa nayo no ta kũrurumia ngari ĩna maguta na gũthiĩ ũguo. Rĩu ũguo nĩguo mũcina hana. No ĩrĩa ĩngĩ ngari mwambe mũmĩke service, mwambe mũmĩethere maguta, mwambe mũrore injini ũrĩa ĩhana, mũkũruta wĩra na tũtirĩ na time ĩyo. Andũ a Karau nĩ maramenya hatirĩ na time ya wĩra ũcio. Gwakinya nĩ gĩthurano gĩa 2027 ĩ hau nĩ tũgaciri, nĩ magecirie, nĩ makabanga ũguo. Niĩ ĩyo nĩyo kĩrĩa nĩguo maranjĩrire, nĩguo maramenyithirie atĩ marenda rĩu mambe marĩkie mwaka ũyũ ũmwe ũtigarĩte ciana ciao ithome. Ũguo marauga matiramba gwĩciria wa president. Matiramba gwĩciria ũhoro wa 2027. Ona matireciria ũhoro wa atongoria a opposition kana thirikari, maramba gwĩciria ũhoro wao enyewe. Nĩ Karau nokuo gũtarĩ thibitarĩ ya level 5, nĩ ngwĩrire Central Kenya yothe ũguo nĩ mara kĩrĩa kĩrĩa Nyandarua no ĩtarĩ na level 5. Nyandarua wathiĩ county ta ya Nyĩrĩ ĩna level 5 na level 6. Rĩu nĩ hĩndĩ marakĩrwo level 5. Mangĩaga kũnyita mbaru thirikari, marute wĩra atĩa? Akorwo nĩ ũhoro wa kĩrĩa wa gĩthomo methe hanini, wa barabara, Central Kenya Nyandarua nĩyo ĩ thĩ hanini, na Nyandarua ĩna opportunities nyingĩ mũno. Fact, Nyandarua ĩngĩrorwo wega nĩ food basket ya bũrũri wa Kenya, na nĩ ũrakĩona ũrĩa ĩkuhĩrĩirie Nairobi. Kwanza ta rĩu twarĩkia barabara ĩno ya Rironi Mau Summit, indo cia Nyandarua irĩthiaga Nairobi within no time, igakorwo ciĩ thoko. Rĩu mũndũ wa Karau, mũndũ wa Ndaragwa, mũndũ wa Kinangobu, mũndũ wa Kiambu, nĩ mũndũ wa Naikuru nĩ megũteithĩka na njĩra nene mũno na ũhoro ũcio wa ũthii wa na mbere. Tũrĩ hau ha Karau rĩ, rĩngĩ mũikari wa Karau no eyũrie, mũmbunge wa Kinangobu rĩ nĩ thirikari-inĩ, mũmbunge wa Njororoko e thirikari-inĩ, mũmbunge wa Ndaragwa e thirikari-inĩ, woman rep e thirikari-inĩ, na no maraina mathĩna marĩa makoretwo makĩina marĩ o thirikari-inĩ. Atongoria arĩa aingĩ a kaũntĩ ĩno megũkorwo na ũmĩrĩru atĩ ona kĩaraho rĩ hararĩ o thirikari-inĩ na matirarĩ na indo icio ciothe ũroiga matirarĩ. So nĩ ũmĩrĩru ũrĩkũ menaguo wa atĩ mathura mũndũ wa thirikari indo ici nĩ igoka? Mena ũmĩrĩru mũnene tondũ rĩrĩ nĩ marona ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Tũtirĩ harĩa twarĩ last year. Mĩbango na ndirenda gũ focus ũhoro wa Nyandarua, reke njarie ũhoro wa nginya Kĩrĩnyaga, nginya Nyĩrĩ, nginya kũrĩa kũngĩ, tondũ wĩra wakwa mũnene mũingĩ nĩ wa barabara. Njuge tũtirĩ ithuothe kĩrĩa region itũ ya Mount Kenya na bũrũri wothe tũtirĩ harĩa twarĩ mwaka mũthiru. Tũngĩrora ũhoro wa barabara peke yake, tũtirĩ harĩa twarĩ, tũkinyũkĩtie makinya maingĩ mũno. No rĩrĩa wĩ thirikari-inĩ nĩ ũrahota gũkinyũkia makinya na ihenya, nĩ ũrateng'era na ihenya tondũ wĩna support nene gũkĩra hĩndĩ ĩrĩa ũrahũra thirikari. Ta rĩu ngũhe ngerekano wa werũ. Rĩmwe mũndũ nĩ athiaga ũguo rĩrĩa kũrekwo kaũndũ ũgakĩhoya kamweke, rĩrĩa waigua hena kamweke handũ ũngĩteithia andũ. Niĩ nĩ ngũteng'era ndaigua hena kamweke handũ ngateithia andũ ta atano a gwakwa, ũngĩ agateithia. Mo mũndũ ũrĩa ũrarumia thirikari ndũgithĩ ndwona nĩ a disadvantage aikari ake tondũ ndenaheo kamweke angĩheirwo ga gũteithia andũ ake. Ũguo he bata mũno ti ona acio menja nĩ mara disadvantage andũ ao. Ta rĩu angĩkorwo he mweke ĩraheo maseneta mothe, senator ũrĩa atarĩ thirikari-inĩ nĩ ara disadvantage county ĩyo. Angĩkorwo he opportunity iraheo women rep, woman rep ũrĩa atarĩ thirikari-inĩ nĩ ara disadvantage county ĩyo. Akorwo nĩ mĩeke ĩraheo members of parliament, to nĩ gũkinya hĩndĩ mũgakĩrwo ĩ teithia andũ aku atano atano haha, we ũtarĩ thirikari-inĩ mĩeke ĩyo ĩtano ĩkũheanagwo nĩ wa disadvantage constituency yaku tondũ na ndũnakinyĩrwo nĩ ũteithio ũcio ũngĩteithirie andũ aku. Ũguo niĩ nĩ nyonete ngũrani wa werũ. Last year, last term ndarĩ opposition, nĩ ndaiguaga nginya nĩ kũrandĩkwo thigari na ndiraheo kamweke ona kanini, no ngaigua neighbor wakwa harĩa Kabinga wa thayũ nĩ aheo mĩeke ta ĩtano agateithia andũ ake a Mwea. Rĩu nĩ ngũgĩtĩkĩra gũteithia mĩaka ĩngĩ 5 harĩa andũ akwa matarateithĩka ĩrĩa ĩngĩ mage gũteithĩka ĩno. He bata mũno, he matunda maingĩ mũno mũndũ ateithĩkaga namo e harĩa he thirikari wĩ mũjumbe. Ũhana ta mũndũ ũikarĩte, ndiũĩ kana kwanyu nĩ kũrĩ maembe wa werũ. Ũikarĩte rungu rwa mũtĩ. Nĩ ũkũhota kũrĩa maembe maingĩ gũkĩra mũndũ ũrĩa aroka gũcera ahĩtũkĩte. Tondũ wĩ hau nĩ ũrona, nĩ ũrona, nĩ ũrona, nĩ, nĩ, nĩ itunda nĩ rĩrakũgwĩra. Ndingĩenda kwĩra andũ aitũ maime harĩa thirikari ĩrĩ. Tondũ thirikari nĩyo president nĩ wa rĩu kĩrĩa bill ĩyo tũrahĩtũkirie, ya bill ya, ya, maũndũ marĩa tũrahĩtũkirie ma budget. Ũrĩa arĩcaina ti mũndũ wa opposition, nĩ president ũrĩcaina. Na nĩwe mwene budget. Wagĩtuĩka nĩ ũrarũgama ũkamũruma ĩ, ũrĩteithĩka atĩa na andũ aku marĩteithĩka na njĩra ĩrĩkũ? Reke andũ aitũ a region ĩno itũ mone ũrĩa twateithĩka hĩndĩ ya Uhuru, mone ũrĩa twateithĩka hĩndĩ ya Kibaki, na mone ũrĩa tũrateithĩka rĩu, tondũ nĩ ithuĩ twathurire President William Ruto na kura iria nyingĩ mũno, na tuone mĩeke ĩrĩa yothe atũheire, agĩtũhe ma minister, agĩtũhe ma PS, agĩtũhe andũ aingĩ a kũruta wĩra nao thirikari-inĩ. Reke tũ support andũ acio mahetwo na tũ support thirikari nĩgetha tũhote gũteithĩka. Good. Raga gũthiĩ wa na mbere, nĩ warĩrĩria ũhoro wa barabara cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ, no eroreri nĩ monete atĩ barabara nyingĩ nĩ ciambĩrĩirie gũkorwo na marima. Karĩ kĩ kũrathiĩ na mbere Mũheci? Nĩ ndĩrorĩtie Minister Chiu kĩũria kĩu tũrarĩ ho. Barabara icio nĩ iria twetaga low volume seal roads, na ciakirwo last term mĩaka 10 mĩthiru. First term na second term ya President Uhuru Kenyatta, na marĩ mawonie ma atĩ tũngĩthondeka barabara na gũkũ thĩ kĩrĩa iria cia kũingĩra matũũra-inĩ, itarĩ cia goro, tondũ gũtiragera ngari nditũ, nĩ tũkũhota gwaka bara cia raithi. No ũndũ ũcio ndwecirĩtio na njĩra njega, tondũ rĩrĩa waka bara handũ, andũ mambagĩrĩria gwaka itũũra rĩu. Nĩkĩ kĩrakua material? Nĩ marori. Ragita ikambĩrĩria gũka, equipment heavy ikambĩrĩria gũka, bara ĩyo ĩkambĩrĩria kwomoka. Twĩna barabara icio bũrũri-inĩ wothe, na barabara icio itiecirĩtio wega. Icio ti barabara iria irakwo rĩu, irakwo barabara ciĩna, ciĩ kĩrĩa, ciĩna kiwango kĩa igũrũ, na ũngĩrora barabara iria ciakĩtwo ta mĩaka 3 ĩna mĩthiru, gũtirĩ barabara ĩrambũka irakwo na level njega. Na ndingĩ blame mũndũ, marĩ meciria mega, no meciria macio matiathugundĩtwo na njĩra njega ya gũteithia andũ aitũ. Rĩu cira wa icio nyambũkangu ũhana atĩa? No nginya ciĩkwo recarpeting. Ndĩna ta rĩu kũrĩa gwakwa Kĩrĩnyaga ndĩnacio, twĩnacio kũrĩa Kĩrĩnyaga Central, twĩnacio Ndia, twĩnacio Gĩcũgũ. Kwanza gĩcigo Gĩcũgũ nĩ nyambũku mũno, na Mwea ciĩkuo, ona gũkũ ciĩkuo, gũkũ Nyandarũa. Wathiĩ kĩrĩa Mũrang'a nĩ ũgũcikora, ciĩnacio ta barabara ĩngĩ na tũragerete hau, ũgĩthiĩ kũrĩa gwa Kĩhũngi Kangĩma ĩthũkĩte mũno, ũgĩthiĩ kũrĩa Kĩgumo, na kũrĩa gwa Sabina he barabara ĩthũkĩte mũno hau, na nĩ twarĩtie na minister nĩgetha tuone ũrĩa tũngĩteithia. Na nĩkĩo tũtendaga kũingĩra debate-inĩ ĩrĩa twĩragwo atĩ barabara mbeca cia fuel levy nĩ cia gũte. Mbeca icio nĩcio itũteithagia kũ maintain barabara citũ na kũhota gwaka barabara iria ingĩ tũrenda gwaka. Good. No fuel levy ĩyo nĩwona nĩ ĩroya karũni fulani gatigũthararia mĩtaratara ya Karũni kau nĩko karatũteithirie wa werũ, kũhatũka harĩa tũrahatĩte mũno ũhoro wa pending bills. Nĩũraririkana rũgano rũu rwa pending bills rũrarĩ rũraihu mũno na gũtirarĩ na solution. Ta rĩu niĩ ngĩingĩra kamĩtĩ-inĩ chairman, tũkĩambĩrĩria mwaka wa mbere, twakorire mathĩna marĩa mekuo maingĩ mũno, birioni magana, hakuhĩ birioni magana matano nĩcio twabataraga nĩgetha twake, nĩgetha contractor macoke, tondũ marĩicĩte certificate nginya makanoga. Na hĩndĩ ĩrĩa pending bills ciĩ igũrũ, nĩ ũramenya nĩ iciaraga interest. Rĩu tũngĩagire gwĩka ũguo twekire, tũtingĩteithĩkĩte na contractor matingĩrĩ, tũngĩrĩ na kĩrĩro kĩnene mũno. Na nĩkĩo ũraigua rĩu ũmũthĩ andũ matiraria ũhoro wa contractor ndarĩ kuo, contractor nĩ athire, contractor aitũ othe me wĩra, tiga no akorirwo hena gĩtũmi kĩngĩ, no ti gĩtũmi kĩa mbeca kĩngĩtũma makorwo ho. Good. Kĩngũria gĩkĩ kĩmwe kĩa mwarimũ Kĩmani wa Mayũyũ hau ha tabarĩra cia ũthii wa na mbere, ndĩrenda tũrĩkie na hau mbere ya tũingĩrĩte ũteti-inĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Aroria atĩrĩrĩ, o ũrĩa andũ aingĩ mareyũria, tabarĩra nĩ ingĩrugũrĩtio kwa ũingĩ ũũ ongorwo gũtirĩ na by election gũkũ Nyandarũa na Karau? Ndigwĩciria gwĩ project nyingĩ irugũrĩtio atĩ nĩ ũndũ wa siasa. Ta rĩu ndũngiuga thitima atĩ itige gwĩkĩrwo atĩ tondũ siasa nĩ atĩ kwĩna campaign. Ndũngiuga maĩ matige gwĩkĩrwo, ndũngiuga barabara itigakwo, ndũngiuga university no ĩrakĩambĩrĩirio hĩndĩ ya kĩrĩa, hĩndĩ ya siasa, university ndĩgĩthiĩte na mbere. Na ndĩraria ũguo tondũ nĩ njikaranagia na atongoria, ta rĩu tũrarĩ na Mheshimiwa Faith, na nĩ akĩgeithirie andũ a Nyandarũa, na ũkona andũ acio maũndũ marĩa marekwo matirekwo nĩ ũndũ atĩ wa siasa, nĩ maũndũ marathiaga na mbere. Barabara nyingĩ ndagũthomera, barabara gwĩka contracting ngwĩciria nĩ ũyũ wa werũ, tondũ wĩ mũndũ mũũgĩ na mũthomu, nĩ ũĩ gwĩka kũ process contract ya thirikari ĩtĩkaga mĩeri. Ũguo haha gũtirĩ barabara atĩ ĩra contractirwo ira ĩrarĩkio ĩrarehwo atĩ nĩ ũndũ wa siasa. Ciambĩrĩirie na barabara nyingĩ cia Karau, tondũ niĩ ndĩrakĩrutaga wĩra hakuhĩ mũno na Mheshimiwa Kĩaraho. Mheshimiwa Kĩaraho aciethire hĩndĩ ĩrĩa arĩ na ũgima wa mwĩrĩ na hĩndĩ ĩrĩa ahotaga gũkinyũkia obici ĩno na ĩno. Na Kĩaraho ararĩ mũndũ very passionate na wĩra wake. Ũguo maũndũ marĩa marekwo no nga gũ fast track, no ti kũmambĩrĩria atĩ nĩ ũndũ wa siasa. Good. Rĩu Mũheci rĩ, kuma by election yanĩrĩrwo, andũ a Nyandarũa monete atongoria matarĩ mona mokĩte itũra rĩrĩa. We no uga wĩ mũikari, na nĩ wanjĩra ndũrĩ mũikari wa gũka. Niĩ ndirĩ mũikari wa gũka, niĩ gũkũ nĩ mũciĩ. Nĩ mũciĩ. Gũkũ nĩ mũciĩ. Ũguo tũtigagũturanĩrie hau. Niĩ ndũgatũturanĩrie hau tondũ wa werũ rĩrĩ. Niĩ nĩ ngwĩrĩte hĩndĩ ĩngĩ, aciari akwa maumĩte Mũrang'a. Ũguo wathiĩ Mũrang'a ndĩ na mũciĩ, ndĩ na mũciĩ kũu aciari akwa mena, nĩkuo guka thikĩtwo. Wathiĩ Kĩrĩnyaga nĩkuo ndereirwo, na nĩkuo mũciĩ, na nĩkuo thomeire. Ũguo nĩkuo nĩkuo njĩ. Ndokire gũkũ Nyandarũa mwaka wa 2012. Ũguo ndinoka nĩ ũndũ wa siasa. Ndabangire gũkũ itarĩ ndaingĩra siasa, ona itoĩ kana nĩ ingĩingĩra siasa. Ũguo ndiũkĩte atĩ nĩ ũndũ wa siasa, na nĩ waria ũhoro wa ma, ndiũkĩte nĩ ũndũ wa siasa. Nĩ tondũ andũ nĩ monete nĩ ta thirikari yothe yũkĩte Nyandarũa. Mobilization ĩrĩa ĩ gũkũ ya maabitha a thirikari ndĩrĩga kuonekana Mũheci? Ndiũĩ nĩ ao mokĩte na nĩ ao matokĩte, na no magĩrĩirwo nĩ gũikara magĩkaga ũguo kũndũ guothe. Kũndũ good. Ta rĩu ndĩrarĩ Kĩrĩnyaga last week, na he PS ndikũgweta nĩ ũrĩkũ, tũrarĩ nake na nĩ tũbangĩte gũthiĩ na minister nĩ aroka, minister wa barabara nĩ aroka, Chiu Chiu, tũrutithagia wĩra nake wega mũno. Nĩ aroka kũrugũria barabara cia gwitũ na kũrona kũ inspect barabara ingĩ irathiĩ na mbere kũrĩa Mwea, kũrĩa Gĩcũgũ, barabara citwĩtaga mũcibi wa Gĩcũgũ, nĩ arekomitire nĩ egũka kuona barabara icio. Ndaroka atĩ tondũ kwĩna gĩthurano kũu, nĩ wĩra oka. Na nĩ njũĩ noguo areka kũndũ, wathiĩ Nyĩrĩ noguo areka, ũngĩaria na atongoria Nyĩrĩ nĩ megũkwĩra noguo areka. Wathiĩ kũndũ guothe andũ a kĩrĩa gũkũ no gũkorwo rĩngĩ nĩ ũndũ kwĩna nĩ kũmurĩkĩtwo mũno, okorwo nĩguo marakĩoneka mũno. Na nĩ ingĩma encourage matikagũre guoya, mathiĩ na mbere na gũtungatĩra aikari othe a to a Karau tu, a handũ hothe. No ningĩ mangĩkĩona Karau nĩ ĩtigĩtwo thutha ĩ, magĩkinyũkie makinya na ihenya nĩgetha Karau ĩteithĩke. Tondũ meciria-inĩ ma andũ aingĩ rĩ, nĩ atĩ mũndũ wothe ũkĩte Karau na ndonekaga mũno gũkũ rĩ, nĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩa merĩirwo gĩturwa kĩa running mate 2027, na mũhuhu ũrĩa wĩkuo nĩ atĩ ũrĩa ũka deliver Ol Kalou na UDA nĩwe ũkaheo running mate. Na nginya rĩtwa rĩaku rĩ ithabu-inĩ rĩu nĩ rĩrarĩrĩrio mũno, nĩ tũrerwo atĩ wĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩa merĩirwo gĩtirwa kĩu Mhesh. Well, ũndũ ũrĩa mwega nĩ wa werũ, tũtigake atĩ tũgĩka kambĩini ĩno ya karau tũtikamĩtukanie na kambĩini ya 2027, tondũ rĩu o karau niĩ ti rita rĩa mbere gũthiĩ. Mheshimiwa Kĩaraho nĩ tũrathiaga nake kũrĩa mũno. In fact, Mheshimiwa Kĩaraho nĩ okĩte kũnjerera gũkũ gwakwa, na nĩ okĩte gũkũ na ti rita rĩmwe kana merĩ kana matatũ, nĩ arokaga kũnjerera. Ũguo ke tũingĩrora tuge atĩ ta niĩ hakwa atĩ ndĩrathiĩ karau nĩ ũndũ atĩ nĩ ũndũ wa campaign na arĩa, na nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno, nĩ atongoria aingĩ marathiaga kũu, ti ũndũ atĩ nĩ campaign ya 2027 ya na running mate. Tũtingĩkĩra, tũtingĩnyihia ũhoro wa ũtungatĩri wa andũ tũnyihie tũrehe personal interest. Ũhoro ũcio wa running mate nĩ ũka discuss wega gwakinya hĩndĩ ĩyo, na siasa ciendaga atĩrĩrĩ wa werũ, na nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa marĩtwa maragwetwo, ona niĩ rĩakwa rĩngĩgwetwo, gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra gĩtĩ ta kĩu, na gũtuĩka nĩ njĩraga andũ gĩtĩ kĩu ti vacant, gĩkĩrĩ na mũndũ ũikarĩire, na tũtikwenda aikarĩte ũguo agaikaragĩra na mwena akaigua ta JK nĩ aramũtindĩka, ũrĩa ũngĩ nĩ aramũtindĩka. Aca, nĩ aikarĩre enyitĩtie biũ. Akorwo nĩ gũkagĩa that discussion ĩ nĩ ka discuss na ĩkagĩa angĩkorwo nĩ hagakorwo na bata, no akorwo hatigakorwo na bata ĩ, tũgathiĩ o na mbere na kũruta wĩra, na no tũtingĩrehe karau tuge atĩ mũndũ aroka, na nĩ njiguĩte he mũndũ ndĩraiguire auga aroka nĩgetha agatuĩka running mate na gĩtĩ kĩa deputy president. Niĩ kwa maoni makwa, ũngĩambia gũ campaign gĩtĩ kĩu ndũngĩkĩona, na niĩ kana gũtinda ũkiuga nĩ ũrenda ndũngĩheo. Wega kĩu running mate, gũtirĩ campaign ĩkagĩrwo ya running mate. Running mate nĩ candidate, the main candidate nĩwe ugaga ndĩraigua rĩu ngũruta wĩra wega na Wawerũ gũthiĩ na mbere, na no tũngiuga atĩ twambia gwĩka campaign ya running mate nĩ tũgũkorwo tũkĩhĩtĩria, na wahota gwĩkora he handũ wehĩngĩca, wehĩngĩca kĩrĩa gĩ mathabu ma siasa, ũgĩthiĩ ũgĩteng'era harĩa ũtekwĩrĩtwo ũteng'ere. Na nĩ ndonire ũguo mwaka wa nginya wa 2022 president nĩ ũrĩa akĩrĩ deputy hĩndĩ ĩyo, nĩ twamũragia nĩ agatuĩka running mate waku, na akarega ku entertain that discussion biũ nginya rĩrĩa twakinyire harĩa, nĩ ndaririkana kwarĩ May 2022, hĩndĩ ĩyo nĩ yahingũrire debate ĩyo, no all through augĩte aca, rekei twambe tu engage wananchi, rekei twambe twarie na andũ aitũ, twambe tu build kĩrĩa momentum na tu build support itũ, gĩtĩ kĩa running mate tũka discuss hau mbere. Wakorwo nĩ gũgakorwo na discussion ĩyo wa werũ ĩka discuss harĩa mbere-inĩ, no ndĩrakiuga, tũtirakiuga atĩ mũndũ agĩkome age kũruta gũ support thirikari. Ningĩ ndũngĩkĩrutwo na kũu na ndũragĩsupportaga thirikari, nĩ ũkũbatara gũkĩonania wĩna support ya, na to support ya thirikari, nĩ ũkũbatara gũkorwo wĩ nginya na wĩna capacity ya kũruta wĩra ũcio, na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arakĩ associate na ũndũ ũcio nĩ gũkĩonania andũ nĩ he kaũndũ marona harĩ we. Nĩguo tũthiĩ breki ĩ na sekondi 30, ũngĩrwo rĩu ũthererie mũingĩ, he kĩndũ Ruto akwĩrĩire 2027? Wa mbere, ũndũ ũrĩa anjĩrĩire 2027 nĩ atĩ nĩ egũtwara bũrũri ũyũ witũ na mbere na njĩra nene mũno. Ũhoro wa maendeleo nĩ augĩte akorwo nĩ airport ya JKIA nĩ gũkorwo ĩrĩkĩtio. Nĩ anjĩrĩire akorwo ndĩ chairman ya bara ĩno ya Rironi Mau Summit nĩ gũkorwo yarĩkio. Maũndũ macio nĩ mwanjĩrĩire. Running mate? Tũtirĩ twandĩke ũhoro ũcio, ndiakwĩra maũndũ macio nĩ mana kũu mbere akorwo nĩ magoka, na of course professor akĩrĩ hau, na tũtikĩũĩ ũrĩa agakĩenda na kũu mbere. Good. Ndũgathiĩ haraya, reke twambe tũikĩrie tũthomerwo matemo ma mohoro, tũgĩcokereria. Twambe tũrung'arung'e hau ha ũrugarĩ wa ũteti na makĩria ũrĩa gĩtama gĩkwĩyarĩra gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ, tũgĩcokagia ciũria ciaku ona twacokereria. Be honest, when was the last time you actually went to the coast? From only 30,000 Kenyan shillings for 3 nights via SGR, this is your chance to just go. It is the kind of trip where you actually make time for your partner, for your friends, or even just for yourself. Wake up, take a walk by the ocean, spend the day however you want, then just ease into the evening. No pressure, no rush, just a proper break. Call 0703 254 254. View Travel, dream, explore, discover. Kama si ugali ya Kabagara, wacha nikule gitwero. Ona ciana nĩ ciũĩ ngima no ya Kabagara na to ngima tu, ona cabaci cia mũtu wa Kabagara ciĩ mũrĩo ma. Akinjeri wewe. Itabidi mzoe ugali ya unga wa Kabagara. Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni ũka kwa Mawega. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira ũka kwa Mawega. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed nĩ mawega. Ũngĩenda handũ ũkũroka gwaka rũciũ nĩ mawega. Handũ hena security na thukuru nĩ mawega. Kanitha na thibitarĩ nĩ mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ ũkombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, director Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa ĩ hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũra na Mawega Company Limited. Na rĩu Tũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Marĩa tũkũharĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ thaa 3. It is so unfortunate that goons can be sent to a sanctuary, a place of worship. Kanitha gũkũmithia ũhũthĩri wa nyanake gũkiria a Kenya. Unawezaje kuleta askari na tear gas kwa father? Wanakuja kupiga nani? Kwaya. Pia hatuwezi kukubali tabia ghasia mahali patakatifu kama kanisa. Mũng'ethanĩro gũkuruhania thirikari na ũhũthĩri wa nyanake ũteti-inĩ. Saa zingine wanasema mbona rais amekuja kutoka ng'ambo juzi, amekuja akaenda sijui kufanya mkutano na watu ya Marsabit. Hiyo ni kazi ambayo mimi niliamua kufanya. President Ruto gũtetera thabarĩ ciake kĩhĩri cia nja wa bũrũri. Sometimes I need a fragrance to keep me calm, stays fresh in the heat and feels elegant into the night, lasting longer than expensive perfumes. New Downy, lavender calm, sunrise fresh and sweet elegance, freshness that inspires confidence. Kupika ni sherehe daily. Pika kama Royco Mchuzi Mix. Pika kama Royco Mchuzi Mix. Hũthĩra Royco Mchuzi Mix harĩ irio o ciothe ũkenere mũcamo mwega. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate science for healthy gums and strong teeth. Colgate Charcoal Gentle Clean cleans and polishes teeth for a whiter smile and a naturally fresh and clean mouth. Choose natural. Choose Colgate Charcoal. Nĩ wĩharĩirie gũcenjia mĩtũrĩre na gũthondeka rũciũ rwa ũrigitani? Ũkathika Institute of Business Studies, ũtuĩke njorua ya theatre na kothi ya perioperative theatre technology, ũtongorie ũthundũri-inĩ wa ũrigitani na ũnyitĩrĩre ũrigiti na kothi ya health care, na ũhonie na kothi ya health service support. Tangĩkĩra maũndũ ma hi na hi wĩna ũmenyo wa orthopedic trauma medicine, ũcenjie mĩtũrĩre na kothi ya community health, ũrehe ũgarũrũku na kothi ya social work na community development. Wĩyandĩkithie o rĩu. Tips College, the highway to future success. 30,000. Wacha ni withdraw nilipe. Refa amesimamisha, amesema kuwithdraw na kulipa ni faul kubwa. Salah Ale, goalkeeper yuko tayari, amweka defender chini, inaenda kuwa mbaya zaidi hapa. Wameweka mstari. Refa amepuliza, imetumwa, imepita wall, imeingia, inakuwa goal! Madene. From bank na pesa link. Njetereire Mr. Darumia na ndakinyĩte. Ate nginya thaa ici no ningĩ rĩu kũrakĩoneka kwĩ hakuhĩ gũtuka. Maki nĩ yethe ĩkũre na nĩ yethe ĩrĩe wega, yendaga maĩ mayo makorwo me 20 degrees and above. Herbs nĩ inyitagwo nĩ tũtambi mũno. Madhe, wekelee mzito. Halo, ni mbaya. Dola ni vibe. Kitu shwari. Good, nĩ twacokereria ikereka-inĩ rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma mwena wa Kĩnangobu gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua. Twĩna mũmbunge wa Ndia ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũkui mbunge-inĩ ya bũrũri, Mheshimiwa George Kariuki. Mheshimiwa, mbere ya tũthiĩte ũteti-inĩ mũhiũ tũcokie ciũria nini iria ciurauma kwĩ mwĩroreri. Nĩ wageithio mũno nĩ Mheshimiwa Chris Mutumishi, akoragwo MCA wa Komarok, no nĩ aranjogotha, aroiga atĩ nĩ arona kũrĩa ndogo ĩrathiĩ mũno na arona agĩũka na mwena wakwa na nĩoĩ karũgano ũrĩa gathiĩ. Ndona harĩa ũkĩire Mheshimiwa Mutumishi. Nĩ wageithio nĩ Kim Wandawa wa Marigiti na aroiga atĩrĩrĩ, ngeithia Mũhesh mũno kũu nĩ gwitũ Kĩnangobu Njabi-inĩ. Kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, nĩ tuonaga barabara cigĩakwo no ciakagwo mahinda kwa mahinda igacoka igatiganĩrio, makĩria ta barabara ya kuma Njabi-inĩ gũthiĩ Mĩkami kwa Mũkami wa Kĩmathi na barabara ya kuma Njabi-inĩ gũthiĩ Gatũra. Nĩkĩĩ gĩtũmaga ciage gwakwo mfululizo Mũhesh? Nĩ wega mũno, nĩ ndagaithũka tondũ nĩ makĩngeithia na njoke andũ a Kĩnangobu nĩ ngwĩrĩtwo nĩ mũheshimiwa Kenya wa Thuku na nĩwe host witũ gũkũ ndĩmageithie na ngwĩciria nĩ mageithĩka. Na nĩ tũgũcoka harĩa tũkugĩte ũhoro wa ũrĩa twa securitizire mbeca nĩgetha contractor atige kuma site nĩ ũndũ wa kwaga mbeca. Mũbango ũrĩa tũkoretwo naguo ta sector ya barabara nĩ kũhakikisha budget-inĩ tũtiĩkĩraga mbeca atĩ tũkauga mirioni 100 tũgekĩra o gwĩkĩra. Twĩkĩraga milestones nĩguo tũkorwo tũkĩmenya akorwo nĩ mwaka mũgima contractor ũcio egũkorwo athiĩte milestone cigana. Akorwo ahetwo bara ya kilomita ta 30 egũkorwo athiĩte milestone cigana, nĩ certificate cigana egũkorwo arĩicĩte cia kũrĩhwo. Na kũngĩa rĩrĩa gũtarĩ na mũbango ũcio, contractor ndahotaga kũruta wĩra rĩrĩa arora budget akona hatirĩ na mbeca. Rĩu nĩ tũhotete gũthinga marima macio mothe, nĩ tũhotete na nĩ ngwĩtĩkania nake nĩ gũkoretwo na thĩna, nĩ kũrarĩ na thĩna ũcio, no thĩna ũcio ngũhakikicĩra ndirathika rĩtwa rĩake Kim, thĩna ũcio nĩ tũninĩte na twĩna minister mwega mũno, Minister Chiu nĩ ũmwe wa minister arĩa aruti wĩra wega mũno na makoragwo me very keen na wĩra wao. Twanyitanĩra nake nĩ tũrutĩte wĩra mwega mũno wa kũrũga thĩna ũcio. Ona kĩũria kĩu gĩa kuga Chirchir nĩ araruta wĩra ĩ, Cokia na gĩkĩ kĩa mwarimũ Njagoni ũrĩa ũroria atĩrĩrĩ, atongoria aitũ a Mount Kenya arĩa me thirikari-inĩ nĩ makoragwo na hinya wa kũruta wĩra, tondũ tuonaga o magĩthiũrũrũka mabũrũri-inĩ matiganĩte, no gwakinya nĩ kũruta wĩra mationekaga. I mean, we twĩ ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya budget, nĩ ũrutaga wĩra, nĩ ũkoragwo na ũhoti wa gũtua matua, kana nĩ ũrĩa tũiguaga atĩ mwetagĩra itua rĩtuo kũndũ kũngĩ, inyuĩ wĩra wanyu no yes sir na gwĩkĩra kĩrore? Ndũĩ andũ aingĩ matimenyaga atĩ wĩra mũingĩ wa mbunge ũrutagĩrwo kamĩtĩ-inĩ, na kamĩtĩ-inĩ ta rĩu twĩ kamĩtĩ ya andũ 15. Minister athondeka budget yareho, statement ya ĩrehagwo gwĩ kamĩtĩ nĩgetha minister akadefend budget ĩyo. Tũtigĩkoraga ngwĩciria nĩ hekwenda hathondekwo nĩgetha andũ aitũ makonaga wĩra ũrĩa ũrutagwo kamĩtĩ-inĩ. No ũngĩrora nginya website na kĩrĩa na social media pages cia bunge, nĩ ũkuona wĩra ũrĩa ũrutagwo mũingĩ nĩ ambunge ũrutagĩrwo kamĩtĩ-inĩ. Rĩmwe nĩ ũkũigua andũ makiuga ĩ mũmbunge ũcio witũ tũtiĩrĩga kũmũigua akĩaria bunge, no ũngĩũka kamĩtĩ ũgũkora gũtirĩ mũmbunge atara contribute maũndũ ma ũthii wa na mbere, ona kana e thirikari-inĩ kana e mũng'ethanĩro-inĩ, nĩ ahotaga gũcangĩra wĩra ũrĩa ũrarutwo wa bunge. No harĩ ngũkwĩraga twarĩkia ũhoro wa bunge, ndũĩ thirikari ĩkĩganĩtio ĩna bunge, ĩna ĩkĩrĩ na judiciary na ĩna executive. Connection ya mũmbunge na executive ĩ bata mũno, to harĩa bunge tu kũhĩtũkia maũndũ macio, nĩ ũrabatara kũnyitithania kũruta wĩra wega na thirikari nĩgetha ũthiĩ na mbere. Andũ aitũ nĩ mararuta wĩra mwega mũno, especially a gũkũ gwitũ Nyandarua, gũkũ ndĩ nĩ mararuta wĩra mwega mũno, na matũra mangĩ nĩ mararuta wĩra na werũ. Nĩ wega kũ encourage mũndũ akĩruta wĩra, ona hĩndĩ ĩrĩa gwakĩrĩmagwo na ng'ombe, ng'ombe ndĩakĩhinyagĩrĩrio hĩndĩ ĩrĩa ĩrarĩma, nĩ ĩkagĩrio kĩndũ ĩka encourage nĩgetha ĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra. Tũngĩikara tũgĩhũraga andũ arĩa mararuta wĩra, wĩra ũcio ndũngĩrutĩka wega. Ndũka encourage andũ aitũ hĩndĩ ĩrĩa mararuta wĩra. Nĩkĩo ndiguanaga na andũ arĩa maikaraga magĩtaga arĩa angĩ nĩ tũkũnia, nĩ kunda ngũtũme, na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio nĩ ararehera andũ ake maendeleo. So ũhoro wa kũhinyĩrĩria andũ na mĩario ĩtarĩ mĩega, ĩyo tweherere nĩgetha mũndũ ũcio ahote kũruta wĩra ũrĩa ahetwo nĩ mũingĩ, ahote kũrĩkia tamu yake. Thutha wa tamu ĩyo ĩ, andũ nĩ magaikara thĩ ma evaluate wĩra ũrĩa mũndũ ũcio arutĩte, mauge kana nĩ mekũmũrinewĩra contract kana matikũmũrinewĩra, no hĩndĩ ĩrĩa wĩra arekwo arute wĩra. Good. Tũcoke rĩu he ciũria ciakwa, Mũhesh. Igai rĩa gĩtarũ gĩa gatagatĩ thirikari-inĩ ya President William Ruto nĩ rĩrĩkũ, angĩkorwo ta gĩturwa kĩrĩa tũraugaga nĩkĩo kĩnene mũno gĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ rĩ, nĩ kĩambĩrĩirie gũitĩrwo mata na njĩra ya ng'aragu nene mũno, makĩria nĩ andũ a Western, na maroiga nĩ kĩao kufa kupona? Well, wawerũ rĩ, ngiuga nĩ njũĩ ũraria ũhoro wa gĩtĩ kĩa deputy president. Gĩtĩ kĩu niĩ ũrĩa njũĩ na kũringana na nginya mĩthiki gũthikĩrĩria na gũkĩrora na kuona ũrĩa mĩario ĩrĩa ĩrario nĩ andũ ngũrani arĩa mena firmness ya matua ma thirikari, gĩtĩ kĩu gĩtikuma Mount Kenya. No tũgĩe na debate ya nĩ Mount Kenya East kana West, ta ĩrĩa yarehetwo nĩ waziri Rũkũ, ĩyo nĩ njega, no tũgĩe nayo nĩ East kana nĩ West, ĩ tondũ gĩakĩrĩ Nyĩrĩ. Ĩyo debate nĩ njega. Ithuĩ no tũgĩe haha kĩrĩa tũrĩ andũ a Mount Kenya twĩyũrie nĩ mwena ũrĩkũ, no ũhoro wa ma nĩ atĩ gĩtĩ kĩu gĩtikuma Mount Kenya, na nĩ wega andũ ta arĩa a Mombatha magĩciria ũguo, andũ a kĩrĩa, andũ a Western makĩmereria mata. Na tũraria ũhoro wa mwena wa thirikari, by the way, Waweru, tondũ ona ngwĩciria ũkĩnjũria ũguo nawe nĩ ũramenya thirikari ndĩrauma harĩa ĩrĩ. Ndĩgĩciria nĩkĩo woria ũguo. Nĩ ũramenya thirikari ya William Ruto, ngwĩciria ũkĩnjũria wĩna wĩ mũgĩ, nĩ ũramenya ndĩrauma gĩtĩ gĩtirauma he President William Ruto. Rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ arĩa tũramuma tumumĩte thutha twĩyũrie nũ ũngĩhota kũmũteithia gũthiĩ na mbere wega, nĩ ũrĩa wĩho kana nĩ gũkũgĩa na debate ĩyo. Na njuge Wawerũ, Hĩndĩ ĩrĩa tũreciria ũhoro wa thirikari ya 2027, tũtikahinge maitho twage gwĩciria ũhoro wa kũu mbere wa 2032. Nĩ ũndũ wa kĩ? Ta rĩu tũngĩkĩra mũndũ mwerũ, president mwerũ, na tũkorwo tũtirĩ kĩrĩa president mwerũ, ona tũkorwo twĩna deputy hau, tũgweterera mĩaka 10 tũgĩgeciria ũhoro wa mũndũ witũ gũcoka State House. No twa support ũrĩa arathiĩ, after 2027 President William Ruto nĩ gũthiĩ agakorwo agĩtara mĩaka ya kũinũka. Ũguo mũndũ ũrĩa mwega mũno wa kũ deputize nĩ President William Ruto, tondũ agakorwo akĩinũka. Na siasa ti wendo. Siasa nĩ ona gũtirĩ mũndũ twĩraga atĩ ende President William Ruto mũno. Ũrakĩmwenda waki? Tiga ti wendo tũramwĩtia, na nĩ wega gũkĩmwenda, no ti wendo tũretia, atĩ wendo ũrĩa wa ngoro wa kĩrĩa tũrauga. Twĩbange nĩ interest citũ, tũrore nĩ tũragĩa maendeleo, nĩ tũragĩa kĩrĩa, nĩ tũrebanga harĩa mbere ũrĩa tũgũthiĩ na mbere. No tũngĩaga gũkorwo twĩ strategic thinkers, tũtuĩke andũ a kũ make decisions na emotions, nĩ tũkwĩhĩngĩca mũtu kĩrĩa siasa-inĩ, tũgũikara haraihu. Ta rĩu ndĩraigua tũkĩrwo mwena ũrĩa ũngĩ, ũkaigua nĩ gũkĩrwo nĩ Kalonzo na Sifuna, no ndĩraigua Mũgĩkũyũ akĩgwetwo hau. Gũtiragwetwo number one, gũtiragwetwo number two. Kaba gũkũ kwa mwena wa Ruto kũragwetwo number ona tũtirĩ kĩrĩ number one, no twĩ hena number two, na kwĩna itĩ ingĩ cia bata mũno ciĩna andũ aitũ. No twauga atĩ tũrĩ tũkwambia thabarĩ njerũ, na arĩa tũrerwo twambĩrĩrie nao nĩ ta ũrĩa waugire, nĩ ũkũririkana, ũrĩa arerwo nĩwe egũsupportwo nĩ opposition, ĩndĩ mũndũ wĩtagwo mũtangathi wĩtagwo Mũrĩithi, icio nĩ muoine nake. Johnson. Oririe kĩũria, akĩrwo nĩ akĩũrio nĩ Kalonzo, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩkũ? Na O, ũcio nĩ Kennedy. Nĩ Kennedy. Kennedy Mũrĩithi. Kennedy Mũrĩithi akĩũrio, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩkũ? Akiuga, njĩtagwo Mũrĩithi. Akiuga, your name betrays you. Ona ndirĩ na bata na rĩtwa rĩaku, nĩ rĩra gwĩka atĩa? Nĩ rĩragũthigana. Nĩ rĩragũthigana. Hatirĩ bata wa kũũria kĩũria kĩngĩ. Agĩcoka akĩrũgama akiuga, inyuĩ andũ a Mount Kenya, na mwĩna video icio, ti atĩ nĩ ũhoro wa kuga atĩ wandĩkirwo atĩ nĩ kũmisquote, kiuga megũkoma thĩ ta bahasha. Rĩu mĩario ta ĩyo nĩ ya kuonania mũndũ ũcio ti mũndũ ũtwendete. Rĩu twauga atĩ tũratwara rũrĩrĩ rwitũ he mũndũ ta ũcio ĩ, na already nĩ expressete na kanua karagia kĩrĩa kĩ ngoro. Tugaga na Gĩthũngũ, out of the abundance of the heart the mouth speaks. Aririe ũndũ ũrĩa warĩ ngoro-inĩ yake, atĩ ndarĩ na andũ aya, ndamendete ũguo. Tũcoke tũmũrute, tũrute rũhiũ rwa bũrũri tũmũtwarĩre, na nĩ augĩte ũrĩa ta ti kaba ũyũ atarĩ auga nĩ atũmenete handũ. Nĩ arĩa auga. Nĩ arĩa auga. Niĩ ndirĩ ndata nyonia video, na niĩ reke tuonanie video, niĩ nguonie ĩyo. No hĩndĩ ĩyo magĩka campaign cia 2017 rĩ, he handũ era aiguithagia Baruya, akĩmera atĩrĩrĩ, mugaga mwĩ thĩna na Agĩkũyũ, mũtirĩ thĩna gũkĩra na Agĩkũyũ gũkĩra ithuĩ a Kalenjin. No he handũ andũ makinyaga magatiga tofauti ciao nĩgetha macarie thirikari. Nona ũcio araria ũhoro wa tofauti, no ũrĩa ndaragia ũhoro wa tofauti, augire, your name betrays you, na akiuga atĩrĩrĩ, mũgũkoma thĩ ta bahasha. Rĩu ũcio no ũrĩa waugire twĩna differences, ona ithuĩ twĩna differences na kabira ingĩ, tukĩrĩ na differences, ona wawerũ ũkĩrĩ na differences na andũ aingĩ, na no ti kuga nĩ thũ ciaku. Differences na no na kuga atĩ mũndũ atĩ rĩtwa rĩake nĩ rĩramũ betray, macio nĩ maũndũ merĩ ngũrani. Ona ndiũ ũhoro ũcio wagire gũtwarwo kũrĩ andũ aya akĩrĩa nĩkĩ, akĩrĩa NCIC. NCIC nĩkĩ nĩ magire kũrũmĩrĩra ũndũ ũcio nĩgetha ũconclude wega. No angĩrũgama akĩherere Agĩkũyũ, auge nĩ ahĩtirie nĩ kuga ũguo, tũtingĩaga kũmuohera, tondũ no mũndũ, andũ nĩ mahĩtagia, no nĩ ambe etĩkĩre mahĩtia make. Na nĩkĩo Wawerũ niĩ ndiendaga ũhoro gũtenderia ũhoro wa ũkabira, na nĩ njiguaga ũru mũno nginya andũ aitũ, mũndũ ona witũ akĩrũgama mbere akanyũrũria community ĩrĩa ĩngĩ. Community ĩrĩa ĩngĩ ũramĩnyũrũria nĩkĩ? Twagĩrĩirwo nĩ kũrora capacity ya mũtongoria, tukarora tukarora ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ ĩ, twambe tweherie ũkabira, ha tweherie ũkabira, turie atĩ nũ wĩna capacity ya gũtwarithia bũrũri witũ na mbere. Ndĩreciria ũngĩbanga andũ arĩa me haha mbere, arĩa othe maretia itĩ, in terms of capacity, experience, networks na maũndũ macio mangĩ mothe, ndigwĩciria kwĩ mũndũ wĩ level ya Dr. William Samoei Ruto, gũtirĩ ona ũmwe. No mwena ũcio ũreka atĩ Ũmũthĩ wa werũ ona ũmũthĩ onawe ũngĩrwo atĩrĩrĩ, so nĩ ũkũrĩtie gĩtĩ kĩa kĩngĩ kĩa deputy, ũngĩrwo ũgũikara thutha wa mũndũ ũrĩa arenda kũinũka, arainũka na ũrĩa arathiĩ gwetha tamu ya kerĩ, ũngĩrũgama thutha wa ũrĩkũ we wĩta wa werũ? Reke nyambe njũrie ciũria. Wawerũ na wetĩkĩra gũcokia. Reke kĩu ngacokia. Nĩ njũĩ ũngĩtĩkĩra ũngĩrũgama thutha wa ũrĩa arainũka. Rĩu kĩu ngacokia rĩrĩa tondũ ngĩikarĩra nĩ njũĩ gĩturwa kĩu mũgĩ gĩaku. Tondũ nĩ njũĩ mũgĩ ũngĩrũgama thutha wa ũrĩa arainũka, na ndiroria ũhoro wa mũndũ ũmwe, ndĩraria ũhoro wa community itũ, na ndiraria ũhoro wa Gĩkũyũ tu, ndĩraria ũhoro wa Gĩkũyũ, Embu, Mĩrũ, Tharaka, ithuĩ ithuothe tũngĩkaiguithanĩria nĩ ũyũ ũcio nĩwe, na to nginya to nginya aume kĩrĩa kaunti ĩno kana ĩrĩa, ona gũtuĩka Kĩrĩnyaga, kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ ĩrĩ advantage gũkĩra kaunti iria ingĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ ũguo. Ĩyo nĩyo twĩtaga Strait of Hormuz ya Mount Kenya. Gũtirĩ handũ ũtangĩthiĩ wĩ Kĩrĩnyaga, kũrĩa Mount Kenya, na ithuĩ twĩ ngoro-inĩ biũ ya Mount Kenya. Wenda gũthiĩ west wĩ hau, wenda gũthiĩ east wĩ hau, wenda gũthiĩ Nairobi wĩ gatagatĩ-inĩ. So nĩ tũkĩrĩ advantage ĩyo, no tũtirakiuga atĩ tũkĩhũre mũndũ nĩ ũndũ wa advantage ĩyo. Ngwĩciria nĩ kagĩa cama mũno tondũ ndĩrerwo atĩ nĩ gũtiriha tũratiriha, no mbere ya ngũhete kiugo kĩa mũico gĩa gũtiriha rĩ, mwena ũrĩa ũrokĩrĩra mũheci rĩ, makoretwo makiuga atĩ mũthiaga kũmona ũtukũ, mũthenya no kuga mugaga. No kuga tugaga. No kuga mugaga mwĩ mwena wa thirikari, no ũtukũ kũrĩa na mondo. Rĩu ĩ, niĩ ndingĩarĩrĩria ũhoro wa andũ aingĩ, no njarie ũhoro wakwa wa werũ, njuge atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mũndũ very steady. Ũngĩũria president nĩ egũkwĩra ũguo. Angĩkorwo harĩ mũndũ andũ oĩ anyita raini ndaumaga, nĩ niĩ. Ndageririe kũhũrwo nĩ akĩbico, ngĩgeria kũhũrwo nĩ aũ, nyume kĩrĩa, nyume mwena wa Ruto hĩndĩ ĩrĩa tuonaga andũ aingĩ mationaga ta angĩtuĩka president, niĩ ngĩkwamĩrĩra hau. Na niĩ nĩ ndĩ ũndũ wa kuona wa werũ harĩa njĩra ĩrĩa ĩrathio njega, na harĩa hena ũtheri, na niĩ nĩ ndĩrarora ngona harĩa he Ruto hena ũtheri wa andũ aitũ, hena ũtheri wa andũ aitũ wa maendeleo na wa nginya ũtongoria witũ wa rũciũ, hena ũtheri mwega. Tũtigetĩkĩre gũthiĩ kwambĩrĩria thabarĩ ingĩ. Rĩu twerirwo he mũtongoria ũmwe, na niĩ ndigwetaga andũ marĩtwa, he mũtongoria ũmwe watwĩrire atĩ nĩ ahĩtirie nĩ gũtũtwara kwa Ruto. Wa mbere, gũtirĩ mũndũ watũtwarire kwa Ruto. Andũ a kĩrĩma, Ruto erehire Mount Kenya. Mũndũ ũrĩa wamũhingũrĩire mĩrango nĩ Uhuru wa Kenyatta na akĩingĩrana na andũ aitũ. Ũguo ona tũgĩũka ũhoro wa Tangatanga na ũhoro wa 2022, President William Ruto e deputy amenyete kona yothe ya Mount Kenya. Na tũkerwo atĩ nĩ ndahĩtirie nĩ kũmũtwara kwa Ruto. Angĩkorwo nĩ wahĩtirie hĩndĩ ĩyo, angĩkorwo tũkĩ assume nĩ ũhoro wa ma, how sure are we, kana twĩna ma atĩa ona kũu ũratwĩra nĩ ũgũtũtwara ndũgũtũikia irima iriku makĩria ya rĩrĩa ũratwĩra twĩrĩo twĩho? Tũtigetĩkĩre andũ aitũ gũtuĩka andũ emotional ũtongoria-inĩ. Ũtongoria ndũrenda emotions, ũtongoria ũrenda ũgĩ. Na njugaga atĩrĩ, wa werũ, ũgĩ nĩ ũrĩ bata kana nĩ ũrĩ hinya gũkĩra ũcamba. Njamba ĩrĩa ĩthiaga kuga ĩgathiĩ kauga ũrĩa ona nĩ wonaga nginya wrestling, mũndũ ũrĩa anegenaga mũno atĩ nĩwe wĩna ũcamba, ategagwo na mũcakwe, akagwa. Na rĩu tũtikwenda atĩ andũ aitũ menderio. Rĩmwe nĩ tuonaga andũ arĩa mahorerete, arĩa makirĩte ta gũtarĩ ũndũ moĩ, tũgeciria andũ arĩa maranegena mũno nĩo atongoria. Ũtongoria ũhana maĩ, wa werũ, rũĩ harĩa rũkirĩte biũ nĩho rũrikĩte. Harĩa rĩu na inegene rĩingĩ hau nĩ handũ caru na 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 hau niho niho hau andũ aitũ hau hatirĩ na depth ĩrĩa ĩrabatarania atongoria. Good. Muhesh, nĩguo ũtũhe kiugo gĩaku kĩa mũico, no wageithio nĩ ambassador Gigi wa Kinyaitĩ kuma Endarasha Kieni, no wageithio nĩ Sharon nĩ mũini wa kuma kũrĩa mwena wa Embu, na nĩ wageithio nĩ Ndirango Famco kuma kũrĩa kwanyu kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Na itegũthoma haha na ndikwenda ũcokie, he andũ maroiga ngwĩre ũtige gwĩtua makũrora marona ta ũkinyĩtie kiro cia gũtuĩka deputy president, na he angĩ mũrũri-inĩ ũcio marauga nĩ kũhenio ũrahenio. Kiugo gĩaku kĩa mũthia Mahesh. Well, ke njuge wa Werũ nĩ wega mũno na nĩ wega wa maoni macio nĩ maoni mega. Gũtirĩ mũndũ atangĩthũra, gũtirĩ mũndũ wambagia siasa atarĩ na interest kana atarĩ na ambition, na nĩ tũgũthiĩ tũkĩaragĩria andũ aitũ tũkĩmaheaga ũhoro wa ma ũguo tũramahe kũrĩa o Karau nĩ maririkane kũrĩa nĩ mũjumbe wao marabatarania nake. Na njuge wa Werũ nĩ tũgũthiũrũrũka kaunti ingĩ, twarĩ Kĩrĩnyaga Kĩrĩrĩmbĩ nĩ last year, na nĩ wega mũno twĩ gũkũ Nyandarũa, na nĩ tũgũthiĩ nginya Murang'a, tũgwĩka Kĩrĩrĩmbĩ nĩ ngũmũ invite handũ Murang'a, na ndĩmũ invite handũ nginya Kiambu, ndingĩa handũ ingĩ mũ invite, tũthiĩ tũkĩaragia maoni marĩa ndoya. Ta rĩu nĩ ndĩrarete maoni maingĩ mũno ma nginya ajumbe itũra rĩrĩ tondũ nĩ arata akwa othe na nĩ tũrutithanagia wĩra nao wega. Ke njuge andũ nĩ tũ atongoria arĩa tũthurĩte, arĩa maraturutĩra wĩra, na tũ support thirikari ĩrĩa ĩkuo. Gũtirĩ thirikari ĩkoragwo kuo kĩmahĩtia na gũtirĩ mũtongoria akoragwo kuo kĩmahĩtia. Mũtongoria aheanagwo nĩ Ngai akahũrwo mũhũri nĩ andũ, na tũtĩe mawoni ma andũ aitũ tondũ onao no marabatarania gũthikĩrĩrio, na ti gũthikĩrĩrio atĩ mũtongoria wa Werũ. Na nĩngwenda gũrĩkĩria hau njuge atĩrĩrĩ, mũtongoria atongoragia nĩ ũndũ wa kĩoneki, na no wega kuoya maoni, gwĩka public participation ũguo, no mũthia-inĩ we wĩ mũtongoria, we nĩwe mũico wa ũhoro ũcio tondũ nĩ ũhetwo ũtongoria, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kuonia andũ njĩra. No ũngiuga atĩ andũ arĩa ningĩ magũthurire nĩo marakuonia njĩra, then we ndũrĩ na ũtongoria, wagĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ magĩthure mũtongoria ũngĩ, no we nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũmonia njĩra wĩ mũtongoria. Good. Wacoka mũciĩ rĩ, ũgeithie kanda ya gwaku ĩtagwo Robert Odhiambo. Andũ a Kĩrĩnyaga matigakiuge nĩ thamĩte. Wacoka nyũmba nĩwe watũhe twĩtwa ndimũ na nĩ atũhiũhia wega mũno. Asante sana. Asante nawe mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Inooro TV, ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ĩrĩa twagemerio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũkui mbunge-inĩ ya bũrũri na nowe mũmbunge wa Ndia Mheshimiwa George Kariuki. Nginyagia kiumia twerekeire handũ-inĩ handũ rothe twanyitanĩra nao kũrehera tabarĩra ĩno hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũgĩtongorio nĩ Karo wa nyina wa Besi, Karo Maina mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio, tuma na Regina Wanjikũ wa Mwaũra. Niĩ njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Mucemanio rĩu nĩ ũthire, mũtwetagia mbia na gũtirĩ kĩndũ tũrona gĩgĩcenjia. Mũtũmeaga irio itaratũteithia nĩkĩ? Tũrĩ anogu. Ng'ombe ciakwa no iria iranyivia. Na matumbĩ itarakĩona nakĩ? Ngũrũ ciakwa no kũenja iraija na nĩguo ndĩciheire irio. Na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu. Na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ, nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ. Ũrĩmi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, Sow and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. sellotape ĩno. Sellotape nayo nĩ yake kamomo gakwa. Githĩ ndĩraiguire ũkĩra Prachi na aria wanyu atĩ ũroka Kithioko ũgũre broti igĩrĩ ũnyitithanie. Nĩguo ĩ, no kaĩ broti inyitithanagio na sellotape. Kũnyitithania broti nĩ rĩrĩ, ũkagũra broti igĩrĩ cikuhanĩrĩirie cigatuĩka kĩndũ kĩmwe. Haya, oh! Nĩ atĩa ũngĩraiguire ngĩra Prachi na aria? Ũraugire atĩ no ndagĩka nini kuma haha Kithioko Shopping Center. Barabara cia kũingĩra kũu nĩ nywe. Title deed ciĩ ready. Kwĩna neighbor na nĩ 50 by 100. Thogora nĩ 160,000. Ũngĩenda kuona broti ici, hũra thimũ namba 0704 000 111. Rũciũ rwaku rwa hospitality rũrambĩrĩria gũkũ KCA University Professional and Technical Training Institute. Tũheanaga kothi cia ihinda ikuhĩ ingĩkwo nĩ mũndũ o wothe ta culinary arts, baking and pastry, food and beverage, barista and mixology na ingĩ nyingĩ. No ũthome full time kana part time. Twĩna arutani mohĩgĩrĩire na facilities cia kĩrĩu thĩinĩ wa campus itũ ya Nairobi CBD. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ ũthũkũme na kĩrĩa wendete. Thimũ nĩ 0709 813 800. Shera Ridge Cabin Resort ya Superior Hotels Kenya nĩ mũkawa wa ithaa rĩmwe tu kuma Nairobi na wakĩtwo irĩma-inĩ cia mĩgũnda ya macani ya Limuru. Nĩ kũndũ kwega gwa gũtabanĩria conference, team building, mohiki na nĩ kũndũ gwa gũceria family na kũndũ gũthondeke wega kwa mĩcemanio. Gwa gũkoma nĩ gũtheru na gũthaka. Kenerera gwĩthambĩra swimming pool ciĩna maĩ mahiũ, gũtwarithia baithikiri mũtitũ-inĩ, kwĩrorera ũthaka wa mĩgũnda ya macani, boat paddling na maũndũ mangĩ maingĩ. Ridge Cabin Resort, where business meets nature, hospitality is redefined. Wewe ndoa hii kitu inanichafua. Igatinga wega kana ume. Gaka ndingĩtiga nĩ tũthiĩ ngamuonie wĩra wako. Kũndũ nĩ gũkũ gwa kahinda ka mĩaka 8 rĩu ngoretwo ngĩtinangia ngatinangia mathogora ma buroti gũkũ Top Care, na nĩkĩo aikari aingĩ a gũkũ Juja na Joska magũrĩte buroti na Top Care. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 695,000 na kuo gũkũ Joska Kagudo Road tũtũrĩire maĩ ma borehole tũgakwenderia 445,000 only. Tũcerera Ruiru Town kana Ruai Plaza kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Maria tukuharĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ thaa 3. It is so unfortunate that goons can be sent to a sanctuary, a place of worship. Kanitha gũkũmithia ũhũthĩri wa nyanake gũkiria a Kenya. Unawezaje kuleta askari na tear gas kwa father? Wanakuja kupiga nani? Kwaya. Pia hatuwezi kukubali tabia ghasia mahali patakatifu kama kanisa. Mũng'ethanĩro gũkuruhania thirikari na ũhũthĩri wa nyanake ũteti-inĩ. Saa zingine wanasema mbona rais amekuja kutoka ng'ambo juzi, amekuja akaenda sijui kufanya mkutano na watu ya Marsabit. Hiyo ni kazi ambayo mimi niliamua kufanya. President Ruto gũtetera thabarĩ ciake kĩhĩri cia nja wa bũrũri. Ngetha cia mwanya muno makiria mwiroreri wa Inooro TV ni gutihokera mathaa maku Mũno makĩria rĩu cihandĩte wega thaa 3 mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tarĩki 14 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2026. Njĩtĩkĩria kũnyita ũgeni thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro ma kĩrĩrĩmbĩ ma thaa 3 marĩa andĩkĩtwo mohoro matinda kona ciothe makĩmatha. Ningĩ gũthomera rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura wa Nyũtũ, nake mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Na tukiambĩrĩria nĩ atĩ kũrũmĩrĩra tharĩkĩra ya ahũranĩri a ihoto cia ũmũndũ kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral gũkũ mũciĩ wa Nairobi mũthenya wa Juma, atongoria matiganĩte nĩ morotete athangania a ndeto ĩno maikio ngono, kwaga ũguo mũnene wa borithi atige wĩra. Mũnene wake minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen akiuga nyanake ici irahũthĩrwo nĩ ateti na thirikari nĩ ĩrethana nao. Ikua wa Mboci nĩwe ũratũhingũrĩra na riboti ĩyo. Ciũria cia tharĩkĩra ya ateteri a ihoto cia ũmũndũ kanitha-inĩ wa ACK All Saint Cathedral gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ itumũrĩte ciũria ciĩgiĩ ũgitĩri wa bũrũri, kũrĩa mũthikabu mũnene wa kanitha wa ACK Jackson Ole Sapit orĩtie ikinya gũtacũkĩrio athagania a ndeto ĩno, kwaga ũguo mũnene wa borithi Douglas Kanja atige wĩra kuona wĩra nĩ ũmũremete. So we want to condemn that culture of whoever feels threatened by people conversing and Kenyans talking. It's not acceptable in our nation, which is a democracy. We want to make sure that we preserve, and we call upon all Kenyans to make sure that we preserve our individual rights as enshrined in the Constitution, as also described in the human rights. Oho Sapit akĩmenereria ndeto ĩno kũrĩa augĩte nyũmba ya ihoero ĩbatiĩ kũheo gĩtĩo, aikũmithia ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ya gũtharĩkĩra a Kenya, ũndũ ũrĩa ũtuĩkĩte kĩriga maitho-inĩ ma aingĩ. It is so unfortunate that goons can be sent to a sanctuary, a place of worship. And as I said in the church, the cathedral is about worship. It is about reflection, a place of learning, a place of interaction, and a place of building hope. Ihinda-inĩ o rĩu komishoni ya ũrũmwe na ũiguano gũkũ bũrũri-inĩ NCIC ĩkĩorota mũtugo wa gũthoga thayũ na gũkiria arĩa mararegana na maũndũ ngũrani, ĩkiuga mũkenya wothe ena wĩyathi wa kwĩyaria ũrĩa angĩenda atekũguoyohio. Tukakubali kama commission mambo kama hayo yafanyike, kwa sababu kazi yetu ni kuhubiri amani na kuleta taifa pamoja. Tunataka utangamano. Morĩtie a Kenya kũregana na ciĩko ta ici cia ũmaramari na gũthondeka rĩera rĩega rĩa akenya gũikara bũrũri-inĩ. Kenya hii yetu inahitaji kila mtu, kila kiongozi, kila mmoja ahusike kwa mambo ya kuleta amani, kuhubiri amani, kuleta utangamano katika community zetu, nchi yetu. Kila mmoja ashughulike. Gũkĩrĩ ũguo, minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen akĩaria arĩ kanitha-inĩ wa AIC Plains View mũciĩ wa Nairobi agĩũkĩrĩra mũtugo ũyũ kũrĩa augĩte mũndũ ũmwe nĩ aikĩtio ngono na nĩ arateithĩrĩria maabitha a borithi na ũthuthuria. They were captured in a CCTV camera. The DCI is already analyzing that CCTV camera. A number of them, one of them was arrested immediately, and a number are being arrested. We will take those people to court and they will be held to account. Oho agĩũkĩrĩra ateti arĩa augĩte nĩo maratabania maũndũ maya na njĩra cia hitho nĩguo kũmenithia thirikari. And I want to promise the nation that with the Nairobi Metropolitan Police and with the efforts we have put in place to fight these gangs, we are going to succeed. We have already succeeded in a number of towns, including Nakuru, including Kitale, which was becoming a very difficult town. This Nairobi, with the Nairobi Metropolitan Police, and with the strength of police officers who are going to graduate in October, which actually September, about 10,000 police officers that we recruited recently. That strength will enable us to do a better job and to make our cities a safer place to live in. Eranire thirikari nĩ ĩreka o ũrĩa ĩngĩhota nĩguo kũhukia ciĩko ici kaimana. Thutha wa akenya gũkĩrĩra nyanake iria irahũthĩrwo gũthoga thayũ gũkũ Nairobi na matũũra-inĩ marigicĩirie, thirikari nĩ ĩyumĩrĩtie na kuga nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra nĩ yahukia mĩtugo ĩno ya nyanake gũtharĩkĩra akenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ South B mũciĩ wa Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Moshi. Nĩ ngatho Ikua. Ũteti wa kũhũthĩra ikundi cia nyanake na imaramari gũthararia mĩcemanio ya ũteti ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩra ikundi cia nyanake rĩu igĩtharĩkĩra nginyagia biacara ciene na kũingĩra nginyagia makanitha-inĩ. Maya marahanĩka rĩrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩruta mĩkana ya kũnina ikundi ici cia ũmaramari, no gũtirĩ makinya marĩ na kũrĩa marĩ maratacũkio. Guoya ũrĩa ũrĩ na mũingĩ naguo nĩ ũrĩa kambĩini cia gĩthurano twerekeire igĩkoretwo ikĩhana rĩrĩ gĩthurano kĩrathiĩ na mbere na gũkuhĩrĩria. Mũrĩki wa Mũcoki nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Rĩrĩ gĩthurano gĩatigie mwaka ũmwe na mĩeri ĩrĩ gĩtabanio, mũtugo wa ũhũthĩri wa nyanake mĩcemanio-inĩ ya ũteti nĩ ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria o gwakĩa, ũndũ ũrĩa ũtuĩkĩte ũgwati kũrĩ ũgitĩri wa mũingĩ hamwe na biacara ciao. Nĩ mũtugo wakĩrĩirie ona thirikari ĩkĩheanaga mĩkana ya kũhukia mũtugo ũcio. Thutha wa mũrũrũngano wa Gen Z wa mwaka wa 2024, ikundi cia gũthararia mĩcemanio ya ũteti na nginya biacara nĩ cianjĩtie kwĩyumĩria. Mwaka wa 2025 mweri wa gatandatũ, rĩrĩa kwarĩ na mũrũrũngano wa gũtetia gĩkuũ kĩa Albert Ojwang ũrĩa wakuĩrĩire rũmande ceceni-inĩ ya Central, imaramari nĩ ciatharĩkĩire ehĩtũkĩri kaunti-inĩ ya Nairobi gũtarĩ na kĩharĩro, na kwa ihinda rĩmwe imaramari icio ikĩoneka igĩtwarana na maabithaa a borithi. Nĩ gwacokire kũgĩa na mwĩkũanĩro gatagatĩ ka atongoria kaunti-inĩ ya Nairobi thutha wa nyanake imwe kũgweta rĩtwa rĩa Sakaja ikĩhamũrithia mũingĩ. Sakaja, tumelinda jiji. Hĩndĩ ya wĩyandĩkithia wa aikia a kura kaunti-inĩ ya Trans Nzoia mwena wa Kitale mweri wa kana mwaka ũyũ, nyanake imaramari nĩ ciatharĩkĩire mĩhang'o ĩyo na ikĩgiria andũ ethĩ kuona kĩhoto kĩao gĩa kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Challenge because pia the same youths tunataka wakuja wachukue kura wanatumika. Mweri o wa kana mwaka ũyũ, imaramari nĩ ciaingĩrire mũkawa-inĩ ũrĩa seneta wa Vihiga Godfrey Osoti arĩ na ikĩmũtharĩkĩra ũndũ akomire thibitarĩ. Nĩ gĩcanjama gĩatuthũrire marakara guothe bũrũri-inĩ, na thutha ũcio ekũĩrwo atatũ nĩo makinyĩrwo igoti-inĩ, ona gũtuĩka Osoti atharĩkĩirwo nĩ gĩkundi kĩa nyanake nyingĩ. Mweri oro ũcio wa kana, nyanake imaramari nĩ ciatharĩkĩire mũcemanio wa kĩama kĩa DCP ũrĩa wathiaga na mbere gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu. Ũhoro wa kũmakania nĩ atĩ ona thutha wa borithi gũkinya na gũthereria mũcemanio ũcio na ndogo ya gũita maithori, imaramari icio ciacokire gũtharĩkĩra ahũthĩri a barabara ya Southern Bypass na gũthũkangia ngari na mĩrigo ya athii. Tairi moja ni 40,000 moja. Mimi nimetobolewa zaidi ya tairi 8. Sasa hiyo gharama yote sijui itaenda kwa nani. Imaramari makĩria 100 nĩ ciatharĩkĩire mũkawa wa Dari Business Park mweri wa kana mwaka ũyũ ũrĩa ũgwetanagio na mũteti na mwonjoria Raphael Tuju kaunti-inĩ ya Nairobi. Imaramari icio ciatharĩkĩire mũkawa ũcio rĩrĩ kwarĩ na cira igoti-inĩ igũrũ rĩa ngucanio ya mũkawa ũcio. Nĩ gĩko ona kĩo gĩa kũmithirio na njĩra nene gũkĩriga kũrĩa imaramari icio ciumĩte na ũrĩa wacitũmĩte. Ica ikuhĩ rĩrĩa kũrarĩ na mũgomo wa gũtetia thogora wa igũrũ wa maguta barabara-inĩ ya Thika Road, imaramari nĩ ciaumũrũrũkire na kũiya na kũhamũrithia ahũthĩri arĩa angĩ a barabara na kũngĩ igĩcina ngari na nginya gwĩtia marĩhi nĩguo arĩa marahũthĩra ngari mahĩtũke. Gatũrũ ka mũtugo ũyũ nĩ imaramari iria iratharĩkĩire mũcemanio kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral kaunti-inĩ ya Nairobi gũkĩriga ũrĩa rĩu igĩtie ũrume ũndũ iraingĩra nginya kanitha. Ateti na kanitha nĩ makoretwo magĩkũmithia mũtugo ũyũ no no ũrathiĩ na mbere. We want to ask our political leaders, whether elected or appointed, serving in government or outside of government, to recognize that responsible citizenship requires conformity to the laws of Kenya. Maya mothe makĩhanĩka, thirikari ĩkoretwo ĩkĩruta mĩkana mĩrũrũ no gũkinya rĩu gũtirĩ makinya marĩ na nyama makinyũkĩtio kũhukia mũtugo ũcio. Maneno ya kuongea imekwisha. I have told the Inspector General of Police to send a special team wakuje hapa Kitale wafagie hiyo gangs ambayo imeumiza watu hapa Trans Nzoia. Ũhagũku ũgitĩri waya gwakĩrĩria ona makĩria rĩrĩ twerekeire gĩthurano kĩnene rĩrĩa ikundi cia nyanake ciĩyũmbaga thutha wa ateti cietereire kũheo wĩra. Rĩu kĩũria kĩnene nĩ kũrĩa mũingĩ ũkũrora angĩkorwo thirikari yagĩte kana ĩkaremwo nĩ kũũgitĩra ta ũrĩa gatiba yathanĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Kũngĩ nakuo nĩ atĩ atongoria a mwahũ wa mũng'ethanĩro nĩ mamenereirie tharĩkĩra nĩ ũndũ wa nĩ mamenereirie thirikari nĩ ũndũ wa kũhũthĩra hinya na njĩra ya kũmagiria gũtwarithia mĩhang'o yao ya kwaranĩria na mũingĩ. Makĩaria hĩndĩ ya icera rĩao kaunti-inĩ ya Bungoma, atongoria maigĩte mwathanĩre wa President Ruto werekeirie bũrũri irima-inĩ na nĩkĩo matuĩte itua rĩa kũnyitana nĩguo magakũra bũrũri gĩthurano-inĩ gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2027. Wangui wa Mwangi nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩyo. Thikũ ya gatatũ ya icera rĩa mũng'ethanĩro gĩtaro-inĩ kĩa rũgũrũ rwa bũrũri mambĩrĩirie mũthenya wao kanitha-inĩ wa Catholic wa St Mary's Kibabii gĩcigo-inĩ gĩa Kanduyi kaunti-inĩ ya Bungoma, kũrĩa makũmithĩtie gĩko gĩa thirikari kũhũthĩra maabitha a ũgitĩri gũthararia gĩathĩ kĩao na mũingĩ wa kaunti ya Kakamega. Huyu gavana wa Kakamega Baraza amepanga goons pale Matungu Harambee, wameangaisha wananchi for more than 1 hour. Alafu wamama wamepiga hiyo goons, na wamama ya huko ni kali sana huko Kakamega. Sasa ninawaomba viongozi wetu wa usalama na wale wengine, mujifikirie na mufikirie familia zenu. Haya mambo mnaambiwa kufanya, kuvunja sheria, kudhulumu wananchi, kusumbua wananchi, haya ni mambo ambayo yatakuletea laana. Merekeirie marũrũ mao kũrĩ minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen makiuga rungu rwa ũrũgamĩrĩri wake thirikari yerekereirie mũtugo wa nyanake na imaramari gũtharĩkĩra andũ hatarĩ na ikinya rĩroywo. Juzi wakaweka tear gas kanisa huko Nyeri la Anglican Church. Juzi kwa Anglican Church again, All Saints Cathedral, wameweka magun. Mahali watu walikuwa wanaulizana hii bajeti itakueji, wakaleta magun. Gũtororokia kwa mĩtugo ta ĩno ya wagi wa ũgitĩri nĩ ũndũ atongoria aya maugĩte ũronania dariri cia wathani ũremetwo nĩ wĩra ũrĩa mahetwo nĩ mũingĩ, makiuga nĩkĩo merutĩire gũgakũra bũrũri ũyũ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Mimi naamini tunataka rais ambaye from the first day hatapeana amnesty to corruption. Leading from the front, kama Rais Ruto amefanya makosa, anapewa 60 days kuregesha mali yote ambayo amechukua ama akamatwe. That kind of leadership. Mafuta yameongezwa juzi na shilingi karibu 40. Imeenda over 200 and was it 30 something, almost 240. Leo tuambiwa eti serikali hii na Mheshimiwa Ruto wako hapa Western ati wamepunguza na cent 22, sio hata shilingi kwa petroli. Walipandisha na almost 40 shillings, ati wanapunguza tu only 10 shillings kwa diesel. Thutha ũcio matabanĩtie mĩcemanio ya mũingĩ barabara-inĩ makĩambĩrĩria na Chwere gĩcigo-inĩ gĩa Kabuchai kũrĩa morĩtie mũingĩ wa gũkũ kwaga gwĩtĩkĩra kũhenererio na ciĩranĩro itarahinga. Uchaguzi ujao si wa kawaida, ni wa vijana kujikomboa, vijana kutaka, tunataka nchi yetu. Yale maneno tuliona jana pale, watoto wa shule kwa school bus wanapiwa mawe. Sijaona kitu ya aibu kama hiyo maisha yangu. Watu 50 kutoka kwa kila ward wakapelekwa pale Masinde Muliro University jana. Wanapewa pesa ati wakuja wauze mambo ya Kasongo. Sisi tunaongea na watu mpaka usiku na watu ulizi pesa. Kuna mtu amepewa pesa kuja hapa? Kuna mtu amepewa pesa? Mkutano ya Kasongo kuenda ni 2000. Sasa ametoroka hapo, ameona kumekuwa joto. Kũngĩ kũrĩa mahungurĩte nĩ Tongaren o gũkũ Bungoma o hamwe na Kiminini na Kitale kaunti-inĩ ya Trans Nzoia. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Gĩkundi kĩa mwaho wa ũteti wa Linda Mwananchi kĩhũrĩte kambĩ taũni-inĩ ya Thika gũkũ gĩkĩhungura gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Mũcemanio wao gĩtarũ-inĩ gĩkĩ uma wa umithio kuona nĩ manyitĩtwo mbaru nĩ gavana wa kaunti ya Murang'a Irũngũ Kang'ata ũrĩa kwa rita rĩa mbere kĩng'ang'a-inĩ augĩte ndaranyita mbaru thirikari ya President William Ruto nawe thutha wa timu ĩrĩa ĩrainũkia kana ĩrakuya rwa kũinũkia President Ruto. Moses Ngigi atinda mwena ũcio neno nĩyo riboti yake. Taũni-inĩ ya Thika gĩkundi kĩa Linda Mwananchi gĩtongoretio nĩ seneta wa Nairobi Edwin Sifuna kĩriũngĩte matũũra-inĩ matiganĩte ma Thika gũkũ gĩkĩhota kũiguithia gavana wa kaunti ya Murang'a Irũngũ Kang'ata Kũingĩra mwahũ-inĩ ũyũ, gavana ũrĩa ũtonekete mwahũ-inĩ o wothe wa kĩũteti thutha wake kuga gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte ndakamatha gĩturwa gĩake na kĩama kĩa UDA. Nimekuja hapa juu ya sababu nne. La kwanza, mimi naamini Kenya ni kitu moja. Uwe Mjaluo, uwe Mkisii, uwe Northeastern, uwe Mkikuyu, sote jamii moja, jamii moja, jamii moja. Na Linda Mwananchi ndiyo ile vuguvugu ambayo imeleta Wakenya wote pamoja na imeongozwa na Sifuna. Kwanza nimeambia huyu rafiki yangu Sifuna wakiwa na Babu na Orengo watafuta wa Munyoro. Sindio? Watafuta nani? Watafuta nani? Mimi hakuna kitu nataka. I only want a better Kenya, a better. Sisi tunaamini mkibadilisha uongozi wa nchi hii 80% ya shida zetu zinaisha. Hiyo siku tu 80% of our problems will be resolved by you just voting the right people into office. Kwa sababu vile mmeambiwa hapa, kuna watu ambao wanaamka tu kazi yao ni kutafuta njia gani ingine tunaweza kuumiza Wakenya. Ni kama zile shida tuko nazo zijatutosha. Anaamka leo anasema naweza finya hawa watu namna gani leo. Atongoria mwahũ-inĩ ũyũ makĩhĩta kũregana na gĩceceni kĩa mwanya kĩa arwaru a mũrimũ wa ũgwati wa Ebola mwena wa Laikipia. Many countries including Israel have told their citizens not to travel either to Kenya or use planes coming to Kenya. Kasongo is not listening. Please pray for him to listen. Akikataa tutaenda Laikipia sisi sote. Sisi tumemalizana na William Ruto. Sisi hatuna story na yeye. Kusema kweli, you cannot have a country where you kill your young people, where you steal all your resources. Oho makiuha mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri gũkainũkia President William Ruto gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Bishop, nataka utuombee kwamba kama shetani ataingia kwa mmoja wetu, huyo mmoja wetu atakuwa amekosea wa Kenya, na sisi tutarudi tutatwanga yeye kisiasa. Kwa hivyo our leaders remain strong. I know the state is trying to use all manner of ways to split us. Kuna madawa au hakuna? Kuko na madawa? Hakuna madawa. Masomo iko? Hakuna. We want to tell the president right in the face, Mr. Rice, tutapika kelele as long as unataka kutuletea sisi Kenya Ebola. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. President William Ruto nĩ ateteire thabarĩ ciake cia nja wa bũrũri akiuga thabarĩ ici irongoreirie kũrehe bũrũri maũndũ ma ũthii wa na mbere. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũngania mbeca cia kũrĩkia kanitha wa SDA Kiserian, Ruto oho nĩ amenereirie ang'etheri ake akiuga wĩra wao no kũgania mũingĩ ĩndĩ matirĩ na kĩoneki o gĩothe gĩa gũkũria bũrũri. Macewadi wa Mũrĩithi nĩ ũtũharĩrĩrie riboti ĩno. Kanitha-inĩ wa SDA wa Nkarusha, Kiserian, kaunti-inĩ ya Kajiado, President William Ruto aumagarĩtio nĩ atongoria a Kenya Kwanza o ũndũ ũmwe na arĩa a ODM gũkũ agĩtetera thirikari yake na thabarĩ iria akoretwo akĩthiĩ nja na gũcera bũrũri-inĩ, akiuga arĩa maramũruta mabĩtia mabana inegene rĩa ciũra amu thabarĩ ici irongoreirio kũrete maũndũ mothi wa na mbere. Saa zingine wanasema mbona rais amekuja kutoka ng'ambo juzi, amekuja akaenda sijui kufanya mkutano na watu ya Marsabit, ametoka hapo ameenda Kakamega, ndio huyo ako Kajiado, sijui atakuwa wapi. Hiyo ni kazi ambayo mimi niliamua kufanya. Ruto akimenereria ang'ethanĩri ake augĩte mararuta wĩra wa kũbũrithania a Kenya na mĩthingi ya ũkabira na thirikari ĩtegwĩtĩkĩra mĩario ta ĩyo. Unasikia mtu anasema oh, hawa wako na shares, hawa hawana shares, hawa ni tungati, hawa ni tugunia, hawa ni wa bara, hawa ni wa sijui pwani, hawa ni cousins, hawa ni maadui. hawa sijui ni nini. Hiyo lugha itaharibu taifa letu la Kenya. Agĩtetera bajeti ya bũrũri, President augĩte bajeti ĩrĩa yendekithĩtio ya tiririoni 4.8 ĩgũteithĩrĩria kũbũthĩria mũingĩ maũndũ na makĩria rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ. Mimi nataka niwaeleze wananchi, usikubali kulipa pesa yoyote ukienda hospitali. Tumeweka pesa ya serikali kwa kulipa gharama ya hospitali. Atongoria arĩa maumagarĩtie Ruto angĩ makĩendia cioneki ciao maugĩte gũtarĩ nganja mwaka wa kĩthurano nĩ makanyita mbaru William Ruto nĩguo kwĩgwatĩra itĩna rĩa kerĩ rĩa ũpresident. We are not going to beg in the international market with a heart in every capital begging. We want to trade with them. We don't want to be beggars. Every Sunday you are in church. And there are those who are saying many things. One term, sijui nini, one term na si agenda. You are serving your one term, na you will serve another one term. Itakuwa ni two term. Hapo tukienda mbele. Kama gavana wa Kisii, mimi nataka term ya pili. Najua kuna Wakisii wengi sana hapa ndani. Si mko hapa? Sasa mimi mtawezaje nipa mbili na Ruto na yeye yuko na ile moja? Si tunapewa, tunamaliza, tunaachia wengine wanaingia baadaye. Kũringana na Ruto, gũkorwo arĩ president ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ mũbango wa Ngai. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Kũngĩ nakuo nĩ atĩ thogora wa ndithũrũ nĩ wĩikũrũkĩte na ciringi 10 rĩu, rita ikiuma ciringi 222.86 Nairobi. Thogora ũcio wĩikũrũkĩte thutha wa President Ruto kuga thirikari nĩ ĩratuĩte itua rĩa gũikũrũkia thogora wa ndithũrũ. Ũguo nĩ kuga rĩu rita ya ndithũrũ Nairobi nĩ ciringi 222.86, nayo rita ya maguta ĩgĩikũrũka na thendi 22 na gũkinyagia ciringi 214.03. Rĩrĩ nayo rita ya maguta ma tawa ĩrauma ciringi 191.38. Mathogora macio merũ mekũhũthĩka nginyagia tarĩki 14 mweri twerekeire, rĩrĩa mathogora merũ makanĩrĩrwo. Na riboti ĩyo ĩgiĩ maguta nĩyo tũkwamba kũhũmũka nayo, nĩ tũgũcoka tũcokererie na koguo ndũkathi kũraya, nĩ tũracokereria. Kupika ni sherehe daily, lazima niweke Royco mchuzi mix kwa githeri. Royco mchuzi mix unafurahi pia kwa chipo. Chakula yoyote unaweza weka Royco mchuzi mix. Royco mchuzi mix. Hũthĩra Royco mchuzi mix harĩ irio o ciothe, ũkenere mũcamo mwega. Pika kama wewe. Boss, chakula ya kuku imeisha yote. Nilinunua kilo 25 asubuhi. Ndio wamekula yote. Utajua kitu kwa kanga manyoa. Utapigana na huyo kijana kwa sababu ya ubora wa chakula. Wewe unajua nini kuhusu kuku? Najua kuku wangu analala njaa na najua wewe hujalala njaa hata siku moja. Wewe Bugulu? Yes daktari. Kuna shida? Nanunua chakula lakini sioni faida yake. Chakula ya kuku kuja nikuonyeshe. Hawa kuku wote hawa wanampa mayai kila siku. Broiler ya wiki 5 iko tayari kwenda soko. Huyo ni mdogo sana. Ndio wadogo wamepewa lishe bora. Nimekuwa na mlaumu kijana wangu nikifikiria ati labda anauza chakula. Umesema ati inaitwaje? Chakula ni Joymax Animal Feed. Ndio. Joymax Animal Feed. Rudia ndo nisahau. Joymax Animal Feed. Reke ngũbundithie ũrĩa gũthambia kĩoro arĩ ũndũ mũhũthũ. Ũka, ũka. Ũmũthĩ ndĩrahũthĩra Vim Lavender Toilet Cleaner. O kanini nĩ kaiganu, koguo hakoguo mũromo-inĩ wa bowl yaku. Mĩhe ndagĩka ta 15, ũcoke woe buraci ũkumuthe na gĩko gĩothe hamwe na germs ndũgaciona rĩngĩ. Warĩkia gũkumutha rĩ, buraci no ũrĩkoragwo na kĩoro gĩtheru kĩrahenia o hĩndĩ. Vim Toilet Cleaner ĩronekana na mĩthemba 3. All right, listen up. Kola Cake is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate science for healthy gums and strong teeth. Colgate Charcoal Gentle Clean cleans and polishes teeth for a whiter smile and a naturally fresh and clean mouth. Choose natural. Choose Colgate Charcoal. Thamaki nä yethe ĩkũre na nä yethe ĩrĩe wega, yendaga maĩ mayo makorwo me 20 degrees and above. Herbs nĩ inyitagwo nĩ tũtambi mũno, na nĩ ciende imwe nĩ ciendetwo nĩ tũtambi na imwe itiendetwo. Rĩu kĩrĩa twĩkaga rĩ, nĩ we wĩ ta mũrĩmi rĩ, nĩ ũmenye nĩ ĩrĩkũ ĩingĩranaga na ĩrĩkũ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. O rĩngĩ thirikari nĩ ĩkorete gĩterenge-inĩ gĩa gũkorwo makĩmũrĩkwo nĩ mũingĩ ĩgĩkuruhanio na ihĩtia rĩa kwagarara watho wa igoti, na nĩ thutha wa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mĩtitũ Gĩtonga Mũgambi kũhinyĩrĩria atĩ mĩhang'o ya gũtema mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Imenti no ĩgũthiĩ na mbere nĩguo kũhe mweke mĩhang'o ya waki wa kĩharo kĩa ndege. Mĩario ya Gĩtonga yũkĩte thikũ nini tu thutha wa igoti rĩa Meru kũrũgamia mĩhang'o ya ũtemangi wa mĩtĩ nginyagia rĩrĩa cira ũrĩa ũhandĩtwo ũgũtuithanio. No na gũkĩrĩ oro ũguo, kũrerĩkana mĩhang'o ya gũtema mĩtĩ no ĩrathiĩ na mbere rungu rwa ũgitĩri mũnene. Kate Muthoni nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Mũtitũ wa Imenti kaunti-inĩ ya Meru ũkoretwo ũrĩ kĩhumo kĩa mĩtĩ ya kĩndũire na njũĩ itiganĩte, ĩndĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩendekithia gĩcunjĩ kĩa mũtitũ ũcio gĩtemangwo nĩguo kũhe mweke mĩhang'o ya waki wa kĩharo kĩa ndege. Ĩndĩ wakana kiumia kĩhĩtũku, igoti rĩa Meru rĩathanire mĩhang'o ĩyo ĩrũgamio nginyagia rĩrĩa cira ũrĩa ũhandĩtwo ũgathikĩrĩrio. Ona thengia ya itua rĩu rĩa igoti, kũrerĩkana ũtemi wa mĩtĩ no ũrathiĩ na mbere mũgarũ na watho na rungu rwa ũrangĩri mũnene, kũrĩa atongoria matiganĩte meyumĩrĩtie gũtetera waki ũcio makiuga no ũgũthiĩ na mbere. So we mwenye unasema state lodge isijengwe Meru, hatukuji kujenga kwa shamba yako, tunajenga kwa shamba ya public, na public wamesema hiyo development project ikuje wapi? Meru. Na hata tukikataa ijengwe, itajengwa kwingine. I have that opportunity to put that signature and deliver this project for Meru people. Let me finish by saying this. This works. We are committed to deliver them. They come with big economic opportunities. State lodge alone will employ not less than 500 Meru people. Kũrerĩkana gũtanyĩtwo gwakwo kĩharo kĩa ndege thingira mũnini wa Iregi o hamwe na kĩharo gĩa gũthakĩra golf, kũrĩa rĩendekithia rĩa waki ũrĩcũngĩrĩirie mateta kuma kũrĩ ikundi itiganĩte cia kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie o hamwe na aikari arĩa makoretwo makĩorota thirikari makiuga waki ũcio wakinyanĩrio nĩ ũgũthũkangia riri wa mũtitũ ũcio. Remember, Meru County is fifth in terms of economy in this country, where you cannot land. We have no landing. You cannot land in Meru because we don't have an airstrip. It is only fair to give Meru these facilities. And with that, on Thursday, God willing, we are landing the first plane in Meru. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere thirikari ĩkoretwo ĩkĩorotwo nĩ ũndũ wa kwagarara watho wa igoti, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mateta o hamwe na mĩrũrũngano. Kũrerĩkana cira ũyũ ũgathikĩrĩrio tarĩki 29 mweri ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Ngatho mũno Muthoni. Atongoria a thirikari nĩ mamenereirie tharĩkĩra ya imaramari na kwarahũka gwa ikundi ici bũrũri-inĩ kumana na tharĩkĩra ica ikuhĩ kũrĩa arutwo maratharĩkĩirwo na kũgurara kaunti-inĩ ya Kakamega. Makiaria mwena wa Navaholo, atongoria a mwahũ wa Kenya Kwanza nĩ mokĩrire mũng'ethanĩro thutha wa tharĩkĩra ĩyo makĩenda ũthuthuria wĩkwo. Karithi wa Njenga no tũharĩrĩrie riboti ĩno. Nĩ hĩndĩ ya mitha mwena wa Navakolo kaunti-inĩ ya Kakamega kũrĩa mwaho wa thirikari ũtongoretio nĩ mũtirĩrĩri wa President Faruk Kibet na mũnene wa ũtungata wa mũingĩ Felix Kosgei mokĩrĩire mũng'ethanĩro thutha wa gĩko kĩa mũthenya wa ira kũrĩa arutwo arĩa mararĩ mbathi-inĩ maratharĩkĩirwo nĩ imaramari na kũgurario gũkũ makĩorota mũng'ethanĩro na kwenda ũthuthuria wambĩrĩrio. Wale watu wa fujo, you cannot succeed by causing violence to children. Yani umekuwa mtu wa roho chafu, umekuwa mtu mfedhuli mpaka mnatupa tear gas kwa watoto wadogo. Mimi nataka niwaambie vile bishop amesema, 2027 mtavuna kile mlipanda. Munakuja hapa mumekosa watu, sasa mnaenda mnapiga watoto pale Harambee na kupiga mambo ya basi. Na uliza Masengeli, sheria hata iwe ni mimi nisifunje sheria kwa sababu ati niko kwa serikali. Na wewe mtu ya upinzani usifanye kiburi ambaye tunaona imezidi. Lazima tuwe na uongozi mzuri, uongozi ile inaleta watu pamoja, uongozi ile inaleta maendeleo nyumbani, uongozi ile inashirikiana na watu wengine wote dunia mzima. And I can see their principle. Munini wa Inspector General Gilbert Masigeli augĩte ũthuthuria nĩ wambĩrĩirie na arĩa marahutanirie na gĩko gĩkĩ nĩ megwethanwo nao. Wale kunsu walifanya hiyo kazi, nataka kuhakikishia polisi wanawafuata na tutawashika, watafikishwa mahakamani. Nataka kutoa onyo kubwa kwamba wale wanaotumia vijana wetu wakeuze nguvu zao kwa kuanza kuharibu vitu za wengine, hatutawasasa. Tutahakikisha hatua imechukuliwa. Na kwa mwena wa Kericho nake mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Senate Aaron Cheruiyot nĩokĩrĩire mũng'ethanĩro nĩ kĩrĩa arauga atĩ nĩ gũtambio kwa ũteti wa rũmena gũkũ agĩtetera President William Ruto na atongoria anene thirikari-inĩ kumana na thabarĩ cia ihinda kwa ihinda nja ya bũrũri. When the president travels, it is not out of idleness. Each time the president travels, he gives clear communication of the goodies that he has secured for the people of Kenya, including in the last week, where he comes back with good things, investments and partnership. No country is an island. No country can survive alone. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kariithi wa Njenga. Thirikari nĩ yugĩte nĩ ĩharĩrĩirie kũigana kĩmbeca na kũgathĩka mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kũng'ethanĩra na mogwati marĩa mangiumana na mbura ya El Nino ĩrĩa ĩrathĩtwo kwambĩrĩria mweri tũrorete. Ũũ nĩ kũringana na minista wa wĩra gũkũ bũrũri-inĩ Geoffrey Ruku ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhũrĩra thirikari ya William Ruto ndebe tondũ mwandĩki witũ Dennis Fundi aratarĩria. Akiaria mwena wa Kenga gĩcigo kĩa mbunge kĩa Manyata, minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ na mĩbango ya mwanya Geoffrey Ruku nĩũrĩtie mũingĩ ndũgakũre na wagagu wa guothe nĩ ũndũ wa mbura El Nino ĩrĩa ĩratanywo kwambĩrĩria mweri wa mũgwanja hamu thirikari nĩ ĩvarĩrĩtio wa kũigana kũng'ethanĩra na marũrũ marĩa mangiumana na mbura ĩyo. Na hiyo mvua ambayo inayofika, serikali ya Kenya imeweka mikakati sawasawa. Tumetenga pesa ya kusaidia wale ambao wanaweza kumbwa na mafuriko kupitia uongozi wake kiongozi wetu wa taifa. Tumejiandaa vizuri, ile bajeti ambayo imesomwa pale bungeni, kuna pesa imewekwa katika bajeti ya kukabiliana na yale ambayo inaweza tokea kufuatia mvua mingi ya El Nino. Ruku agatarĩria thirikari nĩ ĩkũrĩte metho makĩria thĩinĩ wa mĩena ĩrĩa ĩgomagĩrwo nĩ mĩarago ya maĩ mavinda kwa mavinda Tana River na Budarangi nĩguo kũgitĩra mĩoyo na andũ. Tuko tayari na Wakenya wote mahali popote wako, serikali yenu iko chonjo, imeangalia maneno sawasawa, na rais wa jamhuri yetu ameamrisha yote tuipange kwa njia ambayo iko sawasawa. Makiria noguo Ruku nĩ ũteterete ng'endo cia mavinda kwa mavinda cia President William Ruto cia kũthii mabũrũri ma na nja, akiuga ng'endo icio nĩ ciarĩte wĩigithia mũnene bũrũri-inĩ vamwe na kũthondekera mbeũ nini mĩeke ya mawĩra. Tu amefanya kufuatia yale ambaye akitembea katika dunia wanakubaliana wale wengine wanabiashara na marais, na ndio maana manufaa inaendelea kufika hapa kwetu. Vijana wengi sana wanapata kazi katika nchi za nje. Ũtetire nĩ akanyĩrĩrĩtie gĩtarũ kĩa Mount Kenya East Thikiina kiume thirikari-inĩ wana kana kwenderio guoya nĩguo gĩtige kũvũrĩra ndebe mũnini wa president Kithure Kindiki woca ũtongoria wa bũrũri mwaka wa 2032. Vanduri va Inoro TV nĩ kaunti ya Embu, niĩ Peter Dennis Fundi. Nĩ ngatho Dennis. Thutha wa mbunge kuikia nduma kiuteti na kuhagura deputy president wa bũrũri ũyũ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua na no agũthĩtwo nĩ igũtha rĩngĩ nĩ igoti rĩrĩa rĩkindĩrĩte kũhagũrwo gwake. No Gachagua ndaigana gũkua ngoro, nĩ ehĩtĩte gũcoka wa Munyoro kwarĩra ndama ciake werũ. Mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo nĩ aramũrĩka ihũndũka rĩa Gachagua mwena wa Wamunyoro. Nĩ itua rĩrĩ rĩa igoti rĩatũmire ũrĩa warĩ deputy president Rigathĩ Gachagua gũcoka metha-inĩ na kwarĩra ndama werũ kũrĩa augire gũcoka mũciĩ wa Munyoro kuona nĩkuo ngemi ciumaga. Hihi wa Munyoro ekũgĩa na hinya ũrĩkũ na agũkorwo agĩcemania na kanyoni mũthemba ũrĩkũ? We are moving now into the phase of strategy to identify one single presidential candidate, and then after that is done, we start the work of political mobilization. Nĩ tũramenya gũka kwa Wamunyoro kũrĩa Wamunyoro 45 days retreat ĩyo nĩ gũtũteithĩrĩria ona ithuĩ gũkorwo na ithuĩ tũkĩrehe delegations kũu nĩgetha tũkorwo tũkĩhota kwaranĩria na andũ, gũkorwo tũkĩbanga maũndũ na nĩgetha tũkorwo twĩna clarity ya ũthii wa na mbere wa kĩrĩma na ũthii wa na mbere wa bũrũri wa Kenya na ũrĩa siasa cia bũrũri ũyũ igũkorwo ikĩmanĩjwo na igũkorwo igĩshape. Ũguo to we wiki ũgũkorwo agĩciria ũrĩa tũrenda ũrĩa tũkũgĩa na mũtongoria ũmwe thĩinĩ wa United Opposition nĩ atĩ gũgũkorwo nĩ mĩario gũkorwo ĩna andũ aingĩ na nĩ tũgũkorwo twĩ ciama iria ciothe ciunganĩte na United Opposition nĩguo tũgĩe na mũtongoria ũmwe ũrĩa ũka face regime ĩno twĩ nayo as our leader. Ũrĩa warĩ mũmbunge wa Starehe Maina Kamanda na atongoria angĩ makiuga Rigathĩ okĩte kũrutia nditi kuona Wamunyoro gũgũkorwo kũrĩ gĩtumĩro kĩa ndundu cia ũtongoria nĩguo moke na mũrirũkia wao wa bendera. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ wa bata makĩria nĩ atĩ nĩ egũkorwo akĩnyitithania mũno principles ya arĩa angĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩaria na mũgambo ũmwe. Kũu nĩ mũkuona andũ aingĩ magĩũka gũkũ, angĩ megũka gũkanĩrĩrwo na angĩ magoka gũtekwanĩrĩrwo tondũ nĩ siasa na strategy. Nĩguo ko arathire kũhurũka rĩ, ndangĩathiĩ kũhurũka Wamunyoro, angĩathire Mombatha agagĩthambe ahurũke. Arĩ Wamunyoro nĩ wĩra araruta na kũruta wĩra mũingĩ mũno, no ndikwenda kũmwĩra nĩ ũrĩkũ, no ndahurũkĩte no agũkorwo akĩruta wĩra. Rĩega rĩa mũtongoria Rigathĩ wa Gachagua kuga atĩ tondũ nĩakoretwo akĩrĩ na mũingĩ akamahe kĩoneki gĩake na ũtongoria wake, acoka akamũhe akamahe na akathikĩrĩria ũrĩa maramwĩra. Gaka ka thikũ icio 45 agũkorwo kũrĩa Wamunyoro kũrĩ na andũ aingĩ mũno magũkorwo magĩthiĩ kũmuona, andũ a Meru, andũ a kũrĩa kũngĩ, andũ a kuma Nairobi, andũ a Kiambu, andũ a kuma na gũkũ Western magũkorwo magĩthiĩ kũrĩa gwake Wamunyoro gũthiĩ kũjadiliana no tũkũnengera uongozi. Atongoria makĩmeneria atongoria a thirikari arĩa makoretwo makiuga Rigathĩ nĩ kweherera areherera kambĩini cia gĩthurano kĩnini kĩa Olkalau kuona nĩ aronire nĩ agũcindwo, kũrĩa maugĩte gĩthurano gĩkĩ nĩ mũkana marahe thirikari ũrĩa gũkahana gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Nĩ rehearsal tũreka rehearsal ya gũkaingata Ruto, nĩ rehearsal Karau, nĩ rehearsal ya gũkaingata na inyuĩ mwakorwo mũtiũĩ Ruto nĩ arainũka rĩ, ikaragai o hau. Ĩno nĩ rehearsal ya kũmũinũkia, tũrenda yume ya Olkalau etereire ya 2027. Karau nĩ ndĩraigua andũ aingĩ kũrĩa Olkalau nĩ metĩkĩrĩte kũnyitĩrĩra candidate wa DCP na andũ a thirikari arĩa marathiĩ kũrĩa Karau mena ihinda iritũ mũno. Ũngĩenda kũmenya ũrĩa wanasiasa arĩa marathiĩ kwarĩria andũ kũu maramera tũnengerei kĩrĩa mũratũnengera narua na mũtigatũige mũno, nĩ tũrenda gũthiĩ. Na andũ acio manengerwo mbeca marahũthĩra mbeca icio gũthiĩ mĩcemanio ya DCP ta bĩa yao. Ningĩ makiuga ũrũmwe ũrĩa ũkuonekana thutha wa kahinda gaka nĩguo ũkũbanga maumĩrĩra ma gĩthurano gĩũkĩte. Gavana wa Nyĩrĩ Mwarimũ Mũtahi Kahiga agĩkindĩra ũhoro ũyũ akiuga kĩrĩa gĩgũciarwo Wamunyoro wa mũingĩ wa kĩrĩma na gĩthurano gĩũkĩte. Rĩu angĩkorwo nĩ okĩte na nĩ ndĩramũiguire akiuga atĩ aracoka gũkũ thikũ 45 nĩgetha acokanĩrĩrie ũndũ wa mbere ũrĩa ndaroka gũcokanĩrĩria ũteti wa Nyĩrĩ, aroka kũbanga ũhoro wa ũrĩa magwetha running mate kana ũrĩa makũgĩa na presidential candidate ũmwe, na gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩmũgiria tondũ mĩahũ ĩrĩa ĩngĩ nayo nĩyo ĩrabanga, nake nĩ acoke gũkũ nĩ mebange macokanĩrĩre nĩgetha Arume monane nganja ithire. Rĩu maitho mothe ma ũteti makĩmũrĩka wa Munyoro kuona nĩ ndogo njerũ kana njirũ ĩkuma thutha wa thikũ ici 45, na oho maitho mahinda kwa mahinda makĩhũndũkagĩra gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Orokarau kũrĩa kũrĩ na gĩthurano kĩnini na kũrĩa kĩama kĩrĩa Gachagua aratongoria kĩa DCP kĩrehoka gĩkũgĩa na irigithathi, ũndũ ũrĩa ũngĩhinga athathaũri a ũteti marauga nĩguo ũkũhe ũhotekeku wa ndogo njerũ kuma wa Munyoro muoyo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Kũngĩ nakuo nĩ atĩ arĩmi a macani kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya megũthiĩ na mbere na gũthinĩkana thũgũrĩ-inĩ ya macani, kuona gĩcunjĩ kĩa 60% kĩa macani mao marĩa marĩ ndũnyũ-inĩ ya Mombatha maragũrwo thĩ wa $3 cia Amerika. Arũgamĩrĩri a macani kuma Zone 4 nĩo maheanĩte ũhoro ũyũ makiuga kuma thirikari yongerera agũri a macani igoti rĩa 0.8 harĩ igana nĩrĩo thĩna ũyũ wambĩrĩirie, kuona rĩu mambĩtie kũgũra macani ma raithi nĩguo gwĩthema na ngarama. Mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo nĩwe wĩna riboti ĩno ona makĩria. Kũrũmĩrĩra ikinya rĩa thirikari kuongerera igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 0.8 harĩ igana kũrĩ agũri a macani, thũgũrĩ ya macani ndũnyũ-inĩ ya Mombatha nĩ ĩcokete thĩ na gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana kũrĩa macani maragũrwo na thĩ wa $3 cia Amerika. Up to ona rĩmwe nĩ kũrakinyia nginya 60%, tondũ mweri mũthiru factory citũ nĩ cirendagia ta package ta 1 kana 2 kana 3 nini mũno ũndũ tũtarĩ tuona, so it is over 60-70% ũrĩa ũtarathiaga. Rĩu wiki ĩno nĩ tuongereire hanini, but tukanyihia bei igathiĩ na thĩ, percentage ikongerereka kidogo, no bei igathiĩ na thĩ, ti ũrĩa kũrakoragwo tene. Wiki ĩno Kenya ng'ima gũtirĩ macani makinyia $3, macani mothe macokete below $3, macokete 2.9 nĩ tondũ baya anengererio. Arũgamĩrĩri a matinga ma macani kuma Zone 4 nĩo maheanĩte ũhoro ũyũ makiuga arĩmi arĩa mahutĩtio na njĩra nene nĩ a kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya, kuona agũri aya maragũra macani ma raithi o rĩrĩ gĩtarũ gĩkĩ kĩratanyaga thogora wa macani ũkwambatĩra nginyagia $4 gũthiĩ na igũrũ, amu macani ma gũkũ nĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Mũrĩmi wothe wa East of Rift wa Mount Kenya rĩ, cai wake ũrarĩ $4 $3 rĩ, cai ũcio nĩ ũgũkorwo wĩna goro mũno harĩ agũri arĩa marĩ thĩinĩ wa auction. Kwoguo rĩ, maka prefer agũri maka prefer kũgũra cai wa raithi, na cai wa raithi makĩria mũno ũkoragwo umĩte East of Rift. Na ũndũ ũcio kĩndũ kĩngĩ marekire nĩ kũgomera macani ma East mũno, na ũndũ ũcio nĩ kuga macani maitũ marathiĩ na mbere na gũpaĩrwo Mombatha o ta ũrĩa ma West mekaga. Hamwe na ũguo makiuga thĩna ũyũ ũngĩthiĩ na mbere magũtindĩkwo kwendia na thogora wa thĩ, kuona macani maingĩ maracoka thitoo na thutha-inĩ makagũrwo ta rũhiũ rũtuĩku. Macani mathiĩ na mbere na kũrũgama nĩ kuga tũtigũkorwo na kĩndũ gĩtagwo cash flow. Macani macio magũcoka manjie gũtamwo ta kĩndũ gĩtagwo ODTs, na ODTs tũgacoka kwĩrwo tũmendie ta rũhiũ rũtuĩku. So it's a disaster, na the area ĩgũtuĩka sorted the better. So there will be an effect harĩ thĩinĩ wa bonus. Tũtigũkĩmera andũ matigake expect bonus nene, no nĩ tũgũkorwo na negative effect harĩ bonus iria andũ aitũ makũ expect mwaka ũyũ. Nĩguo kũnina thĩna ũyũ kaimana, arĩmi a macani nĩ morĩtio gũtindĩka ambunge ao nĩguo macenjie watho ũyũ, kuona no aiki marĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũmaũra mũrigo ũyũ ũrĩa ũtigĩte arĩmi na makĩria magoti ma 45 ma cai. Wega twĩre arĩmi matũteithĩrĩrie even kũrobĩ, ithuothe tũrobĩ our MPs, tondũ nĩo mahĩtũkagia mbunge, nĩo mahĩtũkagia mawatho mbunge. Tũrobĩ all our MPs metĩkĩre kweheria igoti rĩrĩ mbunge nĩgetha ithuĩ tũhote gũthiĩ na mbere, tondũ ta ithuĩ directors at the end of the day nĩ ithuĩ tũkuaga mũtharaba. Gũtirĩ mũjumbe ũra represent mũrĩmi wa macai thĩinĩ wa mbunge wagĩrĩire gũkorwo agĩkira harĩ T revenue na harĩ nginya Senate Amendment Bill ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa National Assembly ndagĩka ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho Theuri. Kũngĩ nakuo nĩ atĩ arutani a natharĩ kaunti-inĩ ya Murang'a arĩa makoretwo mũgomo-inĩ nĩ manĩrĩire gũcoka mawĩra-inĩ thutha wa kũgĩa na ngirimiti ya gũcoka wĩra na thirikari ya kaunti. Wĩiguano ũyũ arutani nĩ merĩirwo nyongerera ya mĩcara na matĩna ma oro mwaka wa kuma mweri ũroka wa 7 arĩ ciringi 10,000 kũrĩ arĩa marĩ na digiri, 6,000 kũrĩ arĩa marĩ na diploma na 4,000 kũrĩ arĩa marĩ na certificate. Wangui wa Mwangi nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩyo. Gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩrathaganĩtio mũthenya wa Jumamothi gatagatĩ ga thirikari ya kaunti ya Murang'a na arũgamĩrĩri a arutani a natharĩ arĩa makoretwo magomeire wĩra nĩkĩo gĩkindĩrĩte ũiguano igũrũ rĩa mateta ma arutani aya ta nyongerera ya mĩcara. But when the current governor came into place 2 years ago, he gave us an increment of 1,500, which was effected immediately. But for us as CCD teachers, we felt that was not enough, and we have been looking for ways at least to meet the governor. We explain our grievances and we see the way forward how he can be able to help us with the salaries. Walimu wa chekechea kama sisi tumechukua hiyo ofa ya our governor. Amesema atapatia, kuna viwango mbalimbali, kuna walimu wa certificate amewaongezea 4,000, walimu wa diploma wamewaongezea 6,000 na kuna walimu wa degree wameongezewa 10,000. With the degree holders, at the moment they are earning 17,000. So come 1st of July 2026, within the month of July, they will start earning 27,000. So there will be an increment of 10,000. So in July they will earn 27,000. August they will earn another 27,000. September 27,000. So it's an increment of 10,000 for the entire year. Hamwe na mĩcara arutani aya no marendaga kwandĩkwo mawĩra biũ no ũiguano-inĩ ũyũ metĩkanĩirie ũndũ ũyũ nĩ ũkũrũmbũiyo ihinda-inĩ rĩa mĩaka 4 ĩroka. Lakini gavana wetu amepromise walimu kwanza wachukue hii ya contract ya miaka 4, lakini hiyo ikikuja hiyo wakati hiyo mwingine anaenda kututengenezea maneno na ataajiri walimu kulingana na PNP. We have told them that we shall also keep our word so that we make sure that that increment is actually implemented without delay and fully to the letter. Gũkĩrĩ ũguo arutani aya arĩa makoretwo maigĩte mĩro yao thĩ gwa ciumia cigana ũna nĩ manĩrĩire kũnina mũgomo wao na gũcoka irathi-inĩ o rĩo. Gavana wetu ametufurahisha sana na tumesema walimu wanarudi darasani kusomesha watoto. Thirikari ya kaunti ya Murang'a kũhĩtũkĩra gavana Irũngũ Kang'ata yugĩte nĩ ĩtĩĩte itemi rĩa bata rĩrĩa arutani aya a natharĩ manyitaga harĩ kũmba mũthingi wa gĩthomo gĩa ciana makĩranĩra gũthiĩ na mbere kũmarũmbũiya. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mĩeri 3.5 gatagatĩ-inĩ ka Iran na Amerika nĩ ĩtanyĩtwo gũkinya mũthia thutha wa President wa Amerika Trump kwanĩrĩra atĩ mũthĩ wa kiumia tarĩki 14 nĩguo thirikari cia mabũrũri macio igwĩkĩra kĩrore ngirimiti ya kũnina mbara icio. Kũringana na Trump, ngirimiti ĩyo yekĩrirwo kĩrore gĩkĩro-inĩ kĩa meri gĩa Strait of Hormuz gĩgũkorwo gĩkĩhingũrwo o rĩo nĩguo gũcokereria mĩhang'o ya meri itemi-inĩ rĩa kũgũithia thogora wa maguta thĩinĩ wa thĩ. Oho ikinya rĩrĩ rĩtanyĩtwo kũnina hathara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩrio nĩ mbara icio. Kate Muthoni ũgĩtũharĩrĩria riboti ĩyo. Tariki 28 mweri wa 2 mwaka ũyũ nĩguo mbara gatagatĩ ka mabũrũri ma Amerika, Israel na Iran ciambĩrĩirie, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie hathara nene kumana na tharĩkĩra cia nduthũki iria ciathũkangirie nyũmba, mĩako ya thirikari o hamwe na mataũni mamwe. Tharĩkĩra ici iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mĩeri 3.5 rĩu, oho irerĩkana gũtiga makiri ma andũ matarĩ na wĩikaro, o hamwe na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ makĩria ma 5,000 arĩa nĩ hamwe na atongoria a ngathĩ ya igũrũ thirikari-inĩ ya bũrũri wa Iran ta mũtongoria wa gĩkĩro kĩa igũrũ Ali Khamenei, ũrĩa wacũngĩrĩirie mĩrũrũngano bũrũri-inĩ wa Iran andũ magĩcakaya gĩkuũ gĩake. Nĩ mbara oho ciacũngĩrĩirie gĩkĩrĩro kĩa meri ya Strait of Hormuz kĩhingwo, ũndũ ũrĩa wathararirie thũgũrĩ ya maguta thĩinĩ wa thĩ, amu gĩkĩrĩro kĩu nĩkĩo kĩgeragĩrio gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa maguta mothe marĩa mahũthagĩrwo thĩinĩ wa thĩ, na koguo kũhingwo gwa gĩkĩrĩro kĩu gwacũngĩrĩirie thogora wa maguta wambatĩre mabũrũri-inĩ matiganĩte na gĩkĩro kĩnene. Mĩario ya kũnina mbara ici ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda hatarĩ na umithio, ĩndĩ rĩu President wa America Donald Trump eranĩire atĩ ngirimiti ya kũnina mbara ici nĩ ĩgũkorwo ĩgĩkĩrwo kĩrore mũthĩ wa Kiumia, ĩndĩ ona gũkĩrĩ ũguo thirikari ya Iran yugĩte matirĩkĩtie mĩario na koguo matirĩ na ũma kana ũiguano ũcio nĩ ũgũkorwo wĩkĩrĩtwo kĩrore mũthĩ wa Kiumia. Rĩu maitho mothe merekeirio thirikari cia mabũrũri macio merĩ nĩguo kuona kana nĩ makũnina mbara ici itemi-inĩ rĩa gũcokereria thayũ wa thĩ, kũnina hathara, o hamwe na kũhingũra gĩkĩrĩro kĩa meri gĩa Strait of Hormuz nĩguo kũgũithia thogora wa maguta. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Cape Town has probably been on your list for a while now, and it's easy to see why. It's the kind of place where everything just comes together. Table Mountain views, the ocean, the city, all in one. From Table Mountain with your partner to wine tasting with your girls, that's what makes it the ideal destination. Whether you're traveling as a couple, with friends, or even solo, explore 5 days in the Cape Town from $1,830 per person sharing, or $1,980 if you're going solo. Call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Juja, wewe ndoa hii kitu inanichafua. Igatinga wega kana ume. Gaka ndingĩtiga nĩtũthiĩ ngamuonie wĩra wako. Kũndũ nĩ gũkũ gwa kahinda ka mĩaka 8 rĩu ngoretwo ngĩtinangia ngatinangia mathogora ma buroti gũkũ Top Care, na nĩkĩo aikari aingĩ a gũkũ Juja na Joska magũrĩte buroti na Top Care. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 695,000, nakuo gũkũ Joska Kagudo Road tũtũrĩire maĩ ma borehole tũgakwenderia 445,000 only. Tucerera Ruiru Town kana Ruai Plaza kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Ũkathika Institute of Business Studies ũmũthĩ nĩ ũretha kothi ĩngĩgũteithia mĩeke-inĩ ya mawĩra. Tips College tũrakũhe kanya ũtakerira ga gũthomera kothi ĩrĩa ũtũire wĩrirĩirie ta hospitality, journalism, health sciences, ICT, cosmetology, fashion and design, business, engineering, tourism, driving na kothi ingĩ nyingĩ irendeka thoko-inĩ. To gũthiĩ kĩrathi tu, ĩndĩ kwĩna practicals, trips cia mathomo, mentorship na mieke attachment. Tips College, the highway to future success. Ũngĩenda rũtuĩke rũgambi thĩinĩ wa thimũ yaku, hihinya star 812 star 790 hash, na ndũkariganĩrwo Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Njetereire Mr. Ndarumia na ndakinyĩte. Ate nginya thaa ici no ningĩ rĩu kũrakĩoneka kwĩ hakuhĩ gũtuka. Maki nĩ yetha ĩkũre na nĩ yetha ĩrĩe wega, yendaga maĩ mayo makorwo me 20 degrees and above. Herbs nĩ inyitagwo nĩ tũtambi mũno. Madhe, wekelee mzito. Dola ni vibe. Kitu shwari. Thengio muno makiria ni guthii na mbere na gukorwo hamwe na ithuĩ. Naguo tukiingira thiini wa iharo citu ni ati kirabu gia Tusker nikio gikarirũkia bendera ya Kenya rigi-inĩ ya gikombe gia CAF Confederation kimera giukite thutha wa kuinukia gikombe giki FKF umuthi thutha wa kuhota Kenya Police na bao 2-1 kiharo-inĩ gia Kwale gĩcũa-inĩ. Harĩ ngucanio ĩyo ya gĩkĩro gĩa final ya gĩkombe gĩkĩ, Tusker nĩyo yuma ya mbere kũbunga kũhĩtũkĩra bao ya Ian Simiyu ndagĩka-inĩ ya 24 gĩbindi-inĩ kĩa mbere, no ũtongoria ũyũ wacoka gũkanjwo nĩ captain wa Police Abaud Omar ndagĩka-inĩ ya 5 thutha ũcio. Ĩndĩ Tusker ndĩnarũgamĩra hau kuona Ian Simiyu acokire rĩngĩ ndagĩka-inĩ ya 37 oro kĩbindi-inĩ kĩa mbere na abunga bao yake ĩrĩa ĩrecokire kũigana the Brewers kũgĩa ũhotani ũyũ kũrĩa macokire gũtugwo na gĩkombe na ciringi milioni 2. Tusker ĩracoka mbĩtĩka-inĩ cia kĩama gĩa CAF kũrĩ irabu cia gĩtarũ kĩa Africa thutha wa gũkorwo heho-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 5. Peter Wawiru, miaka 10 ya kutafuta, hatimaye Tusker wanarejea bingwa wapya. Kũngĩ nakuo nĩ atĩ thutha wa kwambatĩrio rigi nene ya KPL kuma rigi-inĩ ya daraca ya kerĩ NSL, kocha mũnene wa kĩrabu gĩa 3K kĩa Embu Nicholas Omasete aigĩte mĩbango ya kũmba timu ĩno no ĩrathiĩ na mbere rigi-inĩ ya KPL ĩkwanjia orĩo o ta ũrĩa Captain Festus Lango aratarĩria. Kĩmera gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2026 na 2027 kĩa rigi ya KPL gĩgakorwo na irabu igĩrĩ cia kuma kĩrĩma-inĩ arĩcio Murang'a Seal ya kaunti ya Murang'a na 3K FC ya kuma kaunti-inĩ ya Embu. 3K ĩrambatĩirio ngathĩ thutha wa kũrĩkia ĩrĩ namba 2 na pointi 77 thutha wa ngucanio 38 na ĩrakinyanĩirie mũigana ũyũ thutha wa kuma draw ya bao 1-1 na atongoria Muhoroni Youth harĩ ngucanio ya gũtiriha kĩmera ĩrĩa ĩrathakirwo ira kĩharo-inĩ kĩa Moi kaunti-inĩ ya Embu, gũkũ Mombasa United ĩrĩa ĩramĩguthũrĩte ĩkiuma draw ya bao 1-1 na Naivas na ĩraumana na kũrĩkia namba 3 na pointi 76. Tulikuwa tunataka either win ama at least draw, na mostly ilikuwa win. Hatukuwa sure about result ya Mombasa United na Naivas, so lazima tungepiga win, but unfortunately tukapigwa bao dakika 90 plus, but God pia ni mso, tumepata at least hiyo 1 point pia wakadraw. Thutha wa kũgĩa tigiti ũyũ rĩu kocha mũnene Nicodemus Omasete ũrĩa wamũrirwo kũramata kĩrabu gĩkĩ mweri-inĩ wa kerĩ mwaka ũyũ nĩakenereire gũkinyanĩrio gwa kĩroto gĩa kũingĩra KPL nĩguo gũtigĩrĩra kĩrabu gĩkĩ nĩgĩakinyanĩria ikĩro cia kũhĩtana rigi-inĩ ya KPL. Omasete arauga mĩhang'o ĩno ĩkwanjia o rĩo. Tuko na mwezi moja ligi ianze, so itatupatia time ambayo inabidi sasa tufinye sana kwa haraka. Tutapatia tu vijana labda wiki moja ya kupumzika, then warasimu mazoezi tuanze kuplan. Hiyo ingine tu ni kurudi kwa drawing board na plan because now unajua kila kitu na change, level imeenda juu kidogo, so pia lazima tubadilishe. Migori Youth ĩratugirwo njorua na pointi 81 kũrĩa maratugirwo na gĩkombe thutha wa ngucanio yayo na 3K FC. Irabu iria iraikũrũkirio ngathĩ nginyagia divisioni-inĩ ya mbere nĩ Darajani Gogo, Muli Children's Family, Vihiga United oro ũndũ ũmwe na Mwatate United. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Captain Festus Lango. Ngatho muno makiria Captain Festus Lango nĩ gũtũhingĩra mũtambũrũko wa mohoro maitũ ma kĩrĩrĩmbĩ. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro maitũ. Ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gũtwĩhokera mathaa maku kwa ihinda rĩrĩ. Ũrogĩa na hwaĩ-inĩ mwega, na nĩ ngwĩrĩtwo ngorwo ngĩwish Sylvia Wairimu Wanjikũ happy birthday. Akĩrĩ mĩtambo-inĩ, Sylvia Wairimu Wanjikũ, happy birthday kuma kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Ikua wa Mboci. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarũrũ wa Nyoto, mũteithĩrĩrie na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Mũthenya wa rũciũ rũcinĩ tũcemanie thĩinĩ wa Inooro FM, thererũka cikĩhanda wega, thaa 10 nginyagia thinacara. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Reke ngũbundithia kaũndũ kamwe gegũkũmakia ũmũthĩ. Kũnogora mwĩrĩ ũguo nĩ kũmwe kwa maũndũ marĩa matũmaga ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mũndũ ũkinyanĩre. Angĩkorwo nĩ ũgũkorwo wĩ na ũgima wa mwĩrĩ. Maĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ. Tũgakuonia to tũkĩte gym nĩgetha ũkinyanĩre thĩinĩ wa ũgima mwega waku wa mwĩrĩ. Kathakame kau wona gakĩrutwo kanini gakoragwo gakuĩte information nyingĩ mũno ya mũndũ. Magego mainainaga mũno nĩ gũkorwo marwarĩte kĩni. Hormone ta icio cia male nĩ digestagwo nĩ maguta. Nĩ ũkwenda wambe ũcarie alternatives. Alternative nĩ kĩ? Kĩrĩa ũrarĩa ĩ iria. Na macio mothe tũkũrehagĩra thĩinĩ wa tabarĩra itũ oro haha ũguo thĩinĩ wa station ya Inooro TV. Njetereire Mr. Darumia na ndakinyĩte. Ate nginya thaa ici? No ningĩ rĩu kũrakĩoneka kwĩ hakuhĩ gũtuka. Maki nĩ yetha ĩkũre na nĩ yetha ĩrĩe wega, yendaga maĩ mayo makorwo me 20 degrees and above. Herbs nĩ inyitagwo nĩ tũtambi mũno. Madhe, wekelee mzito. Halo, ni mbaya eh? Dola ni vibe, kitu shwari. Marũa ma Paũlũ ma kerĩ kũrĩ Timotheo mũrango wa 4 mũhari wa 7. Nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega, nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa-rĩ, nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo. Naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio-rĩ, nĩ ndũire ndĩũmenyereire. Ngũnyite ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia cia ikuũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Stephen Kimani Kinyanjui kana Kimken kĩonekanire mweri 7 wa 6. Nĩ mũriũ wa tigaire Rũnja Kinyanjui na Angela Nyaciũma na Hana Mwerũ Kinyanjui. Nĩ mũthuri wa mũtigaire Margaret Kinyanjui wa KQ. Nĩ ithe wa Dick na Tim Caro wa Poland na Catherine wa Immigration. Nĩ guka wa Wambui, Georgina na angĩ. Aciaranĩirwo na atigaire Mary wa Thirũ na Gabriel Ngũgĩ, Ngigĩ Ngũgĩ wa UK, Jerry Kagoshi, John Kariũki na Wangari. Nyũmba na arata maracemania Ngei Phase 1 na Ng'ata kũhoya na kũharĩria mathiko. Mweri ũkotwo Montezuma Funeral Home. Wa kerĩ mweri 16 ũyũ wa 6 thaa 2, mithe ĩgakorwo St Michael's Catholic Church Rang'ata thaa 4, mathiko marũmĩrĩre Rang'ata Cemetery. Hurũka thayũ Stephen Kimani Kinyanjui kana Kimken. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Naomi Wangari Mũnũhe. Nĩ mwana wa mwendwo nĩ irĩ Rebecca Kanyogoro na mũtigaire Kanyogoro Kabaikũ. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Mũnũhe Kĩng'ori. Nĩ nyina wa Rebecca Nyokabi, maciaranĩirwo na Joseph Kabaikũ, Johnson wa Mũgũnda, Julia wa Mũyũ, Mwendwo nĩ Irĩrĩa wa Tetũ, Esau Ndĩritũ, Mĩrĩ wa Njirũ na Lucy Mũthoni. Nĩ mũthoniwe wa Anthony Mwangi. Nĩ cũcũ wa Wanjirũ, Kaniaru, Mase na Mũnũhe. Tũcũkũrũ nĩ Tatiana na Livia. Andũ maracemania gwake mũciĩ Karangia Nyĩrĩ. Mwĩrĩ ũkautwo Consolata Mathari Funeral Home. Mũthenya wa kerĩ mweri 16 mweri wa 6 thaa 2 thutha igongona rĩa mahoya rĩrũmĩrĩre kanitha-inĩ wa PCA Kagio-inĩ kwambĩrĩria thaa 4. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Mũtitũ Karangia Nyĩrĩ. Naomi Wangari Mũnũhe, hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Stephen Kahugu Kĩnyanjui wa Kĩrati na Gĩthũngũri kĩrĩa kĩonekanire mweri 11 wa 6. Nĩ mũriũ watigaire Kĩnyanjui wa Werũ na wa Mwae wa Ithĩra na Gacikũ. Nĩ mũthoniwe watigaire Mwaũra Kagoyo na Ngonyo a Kĩganjo. Nĩ mũthuri wa Margaret Kahugu. Nĩ ithe wa mũtigaire Kĩnyanjui, Mwĩhaki wa Mbũi, Njeri na Mũgo. Nĩ guka wa Wairimũ, Ndũng'ũ, Njũgũna na angĩ aingĩ. Aciaranĩirwo na mũtigaire Wairimũ, mũtigaire Gathoni, wa Werũ, mũtigaire wa Ngũi, Njeri, Gĩco na mũtigaire Njoroge. Nĩ mũrũ wa ithe na mũtigaire wa Mimi, Gathoni, Wairimũ, mũtigaire John wa Werũ, Njeri, Kahiga, mũtigaire wa Mbũi na Gĩco. Kũracemanio gwake mũciĩ Kĩrati na thaa 10 na kiumia thaa 9. Mwĩrĩ ũkarutwo Lee Funeral Home. Wa gatatũ mweri 17 ũyũ wa 6 thaa 2. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre Kĩrati na Gĩthũngũri. Stephen Kahugu Kĩnyanjui, ũroma makwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Nelly Jabi kana Mama Kuni wa Women's Guild Ololua Church. Nĩ mwarĩ watigaire George Kelly na Grace Wambui a Ole Poros Ngong. Mũtumia wa Samuel Orket. Nĩ nyina wa Nancy Naisiano kana Kuni, Agnes Wambui, Gladys Naisiae, Edith Simaloi, mũtigaire James Salaol, Ruth Naserian wa Canada na Anthony Kishoyan. Aciaranĩirwo na Wangari, Kairo na Kamuge othe a Kimende. Nĩ cũcũ na cũkũrũ wa aingĩ. Nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Ole Polos Ngong kũhoya na kũharĩrĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Umash Funeral Home tarĩki 19 mweri ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya magakorwo PCEA Church Ololua. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Ole Polos Ngong. Hurũka kwega kuraga, Nelly Jabi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jane Wahu Mbũgua wa Croton Ridge Estate, Kenyatta Road. Mwarĩ wa atigaire Johnson Mbũgua Mũgo na Mĩrĩ Mbũgua. Nyina wa Peter Mutahi Mũgĩ, Moses Mbũgua Mũgĩ, Evelyn Mutundu Mũgĩ, Isaac Gamao Mũgĩ na Tabitha Wanjirũ Mũgĩ. Aciaranĩirwo na David Mbũgua, Margaret Njũgũna, Stephen Muchai, Lucy Mbũgua, David Jehia, Paul Mbũgua na mũtigaire Isaac Nguru. Nĩ mwarĩ wa ithe wa aingĩ, cũcũ wa Alora Wahu, na kũracemanio gwake mũciĩ Croton Ridge Estate, Kenyatta Road o mũthenya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral mũthenya wa gatatũ tarĩki 17 mweri ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩga